menya wigithomo ine endelea muri cukuru muheri mugeteo mwarimu timurikagwo akurutire haraya ni kabo mwathikagire tomana hinya weguru gitu atuika ndagitari tomana hinya renjeri gitu tuika karani bengi tomana hinya mugai gitu tuika mutwari wa ndege thoma na hinya ucio ni Musaimo wa Njeri na githomo gikoragwo kire muthingi wa bata hari mwana wothe na nikio igai ria bata mwana angigaya kuma kuri muciari na mithenya kana wiki cihitukite cigana ona muthenya wa mbere kana muthenya wa mwambiririo Monday to muthi tukoretwo tukimurika uhoro wigi githomo na muno makiri uhoro wigi migomo ira tukoretwo tukiona mathukuru-ini ni tondu ndeto ni koretwo gituhutiithie turi ta aciari turi ta arutani turi ta aramati mathukuru matiganite ni tondu gutiri mundu ungienda gutura ona gaciana igithie barabara ikiinuka ni tondu hihi ni cinukire kana ni ciirwo cinuke ni undu wa migendere miuru na muthenya wa umuthi tukumurika uhoro wigi migomo moyo tore gutaririe de monori ungi na turore hihi no ucio ungikorwo agikuithio mutharaba ucio ti mundu umwe ndamenya uguo ni tondu mundu ari na wigiririki wake kuri na wigiririki wa mwana we mwene kuri na wigiririki wa muciari kuri na wigiririki wa thirikari na kuri na wigiririki ginyona wa management cia mathukuru na mwana maita maingi wikoraga ciana nyingi ni ciora ni undu wa kuingirania na uhoro wigie uhuthiri wa dawa cia kurevia uhoro wa peer pressure ningi ukarwa ningi na warutani ni maga guthoma red flags gatene no ndire kuria thukuru-ini wa utumishi wetuka ni kuri na arutani ri gotuka ni mamenyithitio kabere uhoro wigite mubango wa aruto gukorwo makigoma na kumuria thukuru no makiaga kuheana ndumiriri kuri the relevant authority nigetha thina ucio korwo kirugamio o mundu ari na itemi riake aciari nao marakuithia murigo wa kwaga kurera ciana ciao na migendere yagireire guturikia ciana ciao igithi kuria thukuru cirona tari njera ciathie ni tondu mwana ucio amenyerete gupampagwo gutumberagio wega ndoi kaundu karitu ndari kiuria giurio ndari kaundu agirwo eke ni murutani eke ni undu wa rungathio ucio naguo ni mwana wa muciari uria gwiithite na thirikari especially mathukuru-ini ma muigi kana ma public ikoretwo gikuithio mutharaba wa kwaga kwarira mitaratara iri yagireire wakorwo ati mathukuru-ini kuri na congestion kana kuri na muhatikano wa arutwo makorwo matiriganira ginya nyumba-ini cia gukoma ona kuria utumishi ni tuonire arutwo mu marakoma ginya ge corridor-ini thirikari oho ikorotwo ni undu wa kwaga gukorwo ikirikagiriria kigena gia capitation uhindire kwagireire nigetha arutani enene ara mathukuru ma muigi makahota kuona kigena gia gwika maundu maria magirire okorwo to horo wa uguri wa irio horo wa ku expand ndomuta icio hindi ya kurabatarania na maundu macio mangi uguo macio ni mamwe mamara tuko tukimurika mathaa maitu matwitikiritwo kumurika maingi ukira macio na hwaini wa muthe torego kumenyithite twina muthuri ti bio wa Kimani muthuri uhigireire maundu-ini megie uramati wa mathomo kana wa mathukuru na nigetha twire hihi kuria we arutaga wira ri maikaranagia tena aruto maramataga aruto ate nigetha magatigirira ni marakura na migendere yagireire manyitanire na aciari manyitanire na management yothe ya thukuru nigetha gutigira mwana ucio akirikia thukuru auma ari mundu mwega na mundu wa bata na mundu ga ona ungituika mutongoria wa rucio no mbere nene ngumenyithie ati kuria gwa cheza ni gukwirite kwina mbeca ciaku *779# na ni gukorwo ngiheana ciringi 10,000 cia mbere Gordon muga wakiro ati hwaini uyu kwaga biu gutie na uru ni kiumia kingi kieru ni kiumia kingi kieru
na gwiciria thiku ici ni iratengera muno mweri urorire guthira mweri ni tariki 22nd na mathaa marathie guthie muno niguo ndenda ni undu uria mathaa matutwarite ri mbere ya nyitite ogeni muthuriti bio wa Kimanire twambiririe nderetire nyambe heane ciringi 10,000 cia kahura rugio nigetha tugithi na mbere uguo ri haria tuguikirie twathiaga na mbere na ndereti turi nigukorwo ngietha muhotani ungi nigetha ndimahe mbeca icio ni ngikeneirwo na ndikiinuka nacio so agikorwo ni ingirite kure gwa cheza star 779 hash gathimu yaku handu hena network na oho ndukai gugikoma ni tondu ndenda kwamba kunegereria ciringi 10,000 aria ngi megubuata ni njui ni ngumaingiria kindu iguru wa icio 10 uguo ndukai guthie ndukai kunoga kuingira hara tondu ngiuga ni nyumire ndikwa gukorwo hete andu tata toguo kana makiria kuringana na uhoti wa mathaa maria ndiri namo igathimu yaku handu hega gwikire ciringi 10,000 nigetha hote kwambiriria tafarira ya kera nyambe tuigue muthuri uyu turire John Njage yo yari kwa kaire tutho mare uwe monini te akaramu na ibuku na thutha-ini ni ugakena onandwira ya mwanake igikwira ni uratigia mireko meca ukimwiwe ndurenda gukua narua itira mwiri uyu waku manugathecwo ni mboca na thutha-ini ugeko iki kiara wikirwo thahabu iga ugi wa mwarimu rumia karamu na ibuku norega itherũ rĩanake tondũ athikũ ici nĩ nyamũ mainũka icero karego gathĩkĩra ciari cirũ marĩa wakanio gatiga o mami wambe wĩgane ihoya rĩakwa kairĩtu thoma rĩu wĩ mũnini tĩa karamu na ibuku na thutha-inĩ nĩ ũgakena waringa gĩthomo itherũ mwana witũ nĩ ũkerira thutha ũgatuĩka kariko rĩa gemba kĩna kanua na inyano gomiota kwenda itherũ ndetha mũndũ wĩtagwo Zipora na ndiona taro ya thimũ nĩ woya ici itingĩkũra we kwerwo atĩa Zipora njĩtagwo Jeff Mũngawa ithera ndĩrakũhũrĩra kuma o kwa Inoro na kĩrĩa gĩatũma ngũhũrĩre rĩ nĩ tondũ ndaingĩra kũrĩa gwa cheza ndona nĩ ũkũingĩrĩte kuo riu ndauga ngutuge na bonus ya ciringi 10,000 nigetha uhote guthii na mbere na guthaka cheza star 779 hash taba ujire wi mona uriku wi Nyeri pati iriku ya Nyeri Karatina Zipora Kamau namba yaku ya Brina 0702 ikarika na 668 tajira ni ukuingirite atia kugwa cheza yadikite star 779 hash hivi dona kwa di boxini ukuete box iriko kana rigane igorete maita maigi okay nikio gatuma nguikirie ciringi cio 10,000 ndikana haria uri thimo yaku no hote kurora ugo family ngiricio 10 ci thimo-ini tekera loud speaker ucoke ru urore unjira sawa torera uri haha mitambo-ini mithogothe biũ nginya cikuonia message Zipora ndũgakĩũrage thimũ nĩ waciona good ciĩ thimũ-inĩ thĩinĩ itiguo asante na wĩra andũ wanjĩra Karatina wĩra andũ a Karatina mathiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza nĩ tondũ kũrĩ na indo itiguo naguo asante no kĩna ũtukũ mwega ũndũ mwena inyuĩ thengio mũno asante good
Gordon icio na mukira ciake icio ena gakomi gake ciringi 10,000 riu ni gathariri tute kwambiriria tabarira wega acio ngi ni ndamenya ni ngumaikiria kindu iguru wa 10 ta 15 uguo mundu urabatara makiria ma 10,000 ri kingire kuregwa cheza star 779 hash mbeca ciake ndina cio haha ni ngumunengera itanaumira good. Mr. Mbio Kimani. Yes, Jeff. Karibu sana guko kwa shesheni hakuhi na Inooro FM. Thank you muno. Ugeithie muthikiriria umutaririe Mbio wa Kimani no nikiekaga nigetha turike nderetine itu hwaini wa mothe. Athikiriria Inooro ende muno ningwenda kumugeithia hari tuguo Jeff wa mwira jitagwo Mbio wa Kimani na witu jiarirwo kuria Githunguri tura ritagwo Keiria na wira wakwa ni wa guthomithia ciana na ni turi cukuru igiri kuria tuthomithagiria ciana cukuru citu cietagwo Royal Brain Schools Royal Brains na twi thukuru igiri thukuru imwe haha Rwaka na thukuru ya keri haria Kamakis haria Eastern Bypass mwena wa Kamakis koguo kunikuo tuthomithagiria ciana na no ngikiende onoko ni njui ciana iria tuthomithagia ni gikomete ri no nyende gukimageithia muno na njiri aciari ao aria magikomete ona ni ndamageithia makire ciana ni ndamageithia muno aciari matingikoma aciari matikomete ciana ni cikomete na ni iria igathie thukuru rucio iria cithiite mindire cirio kugu gwikira ngira TV naguo agwitu matithiete magathie mid term kuma muthenya wa Wednesday koguo rucio mari o thukuru uguo ni nyimurumagira calendar ya thirikari turumagirira strictly calendar ya iku Mr. Mbio Kimani ndaigua ni interactite na ciana ta hihi tatwambiri na gutwira atiriri mwana gigatuika ni athi ni aregenyuka ni atuika ginya ni gutongoria migomo kana mugomo thukuru wa gikiro ginya gia gucina thukuru kana ndomuri mwana ucio akoragwo reire moko-ini ma muciari kana ni nyu mumatumberagia kura muno ningi makariganirwo kwina watho wa kuramata mathukuru gwiciria horo wa ciana gutuika ni igukinya magacina cukuru uhoro ucio ti uhoro wa kuhappen na muthenya umwe ni uhoro wa miaka mingi tondu ngirora uhoro wa gucina cukuru ni arson is a criminal offense no aganu munene muno tondu urauga kinya ririo gucina cukuru githe ona matiragicina magakiuraga ciana iria ingi ona ucio niguo wiko wi muroto tondu riri magikoma tinda gucina ciana ri magicinaga ndomu icio riria andu meirathi niguo mataimaga riria makomi no criminal offense neguo ni criminal offense no ngikirora ri mwana ucio ni kuonania ni athirire stages nyingi akiaga gutuika corrected biu na njira iria ikite ate tondu mwana igakura ri ni akoragwo agereire moko-ini maingi muno agatuika ta riu ni gukinya secondary school ri umenye ni agereire moko-ini ma ciari yake ni agereire moko-ini ma andu a itura riao ni agereire moko-ini ma macuwe na gukawe ni areretwo ni muiritu wa wira mindi ni akoretwo ena arimu aingi muno aria makimuthomithitie agakinya hau ri ni gukoragwo kwina maundu maingi muno no ni tukwenda uhoro wa gucina macukuru ni uhoro kwenda kurorwo ina njira ndikadikiru makiria tondu taru tungicoka back turore statistics thukuru iria cia mwaka wa gwacinirwo cukuru nyingi muno ni mwaka wa 2016 kugo ni miaka 10 10 years ago gwacinirwo makiria ma thukuru 100 and hindi o kwa happenirie uguo ri ona ni gwatigire
gwikwo niguo twikire gutigo gwikwo kigeranio kia MOOC exam tondu kaingi tungirora ri turona statistically tukona atiriri cukuru kaingi icinagwo tamu ya keri second term koguo icinagwo gatagati-ini ka mweri wa Mei na mweri wa August ni kaundu gacokoretwo gagicokera kwa ihinda ria miaka mingi ni kaundu gakoretwo gagicokerwo na nikio tondu ta MOOC ciekagwo hindi ya kihinda-ini giki ri ugituika riu agiko MOOC nicio ciragituma ciana ici cieke atiri cigicine cukuru ri goko igiki atia ikieherio no ni kwani ona eherio ri gitendwo no horo ucio no urathi na mbere koguo ri so andu amwe mauga makauga hihi kire gitumaga hihi ciana ici ne cukuru ri hindi iyo ri ni tondu ciana ici ri ni ikoragwo riu ciena pressure nene muno ya guthoma ni makome under a lot of intense pressure tondu ni hindi mararikia syllabus cia ya miaka ena na aingi ao ri ni maraigua matithomete matihariirie na matire na rindi gwika atia gwika kigeranio koguo ri makageria gwiciria atiriri tungicira cukuru ri riu kigeranio ringi no gicenjio no twage kumurikika wega no twage kuoneka performance itu ri tondu tutiricia ni tuga perform wega kigeranio-ini riu no twihithe handu hariku koguo psychologically andu mageciria maybe that could be one of the reasons ingituma ciana waro akihinda karia cukuru cicinagwo koguo ri MOOC ni yakieheririo but still no turacoka tugacoka handu hau tukona uhoro ucio ri cukuru no irathie na mbere na gwika ate na gucina ne maranjiria gucina cukuru koguo ne tukwenda turore wega clearly tumenye maundu maria mangi inherent turoria ni atiriri ciana ici ci mathukuru ma muthingire whether ma muingi kana ma andu kiumbe ri ciana icio itikorwo na mathina maingi uguo muno igikura no menye igikinyagira teenagers o kou no uthiaga ati hindi no maharikie tu kuingira secondary kana senior school nyumra muratwarithanite na guku thi wega kuri mathukuru ma muthingi na ruturo maroka nginya junior secondary kundu igwaga incidences naguo no gwakinya ni secondary school kana senior school urairetwo riu taru ari mara affectirwo ni migomo ri ni arutwo maraingirire grade 10 acio ruta form 1 cia hindi iyo maraingirire uguo marakora githagathago ona matine ko mathome ao marainukithio so mwana acenjagiria ha tondu ni ukite wega kuma haria muthingi ni githomo kia muthingi ndimenyaga kana ku ni matho gutakorwo kaniki maritu tondu makinya mathukuru ma secondary hau niho mathia makorera uthiaga atia no twiciria atiriri umenye riu ciana icio ri mbere hindi ria ciana ci primary ri makome ciana nini no magithie secondary ri ni manjia kuingira adolescents ni manjia gutuika ma teenagers na uria marathie magikuraga magituika ma teenagers niguo mathia magicenjagia mitugo yao ni iracenjia mĩĩrĩ yao ni iracenjia ni maratuika ni anake tauna aria marari primary ri aria tari thu agikuyu ona ni marakiruire ni maragituikire riu ni anake airetu ona uri no marathie makiona no marega ate no maragimara koguo ri that element iyo ni imwe so the changes within their body system that is contribute it contributes a lot aya number 2 ucoke umenye atiriri ciana nyingi ri riria cirari primary school ri makoragwo magithomera micii kwao matithomagira boarding schools
mathomagira ni anini muno me boarding school aigia uri mathomaga magikaga the makiinukaga koguo wona mathie secondary school ri ni kwagia riu changes tondu magithie boarding schools riu ni wona riu batikire mucie na aciari ao na makiri na mathie cukuru ri of course magakora ringi cukuru iria mathie ri ona cio ciri ona challenges na challenge na ni tukwari horo wa challenges icio ni nyingi so you find that riu combination ya mathina macio ri alafu ringi magacoka riu ri ni macemania na ne makuhia cia cukuru iki okona kuri ciana iraumite very innocently ciaumite na guku gicagi-ini cioka kuharaganio ni ici ingi bagoka magacemania na Jairobi abataũni ake riu ciana icio ciarikani hiyo ni pia riu barika gutukania maundu macio ri na still mind yao no irakura matire baragi baranio that then you get a recipe ya kugia riu umbaramari ciana icio itikurite biu tirahota so easily ni macenjagio mitugo niki ni ari angi by the way ni wagwa wega tondu riri maita ndona ithu no hatugereire maita maigiro na ria tu thukuru ona ithu ni twenda kuigiritani na ciana iria ciumite mataoni urban settlements ara mumite mataoni ni tu icagi-ini na wonaga maita maingi murutwo uria uratuika ate huyo ndiye munoma ni roreka ciiko maundu yani maundu matari ma gufuata watho niguo niwona ni marenda kuigiritani nake na makauga ona ni ngwenda gukorwo ngika kiundu gituma nyonekane so ni ku experiment muri stage ni no marageri ku experiment uria magikuruhana na watho wa thukuru magithiro nao atia so ndona ango yo so it is ni a major contributing factor hari ndungi ukugwetete ukimake introduction that riu na wona mari riu guku ri part of mitugo rimwe mara introduce turi ni mitugo miuru riu ringi magakora kinya kwina ma drugs kuri mararehe dawa cia kurehia thukuru kuri mararehe njohi thukuru thikũ ici indo iria cia kuintoxicate ciana kana cia kumarethia ri ni indo nyingi muno na ciuka ihithitwo muno na cukuru could detect in very difficult some of these things ciana cia thikũ ici ni ciahithire maundu muno koguo ri watukania riu angikorwo mwana uyu narari mwana mwega ri arike kwindaji na kuhutania na indo ici ri no wona riu mwana ucio no munini ni athukana ni arika riu guthuka riu marika guthuka ri ukarika kuona tacio riu macinaga cukuru ukoraga ukuona mwana ucio ona kiongo giake ti kiega biu ena some nitena kindu kirwarite ena mental na riu cukuru igikunda ndiri na very proper system ya counseling na kuma identify na kumateithia then nona riu mathina macio makarika gwika ati na kuratuka riri Mr. Mbio ona communication ni kuretwo iri po thini wa institutions of learning oko ni mathukuru ni mothe ona ringi kuni ukora ciana cina thina no itirahota ku communicate thina ucio kuri arutani kana kuri management ugacaga-ini ugekora ati nigetha monanie kiria kiramagia ri magika kiundu nigetha maigatwo matina heana thina thina wona ndona ka solution no ni meka kiundu menaga thina matarahota communicate kuri management finally makona rutondo tutihota kumenya ura turiuga ri magika kiundu gia kugucia attention ya management good riu ri in fact no hagweta kindu kingi which is kiu ni gitumi kingi kinene kiragwa atiriri niki kiratuma tuone mathina maya naguo kuona riri cukuru na ciori cukuru cio cienyewe ukona cukuru imwe ri discipline yao ri uria marageria ku discipline ciana ri
ona ne very the harsh na ne authoritative muno ne marahuthira matirahuthira njira iria njega ya kugeria ku discipline ya ku discipline ciana ukona mawatho ni maritu muno ukona matire na riri matire na capacity ya kwaraniria na ciana ici matirahota kubariria wega matirahota ku communicate wega nao na nekio maybe ugirora nekio kaigi wonaga thukuru cia public nikoragwo na thina uyu muno tondu menye thukuru ya public ikoragwo na riri ikoragwo na principal wa cukuru iyo ri umenye principal niwe udiraga na maundu mothe major ma thukuru niwe udiraga na guthomithia ciana niwe udiraga na discipline ya ciana niwe udiraga na discipline ya arimu niwe controlaga arimu aria marathomithia niwe teaching staff ari na teaching niwe menyaga uhoro wa bathi niwe wakaga thukuru niwe mukagira murigo wa mutara na boga cigiuka na school fees nowe ugalagia school fees ndegiro basa lake uri muteithagia gwika atia so ukaro ukona atiriri institution ino ri ni institution nene ina andu aingi population nene ya rutwo na staff aya na mundu uyo rame manage ri akikorwo ni umweri ne adequately equipped ko manage maundu maya mothe right koguo kona neta mundu urara ni kambuni no niwe wika taru ngirora ri taru and the difference ukagira ri ngiriri taru ngira ta cukuru nyingi cia private schools na rigona private schools shige perform wega ona gukira public ni tondu wa riri private school nyingiri ikoragwo na management system koguo principal wira wake ri ni ku manage arimu na ciana right no maundu maya magiri kwina management structure iria rahota kwina kambuni ingi behind him iria manager maundu marigo maundu macio na rigulirikana if I remember kuri hindi one of the former education minister Matiang'i hindi yari minister wa githomo kwi hindi kwa ina proposal iyo na di proposal kuri akinyire in implementation ati nigo cukuru ri kwenda ciandikirwo other than principal thukuru ni kwenda ciandikirwo managers kugie na school manager mundu ra manage riri infrastructure ya cukuru ate ku manage mathomo nigetha arimu ri matigirwo wira wa gwika atia wa guthomithia principal na arimu matigirwo wira wa kudiri na ciana na guthomithia na management ino ingiri idirage na maundu maya mangi ugo principal die korora ati handu harakwo ndo muno urarwa ni fundi uri ko kiro tanoka rege thukuru ni rarithie tukorwe ni uranda kumenya ni riku iraciarire ni arikiaria na ciana ri agikorwo ucio direction ni wariri ona ndari kindi onaga kahinda ga gwika ate gakwariria ciana koguo riu maundu no ma happen na ndaramenya heka undu muthuri gwitwo Willy Kuria uria ni ukoragwo wi chairman wa ngwataniro ya arutani nene ya mathukuru ma muingi ito Kesha Kenya Secondary School Heads Association ekura Mombasa auga atiriri kurigana na uria mararwa nigetha thino wonero kihonia ri arutwo aria marionekana mena migendere kana mitugo itaretikirika thiini wa boarding schools mafatie maigatwo boarding schools matwarwo day schools maikarage na aciari ao kuria nigetha aciari maheage mwerekero wa wagirire na makamarungora kwagirire tondu kuringana na argument yake akuga atiriri ndugu ufataraga otora kwira ufataranagia waru imwe buthu thiini wa ikoni igima ikoni ru rikori na thina murutwo mwa hota ukoni murutwo mwa kana eri kana atatu na metikirio guthie na mbere na guikarani na ya ngiri no guthie na mbere na kumathukia tondu nuonaga arutwo mwana heo suspension kona ne heo suspension ya mbere ya keri finally agacoka ugetwo for good no
angĩhendirio rita rĩa mbere no kũnda angĩhota gũkũrecruit andũ angĩ na mĩtugo ĩyo mĩũru tondũ gũtirĩ mũndũ ũkagira o ũrĩa kugĩte harĩa mbere gũtirĩ mũndũ ũkagira ũrĩ mũguo akagwo ndenda gũcina ndomu hakorwo henaga thĩna kaumanĩte ka mĩaka mĩingĩ ĩte kuma mĩrerere-inĩ kuma ũrĩa aratirĩtwo thukuru kana kuma kũringana ũrĩa we mũkũrĩre wake na ũrĩa athiĩ agĩkũraga mwĩrĩ wake na meciria cirathiĩ na mbere hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndingiuga atĩ marutwo boarding school matwarwo day school tondũ rĩrĩ ona day school rĩ ona cio nĩ twĩ no icinagwo ona kũrĩ okay koguo ndũngiuga atĩ twehererie group ĩmwe thĩna tũtware thĩna kũndũ kũngĩ no guo tuonagwo na thirikari nĩ minister mũna arĩ mũno gũ perform ministry no gatwarwo ĩrĩ ĩngĩ no ũririkane atĩrĩrĩ na ndĩreciria cukuru icio cirĩ okuo still gwĩ thukuru ciĩho ciĩtagwo rĩrĩ wa mũmũ reform schools koguo andũ acio magĩrĩirwo ma-identify thukuru icio ciakĩtwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kũndiragana andũ arĩa mena hardcore criminal andũ mena mĩtugo juvenile ĩrĩ rĩu hihi kũu nĩguo mangĩka atĩa no tũtimatware day school tondũ twamatwara day school transfer thĩna ona kuo rĩ nĩ tũgũ-transfer kĩ koguo twagĩrĩirwo gwetha a better njĩra njega ya kũmanĩnji maũndũ macio ta rĩu ũndũ ũmwe ingĩenda kuga rĩ nĩ atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ tũcenjetie mawatho ma bũrũri na mawatho ma gĩthomo na tũcenjetie mũno and especially rĩrĩ nĩ twacenjirie mawatho mũno ma rĩrĩ ma kĩndũ gĩtagwo discipline ya ciana tũkĩherio corporal punishment nĩ tweheririe maũndũ maingĩ na niĩ hakwa ndingiuga atĩ nĩ wega gũcokia corporal punishment but watho-inĩ ũcio rĩ watho-inĩ ũcio wa ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo kũmanĩnjwo rĩ niĩ ndĩrona niĩ ingĩũrio rĩ no nyone handũ hau ta watho ũcio ũkwenda gũcenjacenjio ĩrĩ tondũ rĩ bona mbio ona kĩrĩkanĩro gĩkiugĩte spare the rod spoil the child ũndũ ũmwe ingiuga rĩ tũcoke tũkĩaria ũhoro wa ciana rĩ na mĩrerere ya ciana rĩ tondũ kinya hau nĩho icio ya discipline ĩrokĩra ciana nyingĩ thikũ ici nyingĩ mũno mareragwo nĩ aciari matarĩ kuo absent parent koguo kona hathirĩrĩ andũ aingĩ nĩ ũndũ wa the nature wa ũrĩa thĩ hana na ũrĩa bũrũri ũhana rĩ economy nyina wa ciana ici rĩ no nginya arute wĩra ithe rĩ no nginya arute kĩ no nginya arute wĩra koguo rĩ nĩ mokĩrire moya ciana macitwara thukuru koguo ciana rĩ citigagwo na arimũ ona arĩa ciĩ cukuru rĩ nĩ njega matarĩ magakinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru rĩ ciana itigagwo na mĩindi right aya koguo ĩyo nĩ category ĩmwe ya aciari na matirĩ na mahĩtia mekĩte ona ndirona mangĩhota gũcenjia system ĩrĩkũ system ĩyo hihi kĩndũ kĩrĩa mangĩcenjia rĩ nĩ tũmaragĩria hihi rĩ nĩ tũgakĩmera atĩrĩrĩ nĩ mũkĩrehire ciana cukuru mũthenya rũcinĩ right kĩrekei rĩrĩ mwaumĩra wĩra-inĩ rĩ mũkĩinũke mũciĩ kĩ straight nĩgetha mũthi mũkarore kĩ mũgakĩrore ciana rĩu rĩ ũrakora angĩ rĩ ona gwĩ ciana ona aciari ao mathiinũkaga rĩu ta ithuĩ na ngondo na tũrĩinũka thaa inya tũkuonera ciana rĩu nĩwona rĩu wona rĩu kwagĩa system ĩyo rĩ atĩ andũ matirahota kinya kũrera ciana ciao that by the way acio twa describe rĩ acio twatarĩria rĩ acio na nĩega ũrakorwo ũgathiĩ kuona rĩrĩ ona ciana iria affected mũno rĩ nĩ ciana rĩrĩ thikũ ici ũngĩrora rĩ andũ nĩ baratigana mũno kĩhiko-inĩ kwĩna a lot of divorce ndigano ci igũrũ mũno mũno na tũtirarora maũndũ macio atĩrĩrĩ nĩ mara affect mwana koguo rĩ rĩu ũngĩrora mwana rĩngĩ grade 4
uyu mwana umenye ni mugi nyina na ile matigana ri atuike mwana ucio kwerwo ni nyina kanithie wikari nona mwana ucio mathina make ni manjia ni gutuika affected ni mwana ucio ni atuika affected aya tene itaithi tukirerwo ri na nyumukirerwo ri ni gwakoragwo na kindu gitagwo family support ringi ukarora athiriri ona ko baba anyiri athiete wira ri gukagwa rio muciuriku ario muciucio mau macukuru muko ciogu ario muciuriku ndia maitu gwatari kuo ri tatagu ario ku andu itura mama guo mario ku andu itura ri anyuri mario ku reke ngwire ndio mwana ari wa society riu ri thiku ici ri Jeff reke ngwire ungiona mwana wa neighbor yaku akihia umwaririe kumukandia ni ukuona ona uthitango ona no utwaro igoti-ini you can even ni gutwaro kinya igoti-ini to ni umwari ni munegenirie to ni munegenirie kiguo kuona atari wega aya no menye ithuĩ tene ithuĩ na ona utana discipline mahitia mawekire ni maitugu ni babire adili nayo riu ri thiku ici ri gutiri ndungihota tauni ri nguriga tugithoma cukuru ri twi secondary school ri tugithie thukuru boarding school ri ndegwe na uniform toni turage tauni ndathomagira Nyeri high school koguo ri ngiuma gwithu githunguri Nyeri high school ri ni tugerire Nairobi reke ngwire mungiokire Nairobi murike kurura Nairobi muno ni headmaster uniform na mwena uniform muno ni headmaster wa Nyeri high school kana wathika high school ekumwita miambuhure ibuko ici ni mwana cia thukuru na mutware kinya bathini na mwire mwathie mwire headmaster wanyu na mule da boutique ya kumwira no akarumirira uhoro ucio riu thiku ici ri wiona ndungiona ciana cia neighboring school makihia o makani ona makirega nginya para gatagati tondu wariri wa mawatho maria twikite ate mawatho maria twikirite uguru ni ucamio wa gucutha koguo ni hena maundu nungirora ona thina uria ona kinya umuthi uria wiku aciari of today aria riu ni aciari ciana ici cirathie cukuru umenye aigi ao ri nio mathomire gutari ki nio marutirwo mawatho macio ma discipline to ni ciana citu ciana citu ni aciari umuthi nio mena ciana cukuru riu so you find that aciari ni mekwenda macokanirie meciria muno na marore muno uhoro wa ciana ta ithu ria twikaga ni tumaheaga a lot of parental advice na kumetaga kaingi na kumariria ria begwika atia aya riu reke tuke tuthi na mbere wana ciana ici ri ithuĩ tugithoma ri twahutha means ya information itu ri yari radio maybe nyu mugithoma ri yari TV ciana cio muthi ri information yao ri marutaga kindu gitagwo Google na kindu gitagwo AI ni social media witaga mwana akwira ndi arehirie ukariga kumucirithia ukamuria athiriri riu ndigetha wicirie wike giko ta giki urarutire meciria mauku akwira athiriri I googled AI I checked on AI guginya mahetia yes don't be surprised ona jo baracina cukuru ri ni maragugu ria mangihota gwicina wega na ria mangihota gwitetera ria mangihota kwa gutiga inikiria uiroro wothe koguo ri na ni njega na tori no ihuthike na njira ikite njira yagirire but a lot of controls needs to be there so controls ici ri cieho
itiro na nikiro igwe urona mabũrũri ta Ngeretha na bũrũri munene muno nĩ ũrehererie ciana cia mĩaka 16 gũcoka na thĩ social media tondũ mamenya social media no kana internet ĩno nĩ gũ-corrupt meciria ma ciana citũ na njĩra nene mũno tondũ cio ona itirahota gũkinya kũmĩhũthĩra positively tondũ itirangaindwo unless mũciari ahota gũkorwo nĩ ekũhota kũramata kana kũgaidi mwana ũcio amĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire ciana citũ mĩtwe nĩ haraganire ta rĩu ona rĩu na kĩrĩa kĩratũma ũigue wona cukuru ĩmwe yacinwo ingĩ igacinwo rĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo rĩrĩ copycat effect tondũ nĩ marahota gũtũmanĩra ma message cukuru ndiagaga gũtiaga thimũ ona mwagerie kũhira thothe gũtiaga thimũ icinikagwo na ikahirwo kũu okorwo gĩkurubu kĩmwe kĩnaga thimũ kamwe kĩhũthagĩra ka update na kũhũra na still ũikare ũngĩmenyaga atĩrĩrĩ still thĩinĩ wa system citũ rĩ ona society itũ rĩ nĩ yaganire society nĩ yaganire no heane mũhano njuge atĩrĩrĩ na ndigũkĩgwetha nĩ cukuru ĩrĩkũ na nĩ gatene gwĩ cukuru ndarĩ memba wa board right rĩu rĩ ciana rĩ nĩ cia-organizirwo rĩ gũcina thukuru yarĩ boarding school it's a boarding school koguo rĩ nĩgetha macine nĩgetha mamenye ũrĩa megũcina cukuru rĩ nĩ mendaga rĩrĩ indo igĩrĩ nĩ mendaga kĩbiriti kĩu nĩ mahotete kũiya kuma kitchen no nĩ mendaga maguta ma gwĩka the ma kũgwatia ma gũcina koguo rĩ twatuĩria rĩ tuonire atĩrĩrĩ maguta macio rĩ nĩ harĩ mũndũ wamagũrĩire na tũgĩsuspect magũrĩirwo either nĩ ndereba wa mbathi kana nĩ makanga kana mũthigari watchman kĩndũ ta kĩu koguo rĩ nĩwona rĩu ciana rĩ nĩ ikũhota ona icange mbeca pocket money mũramahe mena mbia nĩguo nĩ mekũhota kũbribe mũndũ wa kũmagũrĩra na mũndũ mũgima nĩ egwĩgathe mũndũ ũcio agetĩkĩra na mũndũ ũcio agetĩkĩra so rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo na rĩu nĩ marahota gũ-spread ũhoro ũcio through group ciao mekũhota kũ-incitana very easily good ndenda tũgĩkinya thaa 5 na ndagĩka 20 ndenda kũhena ciringi 15,000 ũguo mũthikĩrĩria ũingĩre kũrĩa gwa cheza star 779 hash nĩgetha ũngĩingĩre kũrĩa gwa cheza box nĩ ngũkorwo ngĩona rĩtwa rĩaku na ndathiĩ kũhihinya draw ya bonathi ũguo ndũkae gwĩtĩkĩra tũrĩkie tabarĩra yake rotarĩ na mbeca ciaku ciringi 15,000 nĩcio ndĩraheana next ndĩranyambire ndaheana ciringi 10,000 cia kahura ũgĩo gũkĩharĩria ground nĩgetha na ndakwĩra aya angĩ megũka thutha-inĩ nĩ ngũmongerera kĩndũ so ciringi 15,000 in the next 4 minutes nĩ ngũkorwo ngĩheana angĩkorwo we nĩ ũingĩrĩte kũrĩa ũige thimũ yaku handũ hena network na ndũkae kũhoria thimũ angĩkorwo ndũingĩrĩte ingĩra rĩu waya gũkora we gĩthi kũhinya kũrĩa kwa draw ya bonus nĩ namba yaku ĩkumĩra na niĩ nduĩke wa tugana bonus ya ciringi 1,200 nginyagia 15 so ndacũthĩrĩrie kana ndathikagĩrĩrio Mr. Mbio ũrĩa watarĩria rĩ agaciari nĩ ithuĩ tuna thĩna ũrĩa mũnene ithuĩ tũnyitĩte itemi inene mũno tondũ warwa mũrerere wa mwana kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ ndakwĩragwo onie mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no angĩakora ndakamiuma ngona ta tutiganĩirie ũreri tukarekereria arutani atĩ rĩu nĩo marĩthi ya kũtũrera ciana no ithuĩ already nĩ itũremire na ciahinga thukuru nĩ iratũrema whereas mũrigo ũcio ndingĩenda ndũgĩkuo nĩ aciari mothe nĩ aciari no anga nĩo marakuo no mena rĩrĩ o mũndũ rĩ ena in the system rĩ tugire kwĩna cukuru kwĩna thukuru kwĩna mwana mwenyewe kwĩna mwarimu kwĩna mũciari kwĩna management ya thukuru gwĩ thirikari ona society koguo rĩ
o mundu ena party ria rekate party ria ara play no aciari ni mekwendwo and especially aciari matigeriri matige gucoka kinya guturikia ciana muno tondu element ino ya guturikia na I know na ni njui atiriri tukiaria uhoro wa aciari ri 99% maybe 95% ni marekwo ya kwagirire na ni mararira ciana wega no ria kwagirire no mumenye atiriri irari kwa o aya 5% aya 5% ri ndio maratuma cukuru ngima yigere ithuke koguo so long as ni twagia na aya nini uria ugire waru imwe ikubutha ikubuthia ikunia igima na nie no nyende ku request ku make request muno kuri aciari mareke ciana cikure with discipline area yagirire discipline area ikete atia area yagirire ni rona ndikire yo muthuri riu ndi grandfather ni rona ndina njwiri njeru cira gucio ni ugi gwe kundu ndathire kanitha-ini ri ngikora riri ngikora mwanake ena twana twiri kamwe nĩ ka mĩaka 5 na gaka kangĩ nĩ ta ka mĩaka 3 two of them ciana igĩrĩ na gũtiarĩ gĩti koguo rĩ ndake expectaga atĩ ithe rĩ nĩ ũkĩoya mwana nyite tuone ha gũikarĩra rĩrĩa ndonire ndaracuguri rĩ rĩu niĩ ngĩoya kana ngĩkanyita gakĩnjikarĩra aija no wendega atia ndarecugurisha na twĩ kanitha-inĩ akĩndora akĩnjũria atĩrĩrĩ why you harassing him atia rĩu niĩ rĩ ona ndiamwarĩirie no ndamwĩkirie maitho ngĩrora ngĩona wĩri we nĩ watigĩtie kũhũrwo iboko ũcio nĩ abatie rĩu rĩ imagine we mwana wa munyita nigetha wone handu ha guikara nake muciari wake aramura ni ura harass mwana tondu ewe tikitie fatu guikara hau comfortably we wi muthuri mukuru kana we mutumia mukuru utari na gitiri we wi bange kana urugame rĩu njĩra atiriri mwana ucio ri akagia discipline atia ndangĩgĩa tondu gwĩragwo man kisi man kidu ũguo arona mũciari agĩka nĩguo arĩkaga no ti ũguo rĩu rĩ you can imagine situation ĩno rĩ rĩu twĩ kanitha-inĩ na ndeciria ũkĩte kanitha-inĩ tondu rĩ mũndũ athiaga kanitha-inĩ tondu nĩwĩtĩkĩtie rĩu imagine ĩyo nĩ situation ya kanitha-inĩ rĩu imagine rĩrĩ ũngĩcemania itindo ici rĩu imagine nĩwe rĩu nĩ athiĩte cukuru rĩu mwana wake cukuru na mwana ũrerwo rĩu nĩ egwĩka atĩrĩ nĩ ũrambũhara cirĩ rĩu nĩ ehĩtie rĩu mũciari nake angĩndiri na mwana ũcio atĩ na ũthĩna nĩ atĩ mũndũ nĩ mũndũ civilized nĩ mũndũ thomete nĩ mũndũ ũreretwo nĩ aciari onokorwo matiekire athomo ake nĩ athomete na agatuĩka civilized so nĩkĩo aroka kanitha nĩkĩo aroka nginya kanitha taru no wone in my life in the school nĩ nyonete riri rĩngĩ mwana akehia right na ciana rĩ njuge atĩrĩrĩ na nĩguo njĩraga kinya ona aciari mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ very harsh gwĩ ciana tondũ kwĩhia rĩ nĩ part ya ciana iranagana na kwĩhia koguo mwana ehia rĩ nĩ gũkorektwo ekaga atĩa akorektagwo tau no wone rĩu ũkona atĩrĩrĩ rĩu mũciari rĩ mwana wake nĩ ehĩtie right na tondũ nĩ mwana mũnini nĩ ari ũhoro wa mwana mũnene mũnini nĩ ehĩtie koguo rĩ ũgakĩmwĩra ũkacukuru nigetha turore twarĩrie ũhoro wa kesi ĩrĩkũ wa discipline ya mwana ũyũ
rĩu rĩ ũkaigua na mũciari arainjĩtie atĩrĩrĩ rĩu githĩ mwarimũ ndakĩrĩ haha nĩgetha mwarimũ agakiuga ũrĩa mwanekĩte atĩ ũyũ mũciari akiuga atĩrĩrĩ mwana wakwa ndangĩka ũguo tamwĩtĩi so arauga atĩa arenda kuga atĩrĩrĩ rĩu wĩte mwana moke macire na mwarimũ nĩekũconora mwarimũ you even here ukaigua cases rĩngĩ mũciari rĩ nĩekũmake bad comment ũhoro wa mwarimũ mwane hau koguo rĩ mwana ũcio akagĩa discipline akarespect arimũ ake atĩa akamarespect atĩa mwana ũcio nĩ arĩ mũdefend na rĩu ũcio ũkĩmenye rĩu rĩ so rĩu thĩna wanjagia hau rĩrĩa marĩ anini we ukagiria na nĩndĩrenda kũrepeat mũno njuge atĩrĩrĩ niĩ hakwa ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa corporal punishment aca kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũmũrekebisha mpaka eke atĩa nginya agĩrĩ arũngare ũrĩa kwagĩrĩire arũgame wega atuĩke mwana very discipline na mwana mwega atekũharacu no mwana nĩ kũrĩũrio na ũnege kũrĩgia kĩrĩa gĩatũma agererio gacira kau nĩgetha atuĩke nĩarũngĩrĩrie mĩgenda no rĩu nĩgetha ũhoro ũcio happen nĩũkwenda rĩrĩ cooperation nene mũno ya mũciari na arimũ arĩa marathomithia mwana ũcio magaikara thĩ makaria nyitĩrĩra hau twambe tũikĩrie hanini nĩgetha heane ciringi 15,000 we ũteingĩrĩte kũrĩa gwa cheza hinya *779# rwĩmbo rũrũ rũgĩthiaga na mbere rwa Blessed Haki Naomi na nĩ ngorondetera mũhotani mbeca ciringi 15,000 ũngĩkorwo nĩ ũingĩrĩte gwa cheza igathimũ yaku handũ hena network na ndũkae gũkoma nĩ tondũ ciringi 15,000 nĩ iragũkinyĩra o rĩu. Susan Wairimu Gashango. Kwerwo atia? Nauru. Njĩtagwo Jeff Mugao ithera ndĩrakũhũrĩra kuma kwa Inoro. Na ndĩrakũhũrĩra nĩ tondũ ndona nĩ ũingĩrire kũrĩ gwa cheza. Na ndathiĩ kũhihinya draw ya bonus rĩ. Yandehera rĩtwa rĩaku nĩkĩo ndagũikĩria ciringi 15,000. Susan wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Moro. Moro handũ hetagwo atĩa? Elbagon. Atĩrĩrĩ Susan. Na beno yaku ya na 0794 ĩkarĩkia na 585. Exactly. Ndamĩkĩra ciringi 15,000. Ndikana ũhote kũrora o tũkĩaragia kana nĩ gatururu. Na ndũraigua kanyamũ ka message karĩra hau ũguo o tũkĩaragia. Ngũcũngĩte mũno. Ũcũngĩte mũno? Tarora. Cirore nĩ Gon family. Rora.
Halo. Yes. No ona kindu? Ndona kindu thengio muno. Wona cigana? Ndigakonda henani. 15,000. Thengio muno. Susan Wairi muthi na mbere na kuingira kura gwa cheza na wirendo awaruvaga maingira kura gwa cheza kwina kindu mundu ndarauma moko matheri githitiguo. Neguo. Ugithanirie muno ku waruvaga. Na muthie na mbere na guthaka cheza. Anda ina rurira. Amen. Ugena utuko mwega. Asante. Aya, ucio ni Susan Wairimu Gashango kuma kure Bago ni Moro na kenewe ndatumira bonathi ya ciringi 15,000 ndatigaria 15,000 gukorwo ngiheana mbere aturikite tabarira ya kera oguo ngikorwo ni wacibatarari no kaundu kahuthu no kuingira kura gwa *779# uthie ucagure either cheza box no ucagure cheza vieta cheza sport maundu wina njira nyingi ukimathira mbeca no waingira kuu so long as ni wegatira tigiti kugira *779# we mbeca ciaku ni uraqualify gutumirwo bonathi ya ciringi cio 15,000 icio ciatigara muthuri Tibio wa Kimani Jeff ndutu ona kumurika heka undu kwaragia ndikana wakorwo wariki itana kuingira hau kaundu kau ni wakorwo warikia kare ku wecia ne ngurikitie haya uhoro wa safety ugiteri mathukuru-ini nituonaga hindi twaiguire ministry ya githomo ni yaruta mutaratara woria nyumba cia arutwo cia gukoma ibatie gwakwo mirango ikahiguka na nja matirisha matikekirwo ngiriru maundu ta macio uguo muonaga ta maundu macio mateithitie kunyihia nguraro kana ikuire ciumanaga na mitino ya mwaki na to mwaki iki mitino no imena njira nyingi no kuge na undu wa kumakia ruto kuge na stampede ruto maranganiririo ona gutari mwaki mitaratara yo ya ministry ya githomo no na teithitie kana hihi toyo iki ngihota kuhonokia ruto. Okay leke gwiciria riu kindu kia turageria hitu turuga to focus on ni thirikari nayo riri itemiria ya uhoro-ini wa migomo ri maundu maria thirikari yugite ri kana maundu maria thirikari ikite ri ni maiganu ni kindu kia mbere na andu amekite research cia kira gitumaga cukuru ici no ri kindu kia kimwe kingigipointitwo out ri ni riri ni boarding schools conditions uria boarding school cihana kindu kia mbere kiria tukwenda kwamba ona ingiamba kugari kindu kiria kia mbere kiagite ri ni ati thirikari ri ndiongagirira macukuru thirikari ndiakaga macukuru maingi meru aca no arutu no marongerera tariu ri nguhe muhano ri ni hindi ndathomire ri secondary school ri wandigirigari miaka igana no ria ndathire secondary ndajiri guthoma secondary school ri ngwiciria riu ni hakuhi miaka 50 right na thiini wa miaka 50 ri thukuru iria ciari major hindi iyo no cio major bado horo wa national schools tuke national school tariu ri iria cia tukuhiriirie ri kwina Alliance High School kwina Starehe kwina Mangu High School kwina shukuru gere kwina Lenana kwina Jiris kwina Nyeri High School St Mary's ruri ungirona ri within that period ya miaka 50 ri kwina shukuru ingi ta icio equivalent standard the same tondu twagirwo uria population irathie gikuraga ri twagirwo guko population ni tuli I think hindi yo ri population yari kindu 27 million no to 40 some 50 kindu the population has doubled no namba ya shukuru icio major school itire ciekate itire ciongerereka
niä ndigwä kuongereka gwa tigire gwikite ri ni nini muno cie elevated ikarutwo igikiro hihi kia extra county kinya national ni nini promoted na iria ira promote cirario tete ni gwako cia ko ti ngejerwe ciako cirario no icio cieka ate ciatuka ni ira promote riu ri koguo kindu kia mbere ri ona tukiroraga ri thirikari ndiagite thukuru njiganu aca so tutire nacio nacio aya riu ri ugacoka karwa riu ukona thukuru ici ri riu ri irekwo ri ni igoka ikongererwo irathi ikongererwo facilities koguo kona cukuru ri capacity ri royaga ri ni rongere riu ina ciana nyingĩ mũno by the way tarungire ni no ara maroirwo ri yes urakora thukuru mwe na ciana 700 tiki imwe ni ingi muno riu koguo ri ugakora riu cukuru ri thukuru ni crowded muno ciana ni nyingĩ muno na ndikio riu raigua kinya ukaigua atiriri uhoro wa makoridori ni manene adu akuruta wira proportionate ni mararehirwo koguo kumune kindu kia mbere gikwenda kirorwo cukuru ni ciagirwo kuongererwo iria similar schools aya kindu gya kingiri riu kaigua ni uhoro wa ciana irio iria iraria iria tubariaga hihi ndikana icenjetio but nitoria githerike na nginya mbusha irerete iguru tucirite muno top player koguo ri ukona atiriri condition icio ri ti itira improve wega na no generation ni racenjia ciana no iria irathoma riu ri itingĩhota kũwithstand maũndũ marĩa ithuĩ twahota gwĩtiria then yes ũguo gũkorwo o gĩtheri kĩrĩa kĩa mbũca rĩ ithuĩ tuona iciririo njega no mũndũ arĩaga indomi arĩaga ngandũ indo tũtũ ithuĩ ona twathiĩ mbundigi-rĩ tuonaga rĩu ndũithiĩ rĩngĩ ona twĩkũra irio itiakorwo ciĩ njiganu itiguo ona warĩ cukuru-rĩ ona nĩ ũkwagĩra mũno no rĩu-rĩ ciana cio mũthiri itingĩona ũcio tarĩ ki ithuĩ wathiĩ cukuru-rĩ ithuĩ twarĩaga cabaci hĩndĩ ya Christmas wathiĩ cukuru-rĩ ndĩmũrĩrĩaga cabaci rĩngĩ wa Sabbath koguo-rĩ rĩu no kuona cukuru nĩ njega na ũgakĩmĩenda no rĩu-rĩ kwĩna congestion ũkarora ũkona atĩrĩrĩ rĩngĩ ũrĩa kũratuĩka capacity nĩ ĩrongererwo-rĩ nĩ ndomu-rĩ double decker ikongere okorwo gũtiarĩ double decker ũgekĩrwo double decker ona kũrĩ rĩu ci triple kũrĩ ikoragwo rĩu na ndeka ithatũ rĩu na ndeka ũgakoragwo ndeka ithatũ na njuge atĩrĩrĩ ona ngiugaga ũhoro ũyũ-rĩ to thukuru cia thirikari ciĩ naguo nĩ nginya private-rĩ niĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe tene-rĩ mũirĩtu wakwa-rĩ akĩenda gũthiĩ boarding school koguo-rĩ ngĩmuoya ngĩmũtwara boarding school na ndikũgweta ndĩrĩkũ ndamũtwarĩte athiĩ ageke interview rĩu-rĩ ndiĩ ndakĩmũtiga agĩka interview-rĩ ngiuga reke njere njore kũrĩa marĩkaga atĩa kũrĩa marĩikaraga marĩthomagĩra rĩrĩa ndathire boarding-rĩ ndaingĩra-rĩ niĩ ngĩanjia kũhoya mwana wakwa ndakahĩtũke interview ĩrĩkũ nĩ ũrĩ wakora kũhana tondũ rĩu ahĩtũka-rĩ ndũĩ rĩu ngũmwĩra ndikũmũtiga kuo nĩkĩ but ndarorire boarding facility ĩyo ndamĩrora-rĩ ngĩona nĩ very it's not deserving koguo ũrathiĩ ũgakora kinya cukuru rĩngĩ ĩna ngoroba no kinya baranda ndĩrĩ na enough space cia gwĩka atĩa cia kumĩra ciana koguo rĩ tuge atĩrĩrĩ hakĩrĩ mawatho thirikari yekĩrire na mawatho macio-rĩ mamwe nĩ mega kũrĩ mangĩ mekwenda mecirio ta rĩu niĩ watho ũmwe nyonaga totecirĩtio wega biũ nĩ watho wa rĩrĩ wa gwĩkĩra grill thĩinĩ wa cukuru grill nĩ ingĩũrio-rĩ no nyambe kwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ
andu mekage thukuru ciekagirwo rege grill niki cirekirwo niki imagine ne boarding school da boarding school ya iritu gitezo tirona iritu ni baroka anake ne marara yoti kwao magoka kuingira ndomu cia iritu kuria marakomari airitu ano moke kwatakwo niki ni imwana no moke kwatakwo ni mikora ya kundukuri koguo ri hena no nginya handu hau hecirio horania atiriri yes thina to mwaki kuna safety ingi tufati uko tukirora yes ugitiri ungi kwina ugitiri ungi to mwaki peke yake na thirikari agirwo kurwa maundu macio holistically koguo ri regi ono ko ti grill icio ri maybe ni gukwenda kurorwo kwirwa atiriri mirangori iria rekirwo ri ni proportionate to the number of children dirisha cia kuria mangiumira na guku mbereri tare uri we have even had cases ukaigua riri thukuru ici riu kuga itiga protect grill ukaigua kinya mwana no aruge ona ciana ruga kuma ngoroba makagwa mageka the magakua but the situation iria twina cio ri tutigoka thukuru cia ngoroba no nginya na gutire tondu space no maramirie vertical mwikire yes koguo ri no nginya turore na mawatho maria turauga ri bahana atia riu ni gukwenda kurwo mawatho macio okorwo ni horo wa fire equipment fire fighting equipment ihana atia thirikari iria ciikuo cia county firefighting system cia ciori cihana atia cihana atia so maundu ma nimo urona makirehe thina tariu kwi watho wikuo na nie ndionaga toru bagirirwo ati tariu ri waro wa ku describe riri kuma haria cukuru iriri na haria mbae ngikorwo iri tondu mbae ngikorwo hakuhi ciana ni guthi gwika atia kunywa joy no ri nyonaga atiriri uru kuingi ukithie ri thukuru baciri oki mairete kirio kuhingurwo ku riu nona matho macio matirarumirirwo koguo ya uguo ni guingiuga horo wigi kiria horo wigi comment horo wa condition icio ni kwenda cirorwo na miena yeri mawatho maria megari maritinwo maria maroneka matari megari metherwo a proper solution na no is issue kwanza ya congestion na turakara tukihutagia horo wa thukuru wa utumishi tondu niguo ukiriga kugomirwo ni mutiro ucio wa mwaki recently na unfortunately tukiruzi airitu 16 no wondire video ira tuonagio rona nginya aruto makomete corridor-ini it's very sad because ni me corridor-ini ati nginya onare me cubicles-ini magitwo kuma ni kwihatiri marehatire so how any failure ya thirikari because todo yo is a public school na toguo tu ona na gukwenda racari ni tumwona 21 tugikua is a primary school no no gwatuka no kwena congestion ine na icio ni kwenderorwo nigetha thukuru itige gutuika crowded no one paradari na mirangori ni no njuge ni kwenda kurorwo muno barada ni size yacio cigana atia irathi size yacio cigana atia dirishari cigana atia mirango ehana atia numbers namba ni kwenda kurorwo muno to tari uri ugikira andu igana rimwe ri kirathi kagirwo guko wikire ciana igana rimwe ri kirathi kagirwo guko na ciana 20 ri kugia kamutino ri ciana icio nyingi ri ona mutiro ucio tiguo ri ciuraga iri kuragwo ikirangana cio nyenewe na no gugura thire kure utumishi ciana nyingi ri ona itiakwire ni kuhia ciakwire ni undu wa guchoku ndogwere ya mattress already ciha murango-ini kierie kura ikiranganiriria hau thi
ikiremo ni kuma niguo so rumona corona congestion no ya berorwo guci no tuhonokie no to save mathina maingi muno na hari point ingi tukwaritie na ni tugutiganite nayo no ni uhoro wa riri uhoro wa uria ciana cingithikiririo uhoro wa communication tondu ciana cia thiku ici ri tumathomithagia muno kuria ciuria tumathomithagia gutuika creative tumathomithagia gutuika inquisitive tondu turenda andu marahota gwiciria critical thinking koguo ni tukorwo tumathomithitie uguo muno no mathie cukuru kundu riu maraga means ya ku express taru aikandero taru ithu gwitu ri cukuru citu ri format ira tuboraga ri ni atiriri ciana nicio ciselectaga ma prefect yao tithu tu selectaga acha no ti arimu ni thurano cigwiko ni thurano cigwiko ciana ithure nigetha riri mundu ra marona niyo ngihota kuma represent ri ageka ate muri ugikinyagia mateta mao ugikinyagia mateta mao mundu urahota go represent interest ciao ciana ici cia thiku ici ri kaundu kage urona maki affect muno ni kori ni kindu gitagwo riri ukaigua ciana cikigwa atiri cikiri boirie ingi ukaigua uria ri ai Jeff ni snitch snitch uri wothia guceneneka kuri la no horo ciori I don't know mauti kitari kaundu kanini very right but there was also another case where I was sitting also in another board ciana ingi ciendete gucina ki domu na makijitwa before beke ate meke giko kiu so one of the ring leader wa group ino ri ari na mwari wa nyina twin mari cukuru imwe twins right riu ri uyu mwene muremi uyu ngiri ni body snitch ko mwari wa nyina ri marathi gucira cukuru na ndangira mwari wa nyina eko riu maracira cukuru mwari wa nyina hire ku na ni mahatha riu niguo ndamuririe atiriri ngimuria atiriri sure riri ugikuku niki how your sister ugikuku niki asiragi sio kirere cia ndoku oh I can't tell her guy she's a snitch rĩrĩa waigua gũtetini gũkirwo atĩ tukonia kuda gutume maundu macio matiambagia rĩu waigua so maundu maya nĩ very serious na nĩ mekwenda maikare plot uria egucina nyumba ya turora kimenya mwana wawe hau na ndangĩmwĩra tondũ nĩ egũthi kũmathitanga no rĩu rĩ you see maybe nionete riri nionete TV ni kana whatever agakiona riri ringi ni akionete akona uria andu maracinanira micii akona mutumia agicina muthuri agicina mutumia muthuri agicina ciana ciake so you know tolika gwika maundu macio within society rireka maundu ta macio ciana ni cionaga na tondu ndi ciana itari na mind develop ri meciragio uguo niguo kwagirwo gwika we gitome tukiri hanini heane ciringi 15,000 nigetha ngicokereria ni Joy Gordon tondu na kana kaninde kwa ukiuria gukuria
nigetha akimenye uria gutirithania nako gatikana gituike murako agikinya kuria akimundia riake ero nginya menye uria kudila kugeka nini tondu matithukagira iguru o haria oguo na tuona nduguo nginya ungumani wambagia o mucie ati mwana agwikira kaundu wa kwira muthenya ukinga ukinahiraga 50 uri utigire waheo nunendo mwikiki so mambagio haria kidogo magathi makurite uguo finally magacoka matuika na makuhia so tume tuikirie hanini heana ciringi 15 haha uguo nigatha tugicokereria Gondo nake akorwo aharirie kiuria giake. Swakinya ituraine yakwa wakiaje koruta na thinagogi-ine na waria mamuiguire makimaka makigega makiurania atiriri mundu yarutire ugi uyu na ciko ici ciothe ku na githio yo ti muru wabundi uria torowi wa bao. Oh yes, hello. Hiyo ni rwimbo rwa Inangu yute etamio na ihenya ati Joseph Njoroge kitune kana kuoya nigetha akimio tumunengere ciringi 15 Njoroge athimu wagajetha mundu ungi Joseph Njoroge chukua simu nikupatie 15k. Hello. Njoroge? Yes. Kwa tia muthuri ti Joseph Njoroge? Ndina uru. Nijitagwo Jeff Muga wa Itherai. Ate? Njitagwo Jeff Muga. Muri wa Waithera. Na ndirakuhurira kuma kwa Inoroi. No ni tafarira ya kera ndaingira kure gwa cheza gikadro ya bona athire. Ndarwa ndakora Joseph Njoroge Kariuki ni kuingirite kuo. Na akageragia maita maigana ona we atekuona kanyamu. Rĩu nĩkĩgatũma hwainĩ ũyũ ngũrekereria ciringi 15,000 cingĩre thimũ-inĩ yaku. Ĩno yambĩrĩirie na 0723 ĩkarĩkia na 050. Wĩ mwana ũrĩkũ Bwana Joseph? Ndĩ mwana wa Marumane. Mwana wa Marumane. O Marumanet? Kune Laikipia? Nĩkĩ wĩkaga mwana ũcio? Wĩkaga atĩa mwana ũcio? Rĩu mwana ũcio no gũthũkũma kũhacũhacwo gũkũ gũtiga kĩũmire mũno. Nĩma. Halo? Nĩndakũigua no kũhacũhacũ? No kũhacũ gũkũ tondũ nĩ gwa kĩũmire mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo gĩatũma rĩrĩ? No njigua. Nĩndakũigua ndirĩ nĩkĩ kana nĩ wewe handũ hatarĩ na network. Niĩ ndakũigua wega biũ Bwana Joseph. Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ wanjigua? Ndakũigua thiĩ na mbere. Rĩu nĩ wanjigua? Nĩndĩrakũigua. Bwana Joseph rĩ ngwĩcirie network yake ti njega reke ndĩmwethe rĩngĩ tũrĩkanie nĩgetha rĩrĩ makĩanjia kũrania ciũria na githĩ ũyũ nyina ti ũrĩa wĩtagwo Mariamu ningĩ mũrũ wa nyina na githĩ ti Jakubu hamwe na Josefu ona Simeoni na Judasi andũ othe ao nĩtũmoĩ magĩkĩheana rũgano kũringana na ũrĩa makĩmũĩ no marĩmaka no marĩgaga mũndũ ũrĩa Ngai akwambararĩtie no marĩmaka Uchiria mũthuri ũcio na thĩna wa network kidogo kĩndĩmũgerie rĩmwe rĩa mũico nĩgetha tũtigane nake. Ida nĩrĩkinyĩte Ngai agũteithie
Norio tuire onyararitwo mambia komaka makiura nagia nagithioyo ti mundu uria turowi mucii kwa aciari ake na aria maciaranirwo the nitumowi akinya ateana nituwiona githomo ndarikirie no maremaka no maregaga mundu aria Ngai yakwa mbararĩtie no maremaka no maregaga mundu aria Ngai yakwa mbararĩtie are moigire ndukoimage. Aya, Joseph Njoroge Kariuki kuma kuria Marumane Laikipia niwe ndatumira bonus ya ciringi 15 tutinaiguana wega ni undu wa network thina kuria kwina network njuru muno indi niwe wegwatira ciringi 15 cia bonus. Mundu wa mbere uma Zipora Kamau ucio niwe heire kahura rugo ya ciringi 10,000. Susan Wairimu Agacango ndamutumira ciringi 15 nake Joseph Njoroge Kariuki ndamutumira ciringi 15 cia bonus kuma gwa Cheza Gordon niguo muga muthuriti mutaramu wa maundu megie githomo bio wa Kimani ari haha muri uria ukudiru na kamwa wako kanyinyi kamwagi gaku igatikana kemudia nduga gikura twenda muti urugaga uri munini ndariguo tuingirire hauri bwana biuri uhoro wigie twana tunini twa gikiro kiu kia rika ria miaka 6-7 uhoro wa guthia boarding schools ihinda-ini riu ri tondu guru hau muciari aragibatara muno ukona twana tutu ri ukuona uri horo hana ate mwana ne abatie guthie boarding school ari munini muno kana kuri miaka iri mwana ungimurekereria riu no athie agaikara naku ni ikitua gucokia kiuria kiu ri kuringana na woni wakwa ri ni ngiuga atiriri mwana kinya hindi ria yothe ya primary school ni atiga gutwarwo boarding school mwana ni athome na nyina na ithe agatwarwo boarding riria arathie secondary school tondu hau niho hamwe turahitiria tondu ru mwana uyu uri kuma agithire munini muno koguo ri ni ami ndahotire kurereka wega ni aciari na nona mwana nendaga ku board na aciari makamuthomithia maundu maigana ona mamikurire koguo ndagirwo ni ndigi advice mundu atware mwana boarding school we munini ni etererwo agimagimare ini athie taruta marathire ona nikirona riri junior tuameta junior secondary iracokio thiini wa primary school iracokio thiini wa primary school tondu wa discussion ma expert maingi mariari makona atiriri ciana ici ni nini reke ciana ici cikare o primary matire maragimara na nona riu ngirika gutwara twana tunini nona ni marika ku expose o mitugwire tagirire utekumenya na ni mara expose o tene muno reke ciana icio ikara nake wona agimagimara ri agithi secondary school mutware boarding ni njega muno boarding ni teithagia mwana wa secondary miakio ni muteithagia muno nake toni arendo agimagimare koguo na nerendwa atuike independent arani athomithio kwikira maundu kwihurira nguo gwika atia kwibangira maundu make atari na aciari no riu ucio ni mwana wa secondary tu wa primary alafu ri hari aciari arika ria kwari aingi muno twana tutu tutigana na iritu wa wira ria tutigana na iritu wa wira ri na ithu riria twakinya mucie tondu mundu atinda wira rutanda atinda wira mundu akinya mucie ri andu hawe kahinda kau uhota kubonda na kana kau ri aingi tuthia ri tukambia korana ningi kire giatinda kuria social media guthi tukera ri mwana ni akomire tariria aciari arika ria kuhoro igi disconnection ino ya ciana ciao uria ingenda kumatariria ri muciari ni kwenda akorwo na kahinda kaingi muno na ciana ciaku cie nini no tukugite mbere ri ni tuwi ati
andũ uria no nginya mugithukume nigetha muhote kuona irio cia kuhe mwana uyu no nginya muthukume muone mbeca cia ukimugurira ngo cia kumurera no ruona kuhana uguo ri mundu ni ekwenda we etha kahinda gaku tondu ringi ri ni ukuona atiriri tari wewe wira guku tuku le maybe ri na tondu guku tuku ri rucio rucini ri nduri wira riu woe kahinda kau we sacrifice oya mwana ucio waku mutware cukuru ariwe thie mukibundaga nake mwana ucio okoro rigi thaa 11 ri mwana ucio waku ri etha kahinda mugire cukuru ariwe muikaranganie nake geria go spend kahinda kaingi muno nake hindi ya way of duty geria muno spend kahinda kau na mwana ucio waku kahinda kaingi karia muno ungihota ugerie. Okay. Hena kaundu kangi ndironete muno aciari magiteta guku nenda-ini cio kinyaniria anga athatha ni gukorwo school fees iria mundu anengeretwo thiini wa nyamu iria mundu anengeretwo ri ugakora kwina maundu maingi muno mahithanitio kuu miako itarathira maundu ta mau ni hau harathie gwiciria handu hau ri muno riu turaria uhoro wa thukuru cia public tondu nicio riri uhoro wa wiho wa mari ni atiriri mbeca ici twitaga cia capitation ri mbeca icio kaingiri itihotaga gwikira maundu maria cukuru ingihota gwika atia maundu maria irenda gwika riu koguo ri tondu mbeca ici itiraigana ri nona riu thukuru ikageria gwetha mbeca ingi extra riu thukuru iratuika force no nginya maikare thi na aciari maiguithanie riri tondu turenda gwika project inari ni undu wa ciana ici ri na inyuĩ aciari ni mugwika atia ni mugukiongerera mbeca cigana ona koguo kaingĩ ndigwiciria ni kuhithanio ikoragwo ihithanĩtio no itire riri itire system thirikari orothe ri printete ri na maybe how no igiciria thirikari nayo tuike very honest ikiria ciari atiriri ici nicio mbeca iria ithu turona ciagire cia gwika ate iria turahota kuhe cukuru cia guthomithia ciana uko ni murenda maundu mangi extra ri maria mukwenda ri muri aciari muikare thi muiguithanie na nikio ukoragwo na riri na kiama twitaga PTA Parents Teachers Association ndio kiama kiu ri nikia kuhota guceka maundu mariku maundu macio nigetha riu aciari magaikara thi na arimu na management ya cukuru na board of management magakiguithania maundu ta macio mataiguithanirie ri matingika atia matingi implement no umenye riu ri naguo bururi withu twikaga atiriri ukona ni mwathi mwaiguithaniria kaundu mwaiguithaniria ri tariu na andu ni mathiaga tariu na ta kuria estate kuria muikaraga ri mugathi mukaiguithaniria atiriri ni mukwandika mawoshimeni makugadaga ki cukuru ukona mundu mweri na ni mwaiguithaniria muri andu 20 estate yothe ni mwaiguithania ukona andu atatu matirihaga so the same gwiciria ni ukaga cukuru uria mwaiguithanirie ri kuria andu amwe matarenda gwika ate guo no gwiciria ni kwagirwo kugia na muiguithanio. Okay. Kiuria kia muthia ni riri ona tikiuria muno makiria DCI ni merega kuga atiriri ndikano ni kanyamu kau maugire ati we wita murutwo ona ni ufati umenye atiriri mitugo ria we wikaga we cukuru ona heta cikoto cio cia gucina cukuru cia gutongoria migomo na maundu macio mothe ati ni igakurumirira o nginyagia kuria ugathie ndu wa nginyagia good conduct na maundu ta macio tondu cio mundu agitagia thie kwandikwo wira tariria ciaria yo mere atiriri uhoro wigie gutara ciana ciao igie na mitugo miega mirungireru ona rucio rwa mwana ucio ri tondu yahota kuona tata ri undu munene ni undu wa rucio rwa aroria gatwa guthi kwandikwo handu ona ithuĩ ria twari cukuru ri kiru kiria muno twetigirite ri
ndukandikwo buku yetagwo black book tondu waingira black book ri riu eno watuika criminal koguo ciana ni ciagirwo cimenye ugu na magithoma nituma ona maria nini nitumathomithagio ugu na nuonaga ciana nyingi ri nikoragwo muno ciana nyingi uri igire ndakwira 99% matienda uko me on the wrong menda ukorwo me on the right no ruhatikia kau kamwe twiri nacio cukuru ne hotaga kumacokereria back na secondary jugi atiriri tauni ni jamanagia na riri ni in my ears ni jamanagia na imudu imwe twathomaga nacio ciari ma criminal manene muno twicukuru no riu matukire andu very responsible tondu ni mahetukire ki ngirikari ngwarĩtie ũhoro wa harĩa adolescents andu mahetuka hau ri ni magimaraga koguo ri still ona DCI gikiuga goro uguo ri ona ni mekwenda mamenye still ciana icio ciari ciana hindi iyo na ria makagimara ri mitugo ni cenjagia matigake mai kuma impact ra muno tiati tondu mundu ari mwaganu kana tondu mundu ni mwaganu ri ati agirwo kuninwo biu kimaisha no agirwo guteithio it is a problem in fact ona riko turauga atiriri tau karwa ciana ici imwe ri rigona no ukore ndiriri rigi mena some depressions rigi hena kamurimu menako koguo ri ni mekwendwo marorwo matikae gukodemwo o uguo na marorwo magerio kuoneka uria mangiteithio good riu muthuti bio wa Kimani mathaa maitu ni mathira ndenda ugie horo na no woe time yo kwariria aciari mahe kiugo arutani mahe kiugo management ya mathukuru mahe kiugo na thirikari wind up thank you muno Jeff na thikiriria no wega muno nego tuthikiriria na ni twagikena muno ni kahinda kau twahuthira na inyui ni undu ringienda kugari tugithi na mbere ri ni ati no nyende muno number 1 no nyende kwariria andu metagwo politicians ateti na ateti ndimere atiriri mena ikinya inene muno ria gukinya ria guteithia gwaka macukuru koguo ri marute wira uria positive wa gwaka macukuru na kuhitukia mawatho maria magirire ateti ni ma affectaga macukuru na kugeria ringi kona nio maratwara ciana congestion icio cie cukuru kaingiri ukona na njigiri mananaki nao to nio marageria gutwara ciana ciao kuria itaqualified no ni marageria gucirehe kundu koguo ri uguo ni matige mwana ni ari kwaga thomere kuria githomo giake kimutwarite mundu arekwo kirege giake kiate agie nakio andu megwitwo arimu ri arimu aitu ni ega muno na ni mathomitaga wira munene muno na ni mathomithagia ciana wega advice yakwa kuri arimu na kuri management cia macukuru ciothe managers cia macukuru ma principals mamenye atiriri ciana iria turadiri nacio riu ri ni ciana cia AI ti ciana iria cia tene iria ciarĩaga mbuca icio twarĩaga topurĩra twatha matiahota gwitetera ciana ici cia thikũ ici ndikũhota gwitetera koguo marare tũindo twega o mumathikĩrie na mũgĩe na dialogue na mũgĩe na dialogue rĩ nĩ mũkũ improve relationship na nĩ mũkũiguithania na cukuru ĩkũrani wega mũno perfectly kũrĩ aciari ni twakwarĩtie mũrohoro wa aciari ni ngũmũria mũthomithie ciana cianyu ku respect arimu wao na ku respect society andu aria akũrũ kũmakĩra kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ciana cigie na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩ ciana citũ mamenye atĩrĩrĩ mũndũ rĩ gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ
mundu mugiri ndame ya kiraro tidare mehere horo koguo ri ndewe bata munene kuri okobaga athia na hau wathaka-ine rĩu rĩ ndũngĩgĩcina cukuru yaku na nĩ kure ndo thome nĩ kure ndo mathera wacina rĩ ũgathomera ku hau naho rĩu rĩ koguo matige gwĩka ũguo na ngwĩciria wona maũndũ macio mathiĩ ũguo nĩ mega mũno na nĩ ngũkĩenda kũbicĩra ciana ciothe iria iragĩka kĩgeranio mathome wega na Ngai amateithie na nĩ mekũhĩtũka gĩthomo nĩ kĩagĩrire nĩ matige kuona ta kĩna pressure gĩthomo gĩtirĩ na pressure icio nyingĩ mekũhĩtũka wega na nĩ megũthoma na maica mao nĩ mekwagĩra thengiũ mũno inyuĩ no mũrathomithia CBE no tũrathomithia tũmĩthomithĩtie mũno CBE nĩ njega mũno bas maririkani kũrĩa ũkumĩte marĩtwa maku rĩu tunekere cohi rĩu niĩ nĩ gũkĩmwĩrĩte njĩtagwo Mbiũ wa Kĩmani na ngakiuga gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Kĩiria no ngĩende ngĩgeithie mũno ngeithie maitũ akĩrĩ kũrĩa mwena wa Kĩiria na geithie andũ a gwitũ Kĩiria na ciana cia cukuru citũ ũrĩa ngugĩte na arimũ na aruti aitũ a wĩra na neighbors makĩrarie wega na Ngai amerathime na Ngai arathime rũrĩrĩ rwitũ. Asante Shohi. Karibu sana. Nimefurahia sana ndaigua mwaria ciugo njega muno mama. Tukuragia cia githomo na mirerere na tondu ndamenye nyumwe stage ni ino nini ya kurera mwena Gordonire ituga murore twana tu tutikana tuike meitu baada na ndi na koke na miaka 5 nako ni ngomoragia ria komia mutwe riria kare ni ngokomoria wega kaba kamena hatiri ati undu ungi tondu twa kumarora ri na kwiragwo muti urungago wi munini ri maya gwatuconora tondu ungikirora ri ithui ungehirie ri watharĩkanagĩrwo nĩ itura atugiciria ti ukurira mwana uyu wakamba coka boka tukire wega wakunagĩrwo haria wakorerwo na iheti no kahoya muno muthuri ucio ka mutumia ucio akuhura ndagathikuira mama tondu akui auga mama riu riu thaisi tuhuragwo na tugaitirwo mai tuitiririe mai thi ugu ni ndoya andu wahuragwo no kihuro nginya ni ucio akuhura ni uramuthaitha hura no ndukere muciere tuli kuhuruka kabazo hura tu ndio cioria yetu muga atia gukuhura ngurage na njia ri ungi atia riru watuhura wetagwo nyina mwangi na huruke thayo angetunyitire twi mahitia-ini tondu ntwari na mutugo wa kuiya maembe make haba gukwira uri ohune uri ohune ucoke uharuruke ukahora sakayo haruruka ndukore ri akunyita gutwa karuma ino no re kuruma gugu kari ndia nyama riu moko ri matikire firi make ekundira nawe arirekia gutu nwe ndungi gutho by the way nego gutwe so na ithui twakoragwo tui no ona tondu kuigwa tugika uguo maembe maya areterera meruhe atue endie asa atuitire riu katari waganu no koroku wake mukona inyu meruhagire tingota gwete rio ihiri riu ritu agikoraga ringi twi hau by the way no ni kindu kimwe na gitio kimwe tuheaga aciaria hindi yo ri oguo igwo mutumia ucio amwiraga abori ohune ucoke ikuruke noguo tweragwo yokare mocho abori ohune urone nawe muhuni no nawe uri okuona kurigureke ngwire gorore na hamwe niguo no kai korwo tutiahurirwo ri tukihana ni tani hakwa i person no hana ni ni jowe ni haro ya muthuri gwito ira acohi ai ngire kihege ingire mundu mugiaga bururi muno no na
nä kireki iria irä hakiri na iria ciå kuhuthira kindu gitagwo riri sympathy na nä hakiri cia waganu niä nä ndehagia ngacoka ngarä ra mbere kari ya ripoti tarä kä tarä å ndå wahanä no we nä mwä kå irwo rä a må nene na tå kä rä o hau by the way nyambe heane pole o kå gä cagi gä gwitå gä tagwo Kamukunji kå rä a mwenje ona Saturday ha twina mugure ri he kamwana twatumĩirwo korite like 3 weeks ago ne kamwana ka grade 10 ari grade 10 ithukuru witagwo Umoja Secondary uri waro hau mucie ni wa day na kamwana kau gakiura between handu gatauni ga center ga gwitu getagwo Matuiku na mucie gatigana na nyina tauni kamuganga gatumirwo gakiuga gukinya ni mucie ri gakiaga in between umuthi ni gakorirwo koragitwo na unyamo toikaine kuna andu mahana ati uria gwikitwo tondu ran twakorwo twaria na itha waco ndaika nini hetukuri ona itha waco ndahota kuria tondu anjira ndire ndona uguo tuneronire mwana ucio tondu ekuragitwo agacoka karengwo ciara ciothe atiriri kakwina magongona mararutwo tondu riri karengwo gisitagwo te maguru karengererwo haha thirimo-ini mothe agacuka agacurio arutitwo nginya private parts agacurio na ikonia kana ugu acuritio wega gethe kihane ta hihi tari gukiita no amenya gutikire mundu ungiita acoke renge maguru ndungiita maguru ate mutuke ate atari na moko ndarigithania kesi na riri tumana kesi kuria Thika mwiritu urutiro rumwira raikaraga arengetwo ngingo na ciara imwe cia moko nyiriri turari na kesi ingi ya mwiritu uningiroragirwo ndarari na ciiga ndarari gangitu ciiga ike kakuna kaltira thina mbere riu itairamenyeka tikwega ona hanini na itura riu ritu rituire riri horeru Jeff ni kuugwo horo wa kuragana ri actually ni uhoro wa tene muno na riu thaici bebe gwitu ni hiru ona bebe ya nene iri cihanditwo mbere suki riu guoya uria watinda kundu ni guoya munene no uyo ni mwana no utamitugo yo no andu tondu riu ri so tuhe muthuri baba wetagwo Cege wa Kamami na nyina etagwo nyina Mundia nyina wa kamwana kau kamwana gaka niko karetagwo Mundia ni kamwana maraturaga marutagira mukoro wira muno kumena muthea wake ethaga kigie mbeca cia fithi na ndu so ni ma ithe agiruta wira kona funda so ni atukuagira tundo kuguo so ni mwana kenjoi it's very sad ni horo moru so tugukihoya Ngai amahe thayo na mwikuirwo tondu ni no onako gutiramenyekana uri to hihi no mundu na no ekumenyekana Ngai amuime thayo piu amuime thayo ndakareke agene kihuru kona ni tondu riu na ri othe maikite ngero ta icio to nginya ucio wa Thika nginya ucio wa Nyeri na kure kungi guothe andu acio ri Ngai ndakamahe thayo mani ndakamahe thayo ungiita thakame ya mundu acu na mwana mundu innocent riu ni uhoro utari mwega ona so pole kuri family ya Cege wa Kamami na nyina Mundia pole ni sana kigena thayo yes na mo ithe ni Njora Mumburu kuma kuria rari na gututhikagiriria na riu cohirike ithu tugutiga tondu mathaa maitu ni magithirire niguo ukigena show njega ndio na bia niko manengereria manengere bia kuragwa star 779 hash cheza maigira kuure besha ni dinanina daneana o iria guneto na citina thira uguru nayo tirike hangi uthi na mbere na kumahe good na muthikiririe gucokeria ngatho ni tondu wa gitio kiu gia guikarana na ithu kuma hindire twambirire tabarira ya kera nginya giru twamitiriha gukwendera tuko mwega Ngai wa muoyo akwende na akumenyerere muno njitagwo Jeff Muga wa Waithera njitagwo Gordon Digital oginyagia muthenya wa rucio mugeno tukumwega tugutigana rwimbo rwa Sami Irungu muthenya wakwa
agĩtuĩkanĩo mwenendo gũkagegearwo Ngai arĩkia gũtha makagarũranario maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega Nini njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine Rome wangĩa no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega Mũthenya mwega kĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩria na waka wamweire Samueli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ Topenina kĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nĩnda kũhoya ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke okie no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro rĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega Oh yes, onoguo nĩguo tũkũhoya Erohimu arotũiguĩra tha atũkĩrie mũthenya wa kĩrathimo atwĩke wega na tuĩke atĩ mũthenya ũyũ twambĩrĩria nĩ mũthenya wa kue. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa The Faith. Good morning. Tarĩki nĩ 23 na nĩ Jumaine njega mũno. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtigĩrĩra nĩ tuona mũthenya ũyũ na gũtũhe na hinya ũcio wa gũkorwo tũgĩũkĩra tũkĩambĩrĩria mũthenya wega na tũkĩona tarĩki ici tondũ nĩ aingĩ mũno mabangĩte gũkorwo magĩciona no matinaciona. Karibuni sana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa The Faith, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racoria
ni twatwarithio wega ni Gordon mena mundu gwitwo Jeff Mugana muthuri ucio wametupeleka vizuri. Riu ni kuingira na kwambiriria tabarira ya Racuria. Ndina mwihoko ati maundu maku ni mekwagira, tuguthie wega vio gutire kaundu ona kamwe gethuka, na ndikiri na mbia ni wega ngwire uguo ndi na mbia kuria gwa star 779 hash kuria gwa cheza ndina ngiri 10. In fact by the way ndenda tunegererie mundu wa mbere ikiuga ni kwihanda na ndagika 35 tunegere mundu wa mbere ciringi ngiri imwe tunegere mundu wa mbere ciringi ngiri imwe, then tugucoka tuhe angi 10 people ciringi ngiri ni kuria gwa star 779 hash kuria gwa cheza kou ni kuo maundu mothe makiri, kou ni kuo ndetweri na ngwiraga kindu kia mbere wagirire gukogika no gukorwo ati thaa ici ndirakwira uguo ni waingira ni wathie hau ha star 779 hash wona wahinya uguo huraga kauga getagwo ga kuhura ni gugutwara angiko ni uthakite ri igugutwara direct hari ha cheza na ni gugicagura cheza box niyo ya mbere. Tigirira ni wacagura cheza box ni gukuhingurira tu box tuna ka box 1 box 2 box 3 box 4 weri nawe uthie utigirire ni wacagura ka box kamwe na no cagure karia kuringana nawe wonaga na mbeo ina kindu gigwitwo Kismat wona wa micagura riu ugicoke wikire pin yaku wona wekira nie ndekira box 1 we ndekira box 1 iranjira atiri enter M-Pesa pin to open box 1 and win gacoke gagwikiria handu gwikira M-Pesa pin ugagikira M-Pesa pin yaku wona warikia gwikira M-Pesa pin yaku ri ikahorera na riu ni kuhorera weterere uhotani ni ukuona message yaku magwa 77977 neo wamiona riwe ukamirora wega tondu either yambiririe na congratulations kana ikiambiririe na njiregi wona wamiamukira riu atiri ati undu ungi ukamenya ona ndaga gukorwo ndahotana mwena uyu ri kuria kungi gwa bonus kou ni ngukorwo ngiingira ndenda tukorwo tukinengera o mundu ngiri wa mbere turamunengera in the next dagika cigana dagika 12 tukorwo tukimunengera ciringi ngiri imwe muhotani wa mbere kuria gwa cheza ndakwira ni star 779 hash wona wall station yagikone ria kuria mbere ikira inoro ni number 2 watu aroha ha cheza shagura cheza box niyo ya mbere ushagure adika 1 utume ni waingira gwa cheza box ucoke ushagure ka box gaku hari tutuna na wikire pini warikia gwika uguo ri sasa tulia ni tondu ndina mbia na ndirenda ndicineane ngiri 10 koguo tuthondeke 10 winners ciringi ngiri 10. So when we go maundu ni maku karibu sana kuria kwa SMS ni 22989 kuria Facebook na Inoro FM Facebook fan page kuria kwa @Inoro KE koguo the ginya YouTube na Inoro FM ngia pale tutwarithanie wega maundu makome sawa na maundu makome mathaka o kabisa. Niki heo kia muthenya ungi mweru Haleluya nikoinda kigoswa tugikura mugithi uyu wa Racuria tukuria Ngai atwarane na iguru kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash Twandĩkagĩre mathani make tondũ Ngai augĩte ti wa Kariũko arati maugĩte ndaicokagwo Iburahĩmu akenirie Ngai akĩroneka mũrathimĩra njiarwa ciake nĩigatherema tondũ nĩathĩkagĩra mathani make kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu ta thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kiayo ira ona kana rucio
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Shabikia wako kishabiki ujisotna over 9 million ni dhamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya uraura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu ni iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igukwire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18. Cheza nijitikirie na telefone BCLB license number BK 0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisotna over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Uri mutiurathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani cioka itinge woinainia Kili kuria Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro ni muti munene ikoretwe rikigunyi kuriaria mahiu heirwo ni urugari wa muturire. Inoro radio nitukenetie muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu ugu radio ya Inoro ni irutite wira bata mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi. Uyu ni mucio wotuginotana.
wareko itanatugo wareko ngolia wareko onyone itanatugo tusira twakwa datugeraga devika madiare na isera na gotire mundu kenyetire ikagira nyupande kwimena katida kuoe leo fafane aku muthire dirio tukihita nikiondera wareko hidere dagaga yakolera nakunywa nagara yakunywa dararagira nakatira kayoka wagakwa na wero rya dutire wareko wone oria dataria tanaduga mutumi dogo nyikierirwo neyo ndoithagia nodethurera gutura ndethiri tunakai ucio tairirio koro agioka kweya ithe maciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa ona kũnyua na ngaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orerekayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire wareko one ũrĩa ndataria tanaduga wareko hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra orerekayoka wagakwa na wĩra ũrĩa ndutĩire wareko one ũrĩa ndataria tanaduga rwĩmbo rwega mũno mũno rwa Karo Mwaura rwĩtagwo we wareko we ũtũraga waragia ciakwa ugaga ũrĩa ndĩ mwĩtĩi anga ũrĩa ndatongire ngĩtĩa anga ũrĩa gwathire anga ũrĩa ndekire maũndũ maingĩ mũno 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 mwaragia mũtiendaga kũmenya gacĩra karĩa kana thabarĩ ĩrĩa mũndũ agereire mũtiendaga kũmenya thabarĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agereire wĩra waku no gũtinda ũkĩrora arĩa angĩ ũkiugaga ũrĩa mekire ngoyũ nĩekire ngoyũ nĩarorire ngoyũ arorire nako hiyo ni mambo haufai kufanya. Thank you. Rwĩmbo rwatũkinyĩria ina ndagĩka 33 rĩu thaa ici nĩ thaa thita ina ndagĩka 33 gũkũ nakuo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na watana thengio mũno gũcagũra Inooro na gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria rũrũ rũgĩthira tũcarie mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 1000 nĩ ngwĩrire nguona mũhotani nĩ we gũkorwo aingĩrĩte kũrĩa gwa star 779 hash star 779 hash wona ndona mũhotani hau nĩho rĩu tũgũkĩmũhũrĩra na ndakwĩra njĩra ĩrĩa njega tu yaku kũ make sure nĩ waingĩra gwa cheza no kuoya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ha star 779 hash star 779 hash na ndiamenya nĩkĩ ndũmĩrĩri ciakwa ciĩna thĩna kũrĩa kwa SMS gwa 22989 ngwĩcia kwĩna gathĩna ndiramenya nĩ atĩa ndĩona kwĩna ga problem no hatirĩ ũhoro aya star 779 hash tũroka kũnengera mũhotani oro rĩu ngiri ya mbere Amirere we mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya na ndidio ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ukana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ukana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai kaĩ thĩno nungaga atĩa enda gũkuhĩrĩria ũru na
Nakarugano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Uikaragia aratathi ukamera ũrĩa twarĩ thĩna Kaituko kanjorota ino kaheana cia gwitũ Irikanaga Jambezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa Irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku Irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na Teretha tae guoko tũhingie wendi wa baba Ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Ngenaga mũno ngagoca ĩndo na mũrate na kĩndũ Ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ Mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Rũtoraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra Oro nawe watherera wa mathani ngakũnyita Gĩtũmi thegera igĩrĩ itiremagwo nĩ mwatũ Ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra Ndũngĩnyitana wa maitũ twaya gũgakinyanĩra Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto Ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai Etagwo John Bogwa rũbaru rwake ndĩrwendete mũno rwa gũcokeria ciari ngatho ira kũrarĩ no Sunday kwarĩ Father's Day ndikiũĩ kana nĩ waririe na mũthe mũndũ nĩ endaga kwaria na mũthe ũgakĩmwĩra mũthe Happy Father's Day onake agakĩmenya aya kũndũ kũu nĩ ndĩraririkanwo andũ acio nĩ mendaga gũkĩririkanwo andũ acio nĩ mendaga gũikara makĩririkanagwo tondũ rĩu tiga no acio rĩ Rĩu kũmenya hatirĩ ndũngĩgĩa mũciari ũngĩ rĩu nĩ wega ũgagĩikara ũkĩririkanaga mũthee waku kana mũkũrũ waku waikara ũkĩmwĩraga ũrĩa
ukimenyaga uria gitarie ndenda gucaria muthuri witagwo Francis K Mwangi. Francis K Mwangi niwe nderwo njitire ngiri ndenda ndimucarie nyone kana ni ngumunyita. Francis K Mwangi ni kuria gwa cheza star 779 hash. Aikorwo niwe Francis K Mwangi niwe turahurira thimu niwe rarira. Kwa hivyo ingia uchukue simu tutigirire nitwagikunengera. Mwangi. Hello Francis. Deda Francis K Mwangi niwe? Good. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi na gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Tikĩo ndĩragĩgwĩtĩra ngiri. Nĩ ndamĩikia thimũ-inĩ yaku ĩ hau. Namba yaku nĩyo ya 03 good. Ngiri ĩ mũhuko mũthuri. Thank you muno. Wĩ mwena gani baba witũ? Vukia. Ate? Vukia. Vukia kĩanda sana kana taũni? Kabathi. Aya, Kabathi. Geithia andũ othe a Kabathi. Muno. Good. No gĩthiĩ na mbere na gũgĩthaka cheza. Nĩguo. Maũndũ nĩ mega, andũ nĩ marehotanĩra. Haya, rarimo muno. Asante sana. Asante. Good. Etagwo Francis K Mwangi. Nĩwe twanengereria cia mbere. Ciringi ngiri ĩmwe. Ndĩna ingĩ rĩu itigarĩte ngiri kenda. Ndĩrenda tũheo cio ngĩ ikiuga nĩ kwĩhanda na ndagĩka 55. Yes, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ raithi mũno. In fact ngũkwĩra nĩ tondũ ndĩramenya wĩ mũndũ gĩbataire mbia nĩ kũhihinya star ũkahihinya 779 na hash. Star 779 na hash ugacoka ukahinya ga kuhura. Wona wahinya ogwe gagutwara handu icon ria kuria mbere nduri waingira gagutwara haria handu urorio station ni iriku urenda gukorwo gikatea ni station iriku yo urenda gukorwo ugikigirira ukandika number 2 Inoro ni number 2 na wona wekira Inoro hatiri ati undu ungi gakorwo gikunengera gikuhe option ya cheza wona wekira hau ni ukuona cheza box iri oro hau ni ukuhinya wona wahinya cheza box ugagicoka ugagikatea ugagikira kindu gigwitwo pin yaku wekira pin yaku wona wacagura tu box ugacoka ugekira pin yaku ni tu box tuna twina mbia na twiri tutire koguo wacagura karia wacagura kamwe ugagicoka riu ugagithii haria ha kindu gigwitwo pin ugekira pin ugagicoka we mwenyewe ugeterera ni tondu Ngai nake ri Ngai ni oĩ thĩna waku na ni amenya kĩrĩa ũragerera na no ende mũno gukorwo agikunengereria kindu gigwitwo mbia ciaku star 779 hash. Thaici nĩ thaa thita ina ndagĩka 43. Ndona kwa message ciakwa kwĩna gathĩna. Ndona kwa message ciakwa kwĩna thĩna kũrĩa gwa 22989. Ndona kwĩna gathĩna kũrĩa kwa SMS iko kashida. Tikwega ona hanini. Kamuthamaki Okaigoma Uyu nĩ Gĩkũyũ waigire kwĩyotoragio kĩa mũciĩ ndũire ndĩmwĩtigagĩra ndakona ngũmũrĩria nume no mũthĩ nĩ ndatua mĩkwa waciao mwakinyokithie na tondu mania ngeithĩka no nginya nyumbũre ngoro njĩtagwo Kamũthamaki na hamwe ndĩ Bacara ciana ciakwa irĩ magũrũ kĩhũrwo hũragwo nacio inyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩguoya wahiki no nyende warie Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene gũkinyĩre tũtwarane Rumwa karanja no
Max Villa Cabro gukua okuetwo nĩ motoka ngĩyũria kũtaramakai ndũkanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana no nyende waria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene Nekenie kinya manene Ukinyere tutwarane Jeterera tutwarane Tigago kinya manene Nekenie kinya manene Ukinyere tutwarane Sikeno dia Gaideria Tony wa Bada Smooth Eka Kanotigane naki Eri wa jiriri Akoro ni doetane Wegorota ya Mariamu Igeohire na jamu Matogeeta niretane Niraiya na gakapapi Kaigete mutingoe Karekererio hetoke Nongatigwo gĩarĩria Jeterera tũtwarane Tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Ũkinyĩre tũtwarane Jeterera tũtwarane Tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Ũkinyĩre tũtwarane Wambo, Windridge, Fashion Deka Lukuni ya bobo Niwajekerire ngoma Cia wendo itamenyanagia Tondu kiumira wĩra-inĩ no nginya ũngore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboĩkai kana twana twahĩti njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene rekenie kinya manene ũkinyĩre tũtwarane Jeterera tũtwarane Tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Ũkinyĩre tũtwarane Mheshimiwa Sege wa Njũgũna Witũ Kandara Papa Toma Mweteta Koma ciakwa no ihorere Weterera tũtwarane Nawe tikĩra twendane Nyota ya wendo ndĩnayo Wanyotanga kũnyotora Ndanoga ũkanohora Wendo witũ ũgĩe cama Matũthomage ta ibuku Jeterera tũtwarane Tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Ũkinyĩre tũtwarane Jeterera tũtwarane Tiga gũkinya manene Rekenie kinya manene Ũkinyĩre tũtwarane Njũgũna wa Thĩka Auraigua Gaitheria wa Wanjirũ Gĩkĩa mami
jeshi omuno rwĩmbo rũu nĩ rwa Joshua Kamuthamaki. Rwĩmbo rũu rũkenagia mũthuri wĩtagwo Engineer Simon Muigai mũno. Ngĩkohe rwĩmbo rũkenagia Engineer Simon Muigai nĩ kanda ĩno ĩgwĩtwo Joshua Kamuthamaki. Nĩ arĩ nyĩmbo thaka, nĩ tũragĩthiĩ ro wega, iko sawa, iko chonjo kabisa. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Cohi wa Ithabethi. Oh yes, rĩu itigarĩtie ndagĩka 10 nĩgetha ihande thaa 7. Ũmũthĩ nĩ tũkoragwo tũkĩaria, na ndĩrenda twarie wega ũmũthĩ ndĩna mweke nawe wa gũkorwo tũkĩaria. By the way, nĩ ũrĩ ngiraji ũkoragwo ũkuĩire mũndũ? Nĩkĩ kĩũru mũno wanekorwo ũkĩgeria gwĩka nĩ ũndũ wa ngiraji? Wanageria kĩũndũ bani, nĩ ũrĩ wageria kĩũndũ kiundu gikakumakio kageria ati ni ngiraji iratuma ati kana ugeka kiundu ngiraji igatuma nginya nawe urigwa atiri riu ri ma ngiraji no ri ikundoria kutondu riu ni ri gucoka ndore na kuriu ne ni uri weka kiundu ni undu wa ngiraji nawe ugakira ukarigwa riu ni ati agwikaga mani ni uri weka kiundu ni undu wa ngiraji kiundu onawe wakirora uguo gaikara uguo keuria ngai nini ndeka uguo muthe ndenda twari uhoro wa ngiraji. Yes, ngiraji kana mundu agagwika kiundu ni undu wa ngiraji. By the way, ginya andu makuragira mwana magakuragira kana magagubutithia wira ni undu wa ngiraji. Ngiraji tumukuaneire ni kiundu muku kingiraji kiho we ati ni mukuaneire ngiraji na mundu agagwika kiundu nawe ugakinya handu keuria ngai ikai andu mangika atia. So ndera twariririe ithaa riri ringi twariririe horo wa ngiraji no mbere nene ndenda twambe tuheane mbeca ciha twatigaria ndagika 3 tucineane ni ciringi 1000 na niyo ya keri ithaa riri nitwakorwo twanengera mundu uretwo Francis K Mwangi na mundu ugwitwo riri mundu ugwitwo Luka Kuria wa Njeri ni ekuhetwo mbia mena Onesmus Njuguna wa Mugure. Aya ni mekunengeretwo ani mekunengeretwo no ru ndenda tunengere ongi kuria gwa cheza ni *779# ni njui kuo ngeingera ni maundu maku ni mekwagira *779# cagura cheza box na wacagura cheza box cagura ka box gaku hari icio 4 no coke ugikire pin yaku weterere ni tondu we ni wegukorwo ngikinengereria ciringi cingiri ino imwe *779#. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Nĩrahũrĩra mwana wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka no ngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ. Dama Mobile Spares kuhana tia kairetu gaine ndomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩrota irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩcanũka nduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩũtumumu ndore mũndũ mũũgĩ. Samburu Geithĩria James Shuma
muno nano nyendengero oyo naguonde nagonge gitwatea tandononge karirwa nego kirota ndirarota kana hiri ngoro nyumetwa ni ngoma iria cia wendo nongikiona tande moenge sendo kandwere sira nigukorwo wendo ni tumu mundore mundu muge nongikiona tande moenge sendo kandwere sira nigukorwo wendo ni tumu mundore mundu muge. Philip Waring Image kuhana tia baba Nyendire wairu na mwanda wakwa ningegayana nonge ongikorwo wanendo anda toyo ndongerekere rionge otomaga chiganere wega takanaga kionga no gatuma arata kwa inge mesirie ni wathukirie nongikiona tande moenge sendo kandwere sira nigukorwo wendo ni tumu mundore mundu muge nongikiona tande moenge sendo kandwere sira nigukorwo wendo ni tumu mundore mundu muge. Jerry Wauchi Oreo 44 Geitheria DCI Mwaji Guadaru Natondo yo akwa nenda kimwendira fio na ngerekia Nendioririe mondo kimonda kogwa nendi kwenda gutaro Digari totindekane okoria tugaitanirira oyo ni wakwa twanyitanire tagikwa na mukungugu nongikiona tande moenge sando kandwere sira nigukorwo wendo ni tumu mundore mundu muge nongikiona tande moenge sando kandwere sira nigukorwo wendo ni tumu mundore mundu muge. Joroge wa Dondori Eoria Wilson Geitheria producer Jabu Mono Koiganania Oh yes, rwimbo rwega muno etagwo Wanja Asali. Rwimbo rũu gwĩtĩtio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmiri wa Toro. Kĩmiri wa Toro mitambo-inĩ muno aranjĩra nĩ aratũigua. Asante sana Kĩmiri wa Toro. No kĩgeithanie muno kũrĩa Toro. Geithania muno. Ndĩrenda gwĩtanĩra mbia. Wacha nipeane another 1000 ni kũrĩa gwa star 779 hash. Ndĩrenda ngorwo ngĩnengerana. Wacha nipeane. Ĩndũ gĩthakire we. Oh yes, ndacaria mũndũ aretwo ke John Kirago Ndogoto. John Kirago Ndogoto. John Kirago wa Ndogoto reke tũmũcarie. John Kirago Ndogoto. Tũmũnengererie indo ciake tondũ we nĩ aikĩingĩrire kũu. John Kirago Ndogoto. Nĩkĩ ndĩrahĩtia namba ya John Kirago. John Kirago wa Ndogoto nĩwe ndĩretha. Ndikiũĩ kana nĩ aratũigua. John Kirago wa Ndogoto. Wacha nikupatie pesa wewe. John Kirago Ndogoto. Oya thimũ John witũ. John witũ nĩkĩ? The person you have called is not reachable. John Kirago wa Ndogoto reke tũmũcarie o rĩngĩ tondũ rĩrĩ. Waga gũkorwo wĩyoni John witũ no mũndũ ũngĩ ngũnengera. Tondũ ũguo nĩguo gũikaire. Ĩno ngiri nĩ ya John Kirago Ndogoto. Akonda ndakĩrĩyoni tũnengere mũndũ ũcio ũngĩ tondũ hatiũkaga ũtĩ ũndũ ũngĩ. Havana. Akonda ũrĩyoni rĩu nawe munyaka tũkaũtũngia mũndũ ũcio ũngĩ rĩu to hatingĩkĩrĩ ũndũ ũngĩ. Twamwĩta rĩa mbere yauga nĩ mteja. Wacha tuangalie mara ya pili
Kama atachukua sawa, kama hatachukua the person you have called is not reachable. Tugucaria cionge nareto Felistas Wambui Gathara. Felistas Wambui wa Gathara. Felistas Wambui wa Gathara niwe turagicaria tondu Ngugutu ni akirega ri tutigicaria Felistas Wambui Ngugutu Wambui Gathara. Felistas Wambui wa Gathara uyu niwe ndenda gukorwo tukinengereria indo tondu ucio ungi ni arega thimu ni ahoretie ndiramenya gukiendaga atia. Felistas Wambui Gathara, wacha tutafute wewe kama uko on. Hello Felistas. Hello. Detha riri. Newe. Felistas Wambui Gathara. Wagwari. Ate ke? Ndirakuigua wega ati urauga atia? Ndakuranira ini ndoire na gibande kia ati gibande kiao? Kia mami. Kia mamu wanyu. Witagwo atia we? Nijitagwo William Gathuo Gathara. Ati William Mwangi? William Gathuo Gathara. William Gathuo Gathara. Gathara ni mami. William Gathuo Gathara. Wiko William? Bukuru na kia Muringa. Bukia Muringa. Ni ukuingirite kwa cheza? Ananyifata nigeria gomba taro adai. Riu ri ndakunengereria mbia. Aya. Ucio ciathie kwi muthuri ucio retwo William no arauga ni gibande a register nakio kia mamu wao. Raini ya register na raini ya mamu wao. Aya, nitwamunengera nie ndamuikiria indo ciake kuria gwa cheza ni kuingira mundu araingira *779# *779# ugacagura cheza na ugekira cheza box na ugakorwo wekira cheza box no wacagura gakiria no wacagura ka box gaku no gagicoka iguru woguo ri ugakorwo no wekira pin yaku maundu makorwo me sawa *779#. Ndenda ithaa riri tukorwo tukiaria na ithaa riri ndenda twarie horo wa kindu gigwitwo riri garage. Nuri wanyitirwo nuri waikara na garage ni undu wa mundu nuri weka kiundu kana ugekwo ni mundu ni undu wa garage ari nayo iguru riaku agagwika kiundu ugatura wathamitie kanua ni kumaka. Ndenda twarie horo wa garage tondu andu guku nja by the way ndige gukuhenia mena garage imwe njuru andu mena maundu ni makuanitie maundu maingi muno na uraigua mundu agwika kiundu we mwenyewe ukamba ukarigwo ngai ucio mundu kaye ahana atia ucio mundu kari mundu aina gani kaye athuire atia kana kai mundu ucio arakuite undu ucio na hinya atia ukarigagwo nginya ni atia. So kiria tugwika ri ni nguhingurira thimu yakwa nigetha twaranirie ithaa riri ringi onawe ukiingagira kuria gwa cheza hari *779# ngikuneaga mbia tukiaragia. Yes, ndenda ngunengere mbeca o tukiara na ndakwira nie ndikunoga gukwira uraingira gwa cheza na njira hana atia ino ya kuhihinya *779# na gikuyu ni *779#. Kahinya ga kuhura igagutwara angikorwo ri waingira ringi ni gukuria station ucagure inoro ni namba 2 inoro so ugacagura inoro ugacoka ya gutwara ha cheza ugacagura cheza box niyo ya mbere koguo ndungirigwo niyo wacagura cheza box ena tu box tuna hau cagura ka box karia karagukenia tuma ikwire enter M-Pesa pin to open box iria wacagura and win iguikiria handu ungikatea handu ungicagura kindu gigwitoka ungikira pin wikire pin yaku wona wekira pin yaku uhoro ucio gakorwo wi uhoro muhoreru *779# ndinjui na ninjui wina vatana mbia hario handu hakuikaritie uru ugaikara undu utagirire gukorwo wikarite
he kaundu ungi kana mbeca ici. So kiria ni ngiguthaitha ni *779#. Iyo niyo irauga ndagika eno ingira kou. Cenjia maundu, ambiriria thabarĩ yaku, maundu maku maikare mega. Ni ukuigua wega, ngoro yaku ni kuhorera, na ni ukuigua wi mbere. Ici ni 7:05. Good morning. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩnduta thimũ yaku tasikiza cheza nĩ thamite rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#. Ũhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria. Ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategũbatara bundles. Rĩu kĩrĩa gĩgatagati gaku no hotani no kuhura *779# o rĩu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igukwĩre meciria yuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK0000856. Kuamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩnduta thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra *860*281#. Kuamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩnduta thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra *860*281#. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG0001082. Uri muturathi ukurite urete na iguru nikuo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitabiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itinge woinainia
ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkonetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kanyone Jirere ndegeranga Etotikana semanie Dakana enererie Kenyito ni motego Oyo moru wako mae Idhabure tale aja Kario kingo igwake hae Na dhaige itariria Karigo uwezoro Ekana uwezokori Negana makejigwe Aya mebugi mato Kehage kwa mabie Lidharera gia Inioro Bale ya mweda jero Bale ya mugware Kutemange mutemae Neje mukingo gerete Kai baba Dire nani andoigire Ate bebe nindoge Kemwera mundu akiohe ngui yake narumie Makioria ngui icio ho Gukamenye kanake Ngui ĩrĩa kĩrĩ ũrũme Makiuga ng'inagĩa rwĩmbo Mũkinga nĩ mũgithi Na watonya ndumagwo Na mũkui wa cabi Nguga no mwene nyaga Nĩ magoma na mani Mũrimũ tarahono Mũrimũ ũyũ tithaga Nĩ ũninĩte njamba nyingĩ Mbarĩ ya mwenda njerũ Mbarĩ ya mũgwarĩ Gũtemange mũtemaĩ Nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte Kakakanyage nyori Engainio nũ mathira Tondũ moigaro teme Mena ĩrĩ ta njora Aya mendete mbia Tahitie kĩenda mũhu Aya matarĩ haĩ Moigaga nyita tũthĩnje Atĩ wonaga ciene Ũkaruta ndũngũmĩ Ũkĩhĩta ndũkana Mũthako tige igũrũ Mũtemi ũyũ wa gatũ Bugati wa themithũ Mwatũ wa nĩko Nguga onagwo nĩ andũ aingĩ Mbarĩ ya mwenda njerũ Mbarĩ ya mũgwarĩ Gũtemange mũtemaĩ Nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte Yaku Matira nĩ makoya Ndũrĩ maka marũrũ Gwĩcuma ithegethaga Iria ingĩ na igatũrĩka Kareraria ngũkiuga Gakĩorotwo na mũro Marangĩkĩrĩa rũtũĩ Tondũ nĩguo Ngai arenda Kaba mũndũ akĩrũmie Karĩa gake ka ngoro Mũgathe wakiona Nĩ teaga wa mwene Thoko no ĩrĩ kũinama Njugua itiĩkĩte ndũra Nĩ mũtego wa ngoma Mwendi muoyo nĩ awĩhũge Mbarĩ ya mwenda njerũ Mbarĩ ya mũgwarĩ Gũtemange mũtemaĩ Nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte Nani agwe
Mutemae, de Mukigo Gerete. Yes, wiguaga auga kazana. Etakuwa karaoke wake arutara. Oh, very nice. Robaro nero wakani Tito Wai Tito wa mothe, Tito Wai Tito mothe. Baba ubera eze kanida kanyone. Yerere ndegeranga etotika na semanie. Nakana enerie. Kenyito ne motego. Oyo moru akomae idabure tare. Oh yes, hatiri atiudoge maudo ne mega vio. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩega, ithaa nĩ rĩera wega, tũtatwarithania very nice. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria wega, tũkorwo tũkĩaria nawe kũrĩa kwa thimũ. Yes, kũrĩa kwa thimũ ya 0722200720 nĩtũkwaria oro rĩu, na kĩrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Kĩndũ gĩkĩ tũgĩtaga atĩa? Tugitaga giraji. Nuri wekora wigirwo giraji ni mundu agakuigira giraji, yani mundu ucio gutiri undu atangigwika, gutiri undu mundu ucio atangigwika ona atia, akuonera kamweke ga gugwika uru ni egugwika uru ni undu wa giraji ire nayo nawe. So giraji ni twari uhoro wayo, tondu ndenda njigwe na menye wega uhoro wa kindu gigwitwo giraji, kuri ocemanagia na giraji kana we ni uri giraji ukoragwo wi nayo na mundu. He mundu wigire giraji kana he mundu uyu kuigire giraji, ni atia ari agwika moru muno, onawe waikara uguo nginya ukarigo ai wewe sasa tutafanya nini bwana? Riu ri ndira kumenya muno wega uhoro wa giraji, na ndenda hingurire thimu ino yakwa ya 0722200720 geiguaga uri ohana nawe ukiingagira kuria gwa cheza. Yes, ungioyaga thimu uri ndirakenda nawe wingire kuria gwa cheza unjire atiriri giraji ri giraji ni uri giraji we nayo. He mundu wikaraga nayo guo gaikara na giraji hari mundu ugekora wina thina *779# na tukuria gwa 0722200720 twari uhoro wa giraji. Yes, ndenda twari uhoro wa giraji oro ri rwimbo ruru rugithira rwanko saimo tukorwo tukiingira kwa giraji kuria gwa 0722200720. Mukirire kana mukinyire tene iti mukurite kana tuigire nyungu damuria ciuria ini mukunjokeria okorwo twi amwe njoe aguo kona iguru ijuria imunyua kana no mwathani agocwo ipuria ono kukana no Jesu mwendete imugucokia kana ni muraigua guoya Atande dhoni tokero ine na mifeu Asale papichulo, achana na maisha yangu mimi papichulo Asale papichulo, achana na maisha yangu mimi papichulo Asale papichulo, achana na maisha yangu mimi papichulo Uosio Ikoria, waikire kana tugwite mugithi waikanirie kana gwitire kaharusi kakakulu itondu kugutha igini umurasigirie kana ni marebe onirewa le yuba
kana niwa ikirio Ona uri kamwana ga gusomo laga ngoma Awa Imu sokya kana nimu uraigwa agoya P.A.P.I Ikana mukiuga ihorio toine Nami Maswali papichulo Achana na maisha yangu mimi papichulo Maswali papichulo Achana na maisha yangu mimi papichulo Maswali papichulo Achana na maisha yangu mimi papichulo Ipamu igata tuana ini uteithagia Awa Atu Ikana tiwe witaga Gitugati Iwa ikate igoti ivote vae Wa iwa kulikana wali Bukawa esa Na ithe inywe mwendanire muoreire Nikiwateo amwanika social media Imugucokia kana nimuraigua guoya Ana mukiuge ihorio toine Nami Joy wa mashari Jokaria metaboine Ikiturano niwe wokirite tene Itawa muthura iwe niumuonaga Ucio Muthuri indi mwariguo naigua weta sweetie baby Ita nikiareka na ibuku kuria begi Wapuri ikigatuma wiguthithie kuruneti Ana wabatha niatwikire kiunguio Nimugucokia kana nimuraigua guoya Rudishia kwa mitambo Ana mukiuge ihorio toine Nami Maswali papichulo Achana na maisha yangu mimi papichulo Maswali papichulo Achana na maisha yangu mimi Klala Simon Maswali papichulo Achana na maisha yangu mimi Salimia Engineer Hadasa Wapi Mamichuno Fundi wa loho ya papi Wasola Weka maombi juu Wapi kule ubizi Sikonia Lost Bonjolo Mashari ya wadhimu Ndakudale wa mavonzi Salimia Siliaka Kanyoto A.K.A. Malahen Kakakulo Wapigale stanzi Stand on the beat Oya, salurine tuwani kande gwetwo Papi Chulo Rwiboro thaka mwana Rwiboro wega vio Rwatu kinyeria wega Reutha ishiretha Mugwanja na ndagika 25 Nirwakenia Peter Gashao sana
Arajira wici arume othe happy belated Father's Day. Ndanakorwo agitwire uhoro wa Father's Day muthenya wa ira. Twaratwira tuma wish a happy belated Father's Day. Oh yeah, so rĩu nĩ ihinda rĩenda gũkongeo ya thimũ yaku kũrĩa gwa 0722 989 0722 200 0722 200 720. Yeah, 0722 200 720. Sawa sawa. Rĩu ndenda kũigua kana nĩ ũrĩ waiga ngiraji. Ndenda kũigua kana nĩ ũrĩ waiga ngiraji tondũ no nyende mũno kũmenya kana ngiraji wanekora wĩna ngiraji. Nĩ ũrĩ waiga ngiraji, nĩ ũrĩ wekora wĩna ngiraji we. Nĩ ũrĩ wekora wĩna ngiraji at any given time, Ushaijipata na ngiraji wewe? Umeweka ngiraji wewe? Ushaijipata umeweka garage, uko na garage na mtu ama ushapata mtu amekufanyia kitu mbaya juu ya garage. Hello Inoro. Hello wewe. Kwega muno. Ona ni ndi mwaga muthuri. Na ndi mwaga muno tuko wa umuthi. Tugwite ate baba witu. Itagwo Jeru. Jeru garage ni uri? Garage ri. Ndaigite garage rimwe tene. Aya, niki giathiite na mbere Jeru witu? Tene muno. Nire? Tule jesi rugo tuli anakeri. Kuringa murimo uri wa witu. Tukirio macaria-inĩ ri. Ngakĩra boy mũrata wakwa ikĩningie. Ati ĩkũringie gũtware mũkĩra. Ninge mũrimo ũrĩa ũngĩ. Ndiakĩona people. Rĩu ũrathiĩ kũrora people. Auka mũrimo wa gwitũ ndiakĩmumagaria wega. Na ndamũkinyia gate-inĩ kwao. Na twanjĩrĩria gũcoka na boy yakwa. Ene kwarĩ kaũndũ karĩrĩ wakinyia okonta mũirĩtu hao gate-inĩ rĩ. Nĩ agũcoka ningĩ kumagaria o hanini we. Coke rĩu ningĩ agĩcoke. Ori ndĩrathikĩrĩria kwarĩ na tũmĩtitũ tũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo we. Ori ndĩrathire kuma gabarami nyingĩre kamũtĩti-inĩ rĩ. Ngĩona hena boy ithatũ ciratũbuata we. Na cigĩtũbuatanga we. Rĩu mwĩna kanda ĩno yaku? Twĩna kanda ĩno mũratwarĩ. Tukĩona nĩcianjĩrĩria gũteng'ateng'era. Ciathiĩ gũtũkinyĩra rĩ. Ingĩra kamũtitũ wĩ mĩena yerĩ. Ingĩra mũtitũ igĩtua mĩtĩ. Rĩu no mĩena tũkĩũre rĩu. Rĩu nĩ gũthiĩ. Na nĩtwateng'erire o handũ we tuge ha kĩndũ kilomita ĩmwe. Finally nĩmagĩtũnyitire. Kumbe nĩ ndarĩ na bata nani. Tũgĩkĩrwo ai. Tũgĩkĩrwo finally andũ atatũ nokorwo tũmateke nĩ ndakĩrĩ wega no magĩkũhotana mena mĩtĩ. Kandũ icio cianjikirire. Cigĩkũhũra haro njũru mũno. Hinya nĩ ũthirire nĩ ũgũteng'erete. Finally mũthuri wahĩtũka akĩnjũrĩria. Angĩgĩthiĩ. Nĩ ũkũmenya irakũhũrĩra kĩ? Ndawakĩmenya nĩ mũhiki rĩu ũndũ ũyũ matiroga nĩkĩ we mũhiki wakwa nĩkĩ ũramũria we. Okay. Rĩu boy ĩngĩ rĩu nayo ndĩagĩũka rĩu ndĩakĩta jeci ĩngĩ igĩrĩ. Gĩtungĩ finally gĩkĩũrĩrio gĩkĩringa mũrĩmo wa gwitũ. Ũmenye maũndũ mau mahanĩkaga Sunday. Niĩ Sunday gĩgĩbanga jeci yakwa. Tũgĩeterera jeci ĩyo tondũ ndamakire jeci igĩrĩ. Tukimeterera handũ maumagĩrĩra tondũ gwitũ nĩ shopping center-inĩ. Tukimeterera mweri ũgĩthira itarĩ ndamona. Tugikiuga kanda ĩmwe yarĩ tũgacemania nao. No ngerĩhĩria. Tũgĩikara mũno na ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩriganĩra. Na tũgĩkĩrĩkia cukuru. Tukĩnjiria kũruta wĩra shopping center-inĩ ĩyo ya gwitũ. Na tũrutĩte wĩra mũthenya ũmwe handũ ndandĩkirwo rĩ. Yo handũ twendagia tũmaguta-rĩ. Kanda tukĩgĩa ndũgũ na kanda mũno ũrĩa mũigua mabisi
na mwathi hamwe kila kindu giothe na video kwa kino horo wa video na ki rimu tuikarite ri gijira ni kwenda gwire kaundu imura kariku yewe ni kuigwa uru imwe krakimya ni kikuigwa uru atia gikinyira ni yewe ndukarakare mwira hii weji radikurakara dikurakara gikinyira no rikana hindi wiriga kuhuro gamia kaiga no na medio ini ni bora kuhuraga ya ndari bwa wale magutukuraga na mimi ndio tikirwa atawakwa riu gikivira riu ndituragia ngiraji yo nginya muthi uyu no tondu riu atikire murata na ya gikuindia mbaide dia moi mbere no uri makaga mundu sura kauga inki mundu kigicema ina kio ndakimakire sura ina riu ngiraji yako igithiro riu mwaninire ngiraji hau tondu riu murata ni mundu mwikite maundu maingi riu ikiona riu atikifata kuiga ngiraji igimwe ndakuhera no barire wahuri no mwahurire bare mwe mutiagirire gwika uguo mutiagirire gwika uguo ndo amui riu ndike na uru riu ni asa ni mwacokire kuhikia wendo wahikirie mwiri ti uratuma huru matamba dia jokire kumuona ringi kande dia muhikirie dia muhikirie no akawana keini no ana keini tamaka no ana keini pole sana. Thank you very much. Ogera marari na ninyerete inoro muno ndirahura thimu ikaingira good ora dia gikera muno rikwaria na witagwo atia ritwa ni njitagwo Jeru Jeru ni watwira Jeru muci niko muci bitu muna Murang'a ore ya Kiharu good tageto kahatia bitu kwa mashani good na ndakena muno niku igwa ino ninyerete Jeff muno nawe ni show yaku ni ndaka niguo thengie muno na ino ni tutaraga ni tuhega maundu mega asante Jeru ntwakena muthuri ogena time ri mama maduhurire ka rwimbo ga Sam Kinuthia kariko gweta ndigacario ro riu getagwo ate ikeragwo riri ukanguhekerera exactly ukanguhekerera rwa Sam Kinuthia reke modaire ndikagio njara no rwimbo taito itagwo ukanguhekerera rwa Sam good njukite nguhekerera exactly that's one good riu ndenda gukunengereria oro riu thank you muno Jeru asante thank you good muthuri ucio etagwo Jeru ni wa kuria Kahatia niwe wetia ruru kuekerera wajake akiri tando thina rio rinaguo no thire iroya-ini na gukania no kanite korwo ni uri matoririkana mondo ene ndikagio njara mwanake utoire umitie nyeki aitoke hingo-ini areirwo ni ngui citu nginya igithira magego na gutuika mubatari madaconokaga mugunda ene ndinagwo tutitiruo mwanake magwire uguo nigukoigwira thandano rimo rio rinaguo ni tandithano na nuthu utari kiara kia maiu na uikirio mugu uriracagirio mburi kaguthwo ni kwa kwiriua iratumite ndegwawa amiro tenisi ndiramwira kwire utige kurira mburi ngitagiturio hau tagutu kayo korererwo na ciari aku moikirie ati mwari wake ni munyuko chunga sana kumaririo nuri te mwari wa maita kurite kwe bibilia nigo imite mucii wakwa wa kiumbiro Adamu ndari nginya kuo utari ndetagwo ndundu muthiriti wangianingea
Neliyo kwanyu Nithogwa na nyũkwa na nagĩatoka ikia mũrĩ wa nyina na Jesu kĩnyo kĩongaga nyonderio kĩa mũgimo ngirethagia riri thome wakĩo kĩne mwarĩ wa thahabu Keri mwĩtĩkaga ũtekũigua thoni tondũ wana mũkatũ mahĩtia nĩ maciari aku nayo tiga gwĩtua ng'ombe ĩtarĩ mũkamia terera ciari aku magwethere mwarĩ wa thahabu Icigo cia ndaria wakini kaga kĩbeti-inĩ kĩrĩa ũigaga kĩbandĩ aitũ thome nĩ kanyanga ona kwa yũa ngwatĩro tira maitho igũrũ wĩre Ngai nĩ kũmire oke na ndagatũmane ĩni Jambogo lesi Soro twĩtĩtie mũthuri ũgwĩtwo Njerũ. Njerũ no gũtwĩtĩtie ro. Njerũ atwĩra atĩ giraji ĩrĩa arĩ nayo rĩ arĩ nginya giraji ndũrũ mũno mũno nĩ gũtungatwo nĩ imwana. Hĩndĩ atungatĩtwo nĩ imwana wega. We nĩ giraji ĩrĩkũ by the way wĩ nayo? We nĩ giraji ĩrĩkũ wĩ nayo? Wina giraji ĩrĩkũ ĩrĩa winayo kana ĩrĩa wanakorwo winayo na kana mũndũ wa kũigĩire giraji giraji ĩyo yaumanĩte nake giraji ĩyo gwathiĩte atĩ ũgekora wĩna giraji gĩthemba kĩu ũrakarĩte ũguo ilikuwa imefika aje hapo kana nĩ kũhũrwo wahũrirwo kana nĩ atĩa gwathiĩ kulienda aje nĩgetha wĩkore wĩna giraji kana giraji ĩrĩa mũndũ kiundu kiria mundu anagwika uru agagwika kiundu kinene ni tondu wa giraji fulani yari yaki niki gathiite na mbere kuliko kumeenda aje by the way tajariria by the way no kiririkane no ndathi na mbere na kuheana mbia kuria gwa cheza ndenda ngoro ngineana besha ici kuria gwa cheza star 77 star 779 hash wathi hau gacagura kindu gigwitwo cheza box anyita gacagura cheza box ndagutora kahora wega star 779 hash ugacoka ugathi haria ha cheza box ona wathi ha cheza box ugagitikira gukorwo gikatia ugithie hau na ugacagura box yaku na ugekira pin yaku anyita so weka guo undu ucio gukorwo wi mwega tondu ni ndina ngiri ndenda gukorwo ngineana oro riu ndina ngiri na ndenda ngoro ngimeneana oro riu oro ndagika itari kuraya star 779 hash riboro ni rwa jeshi ya kuria gwitu ngaru etagwo Vauro wa Maina asalimike sana ucio Vauro wa Maina noti gwito Ima noti gwito Angekoro eno ujeke ogwa Undigana ni kota kwenda
minyoe reke njoe ikabuge akwa yumerie gethe thayo ima ĩno ti gwitũ ima ĩno ti gwitũ Mwangi ũrĩo Dubai ikaria kĩndũ ĩramakire mũno mũno mami wanyu ũhoro ũyũ aranjĩrire atĩ wĩ mũgima no wĩke ũrĩa ũkwenda ĩma ĩno ti gwitũ ĩma ĩno ti gwitũ Kariuki wa Siro ũrĩo Naivasha Yesiritia tene ndakinya irakora kwete tuothe reke rĩu nyende maica kamũira thiĩte gwitũ ĩma ĩno ti gwitũ ĩma ĩno ti gwitũ Commissioner Rufus ruta wĩra baba Ikabongiro ireke mwana Ukira itinga ikuru Urie rĩuwe ũiguaga atĩa Ũtwaranĩte na sugar daddy Ĩma ĩno ti gwitũ Ĩma ĩno ti gwitũ Wanye Junior Oraga na waya Uka Iwega tondũ nĩndamenya Mamaina ũraga mĩnyoe Reke njoe gĩkabũ gĩakwa Yumĩrie gethe thayũ Ĩma ĩno ti gwitũ Ĩma ĩno ti gwitũ Kalisi Magic ũrĩo Kĩnyũmba umaga nja kagũra kĩndũ ũka Ndacirĩtia tene ndakinya ndĩrakora kwete tuothe reke rĩu nyendie maica kamũira thiĩte gwitũ ĩma ĩno ti gwitũ ĩma ĩno ti gwitũ ĩno ti gwitũ Mangai gwitũ nĩ igũrũ Wakare Junior Wanne Ĩrĩrio kana cia nduthi kuma ng'arwa Kĩnamba Satagwo Fauro wa Maina rwĩmbo rwĩtagwo thĩna titũ rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 7:44 thaa 7:44 tũrathiĩ wega mũno jecio nĩ yakũrĩa gwitũ Kĩnamba nĩ mwanake nĩ abithaa wa borithi na kĩrĩ wĩra kũrĩa patrol ndamenya wĩra no aragithie akikeroraga maslahi jinsi ambavyo watu watakaa andũ magĩikare na maikare mena thayũ tondũ thayũ nĩ wa Ngai rĩu rĩ ndĩũria atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ waiga ngiraji nĩ ũrĩ wekora wĩna ngiraji hello wĩ mwega hello Inoro hello akĩiguĩka ndiramenya nĩ namna gani network ngwĩcia nĩyo ĩkĩrĩ na gathĩna kidogo Ũcio Fauro wa Maina
Nima no tigwito. Nima no tigwito. Angekoro no njeke omwa. Kundigana ni kwenda kwendete. Nima no. Oh yes, renda kuigwa thimbo yaku 0722200720 giraji iri ukoragwo nayo weri. Giraji iri ukoragwo nayo. Kana iria wana mundu anakorwo ari nayo ni undu waku. Yari giraji yake yambiriirie ha giraji iyo. Ilikuwa imeanza wapi? Kulienda aje ikafika hapo. Niki getumite mundu ucio arakare uguo niwe. Kai wa mwikite ate kari ate agwathiite nigetha giraji iyo ikorwo ni yakinya hau. Reke itwari andu a Ngai. Tareke itwari tondu ni no ndigwo muno kiria kingituma riri. Mundu agukue na kiundu kiritu athia gwike kiundu. Hello Inoro. Inoro ni atia? Ndi mwega biu ndi na kauru kweru atia? Utire uru. Ona ni ndi thayo. Witagwo atia? Nditagwo Virginia. Virginia, karibu sana. Wiko Virginia witu? Na ndetagwo Chaka. Chaka Nyeri. Wewe na giraji na mundu kana ucio we na giraji nawe? Ewe. Nie ndari nayo mutumia tugacemania nake. Hello? Hello, ndakuigwa Virginia. Tugacemania nake ri ndaumaga nduka. Aizete handu akininga irungigwa. Ngai mutumia? Ehe. Kugwa ri. Ngai ndakuite igeitika. Akiambiriria kunywa makovi kimuria riu niki riu ngirigwo ni ndu kanete aicoka akiura ndamukinyira akinjira atiriri gitikugwagwa ti gukuoya ngukuoyaga haiya kimuria na wira ucio wothe wa ngima kungima riu tugituraga uguo akuragia ki no amenyire akuhurire ki ona ndianjirire na ndendire kumenya no kunguithia nguithanirie uguo na ni mundu ui ni mundu njui na mwahita no hao nginya hagikohe kaundu mwekanite no korwo ari nako na nie ngaga kumenya ndu ringi no mundu na nduramenya niki arakuria no urego hihi atangikwira ni uri Hello, ndirakuigwa Virginia. Ni ndicambiki mweru no ni ndurite nguthikiriirie miaka mingi. Thank you muno Virginia. Ndacokia ngatho haitu etagwo Karudasi. Akuicha kogithie na kagondu. Thank you muno Virginia. Rathimwo ni Ngai. Amen, asante. Zitagwo Virginia. Arundirwo ni mundu agitandukwo haro njuru muno. Virginia na ndoi giraji yari yake ndoi nikiekite mundu ucio no amutamurire haro njega mutamura haro yari njega muno no ndaigana kumenya uyu nikiriu aranjuria uyu uri na tutihitanitie na ndiri kindu kiuru nake ri tuorania ki no uyu imagine mundu mwacemanio ro uguo acoke akwaruke haro nduramenya wega haro iraumana nako Haya, we giraji yaku ikoragwo iririku. Hello, kweru atia? Mimi sana bila shaka huyu ni Taiga Kamasai. Ati nani? Taiga wa Kamasai ni kwa paga Tanga Kigoro. Okay, no arie Gikuyu. No arie Gikuyu andu a Githweri. Taiga wa Kamasai ni kwa hapa Tanga Kigoro. Ndio nauliza aje? Utazungumza Kikuyu? Hello? Cio tutiraiguithania. Ona nini cio tutiraiguithania. Network nguciria ina gathina aratura ni wa kuria Gatanga akondira hitia ndaigua tare wa kuria mwena wa Gatanga. Right. Haya no turathie girajiri ukoragwo inayo na mundu ni iriku no nyende kumenya girajiri ku yo ukoragwo nayo na mundu acha ni jue ni gani. Hello Johi. Yes, wimbwega ni ati akurathie na mbere ni network ina gathina
ama ni nini inaendelea? What is not going on? Network iko na shida ama ni nini? Hello Inoro. Kwa wote. Niona ni desa wa jetagwo cohi we witagwo au. Gitagwo Kariuki. Kariuki, karibu sana. Ate giraji iri okoragwo nayo ni iriku? Thukuru ri. Tugithie bafu gwithamba. Ke mundu ko mwenzangu ri. Imana kuja. Yoka tuhuritie kucia kwa cio. Ngai gegethi nacio ciothe. Ndati go itayo nemwe. Ngai. Riu no gufuata ihenya. Riu gugo. Utari ona. Utari ona gatu. Riu gugo niguo. Ndato ara giraji ria ngagikorera nakio. Kibavu. Gikio uguo. Ndi wagikorereire. Acha. Undu ucio gukurakaria muno. Muno. No nĩ yagĩthirire rĩu tondũ nĩ wakĩrĩkirie thukuru. Okay. Thank you muno ndakena. Asante. Good. Zio akuĩirwo nguo ciothe ebavu agĩthamba. Kiuga nawe ũcio wanjiko no ngakũnyita. Utumwita mheshimiwa mtarajiwa gwitwo Lucy N Wanjohi. Tigetie ndagĩka 8 ihande thaa 8. Again, I
ciatagwo mwecimiwa Lucy Nyawira wa Njohi wa kuria kundu gugwitwo wa Magana Ward, na Ngai akimuteithie ona na ithuĩ racuria tukiugaga nĩ tũrĩ mwecimiwa. Ngai aroteithia aria othe mararũgama kwao. By the way, arĩa ingiuga nĩ andũ aracuria, ta rĩu nĩ njũĩ Mwangi Ndawa arũgama kũrĩa kwao Thubukia, na Lucy Nyawira wa Njohi, kana Lucy N wa Njohi, kana cucu wa twana onake Lucy N wa Njohi nĩ wocio kũinaga. So mũndũ wothe ũrarũgama, ona Kamau wa Maspika, etagwo Kamau wa Maspika, Kamau wa Maspika wa Mũrarandia, onake anga nĩ ararũgama. So andũ acio othe arĩa matũthikagĩrĩria ararucuria na arĩa mathikagĩrĩria Inoro, Ngai aromũteithia, Ngai aromũhe thayũ, na kũrĩa guothe mũgũthiĩ mwĩtĩkĩrĩke na mũkorwo na favor ya kĩndũ gĩgwĩtwo Jehova. So mwende na mpate. Rĩu ndĩorio ũhoro wa Ngiraji, niĩ ndĩrenda kũigua cia Ngiraji. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Mzuri. Tego Kamasai nimerudi. Hello. Kwerwo atĩa na kusikiza? Nilikuwa nasema Ngiraji, mimi ilitokea na majirani yangu huku. Mimi nilienda, nilikuwa nachukua ng'ombe, nikapata jirani yangu tumemuzia shamba. Yeye anajifanya analima kwa shamba, kumbe analima kusongesha mpaka. Ati analima nini? Anajifanya analima, kumbe anasongesha mpaka ya shamba. Anasongesha mpaka ya shamba. Sasa nilikwenda kumuulizia, anaanza kuleta kuja ndani kwa nini, kamchapa sasa kutoka hapo mpaka anaolewa toi adiela ana naye familia mpaka anaolewa. Ati sijashika hapo. Ati kutoka hiyo ni kuchapana, mlichapana ama ni nini mlifanya? Nilikuwa nachunga ng'ombe. Kwa umbali nikaona huyu jamaa analima, lakini kusema kwake anasongesha mpaka ya shamba. Toka upande kwao kuja upande kwetu. Mimi nikaenda kumuulizia, wewe nini unafanya? Sasa kumuuliza jamaa kumba kutaka kusikia mzuri, akaanza fujo, kuleta fujo tu, nikampiga. Hapo hivyo tukaenda position, nini wakakuja kwa national line yenyewe, tukapatikana alisongesha shamba. Na kutoka hapo ndio garage ilianzia mpaka na jela wana nao. Sasa anakuanga bado mko na hiyo garage mpaka leo? Mimi nilianza panda kwangu, lakini panda kwake baada ya kwenye garage mimi panda wangu niliacha na story hivyo. Mimi nilimsamea, nilipata na makosa, nilikuwa nikule makosa alifanya na nikamsamea, lakini yeye panda kwake kubali alifanya makosa. Yeye ndiye makosa ilitokea. Pole sana na asante kwa kumforgive. Mimi nilimwachia kwa sababu unajua binadamu tuliumba na binadamu hizi kosa katoro. Nilikuwa ya mzuri nikumwachia tu akae kwa amani kwa kama mkonoka na kwangu afuru support. Bana na ni hivyo tu, ni tego kama sasa nilikuwa hapa Gataki bora mimi nawakilisha. Asante sana. Thank you very much. Good. Siomaro wagira muhaka ako ndanyita wega matandukanagira muhaka na makirwira muhaka ni magicokire magikiguana. No matire maiguana, uyu ni amurekeire, no uri ongenda kiri harikania na ndeto icio. Ngiraji no ituire ya mundu ucio. Aya ndenda kuigua ngiraji yaku ni iriku iyo, ukoragwo na ngiraji iriku no ucio ukoragwo holdire ngiraji tuikaraga uguo kauga uyu mundu haria ndi munyitira uyu ni ari ngurana, uyu ni ari menya wega, atanikurana, atanijua vizuri, no ucio ukoragwo unyitire ngiraji. Tanjariria njigwe 0722200720. Naririkana no ndiona mbia kuria kwa *779# wene wo wagita guka gucioya, korwo ni ucioete nginya thaa ici ni ingire ndirakena, ni ingiguite wega. Hello Inoro. Hello Sahi. Yes, kwerwo ate Muhesh mtarajiwa. Muhesh mtarajiwa Lucy Watwana, Lucy N wa Njohi kwa Magana Tesu Nyiri. Turagithiururuka matura. No urathie ukiaragia na andu. Ni tukiendagia cera we. Na tukimeraga maundu mega maria tukumekira tondu no nginya kugie no garuruku. Good guy ne guteithia. Gutire bata wa mundu aingire na turamiki ngurani.
You make the place better than you found it. Niguo ndĩrera andũ awa magana. Niguo Ngai nĩ ekũmũteithia. Na rĩu tondũ nĩ tũhete athuri ihinda inene. Rĩu na watumia marĩ wĩra-inĩ. Nao marute wĩra maheo kanya nĩ andũ awa magana. Good. All the best. Thank you so much. Rĩu ha garage nĩ ha. Harĩa marĩ. Rĩu niĩ rĩ. Niĩ ũhoro wa garage ndiũĩ. Tondũ ni ndĩ mũhonoku na ndĩ mũtumia mwega wa ngirũndi. Ndũrĩ wakinya handũ ũgeciria nĩ ũkwĩrĩhĩria kaũndũ. Icohire kengĩ kwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ mũndũ auga nĩ mũhonoku eke tũikare ta andũ ahonoku. Tondũ gũtindaga ũgĩkua ũmũthĩ ũgakua cohi, rũciũ ũgakua Wanjikũ, oke ũgakua Wanjirũ, rũciũ rũngĩ Kamau, eke ngwĩre mĩrigo yothe ũtangĩkĩhota cohi. No ũndũ ũrĩa ũratũma andũ morane na kũmenanwo mũno thĩ ĩno tondũ ũrona andũ marakĩte ũguo. Garages. Andũ maikare makenete nĩ ũndũ wa Mwathani ona rĩngĩ nguga makenage. Nĩgetha Ngai amenyekane atĩ hakuhĩ gũcoka. Nĩguo. Tondũ niĩ ndingĩhota mĩrigo, niĩ ndihotaga gũkua mũrigo ona ũmwe. Wa gũkua nĩ ndendire Ngai anjaũre. Ũguo ĩrĩa yothe wona wahĩtĩrio ũmũthĩ ndũĩ kũnĩkĩrĩrwo rũcinĩ nĩ ngemi na ndũhiũ. Good. Niĩ ndigaga marakara. Ndikuaga mũndũ. Niĩ mũndũ nĩ atigwa nguĩte no niĩ hau ngirĩ. We ndũkuaga mũndũ. Aca niĩ cohi ndingĩkorwo hau tondũ rĩrĩ. Niĩ ndingĩhota gũkua thĩ ĩno yothe na mũgongo na nĩguo kamwĩrĩ gakwa ge kanini. Niĩ mũndũ nĩ anguage no niĩ hau ndirĩ. Niĩ weciria atĩ ũramena atĩ nĩgetha atĩ nyone nĩ ũmenete. Niĩ hau ndikoragwo by the way reke ngwĩre cohi. Njohoraga hau hapo na tunatokana na ninaendelea na ninaambia Mungu ndaihe hinya wa gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Na ko tuikaraga ũguo na nĩguo Bible irauga. Tuikarage tukenete nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ciothe. Ona rĩngĩ kenagai. Rĩu aikaria thĩ wa magana magĩtĩke. Michael Njogu ageithĩke, HSC mũrĩithi wa Kang'aro harĩa arĩ tũmwendete mũno ageithĩke. Mugwa Bidan wa Kamanu acio othe nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa makuga makĩria andũ akwa awa magana ward mageithĩke mũno na nĩ ndĩmendete mũno cohi. Na wona mahe wĩra nĩ ngamatungatĩra na ngoro yothe na wendo mũnene mũno na niĩ tũtigakorwo na rũmena nao nĩgetha tũrute wĩra tũrĩ hamwe. Asante sana. Thank you. God bless you. Amen. Thank you. Etagwo Lucy N. Wanjohi. Lucy N. Wanjohi. Matuko maya mundu ekwenda ikare na ugi nikwenda torie tocire tuwe tuiguane ciugo ici ciakwa itikaugwo kona nĩ mũreri nĩ hinya njarĩria rũrĩrĩ ciĩna kĩguni wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũĩmbĩria tu. Kwena mugithi okete no nginya tuwaice ino thabinera kiro na gũtarĩ mbura yatutugĩria twĩkĩre kwa tũtanaikio nja nena iremithia gũtirĩ ũĩ kũrĩa thiĩte wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũĩmbĩria tu. Ĩmbĩria tu. Cianyitiko magaike mwethera kĩrĩi mwarũire wĩyathĩyo na mana thakame no tonga wanyu onagwo nĩ kũiya mũiyĩte na tikũria woririo gĩciarĩrwo gĩkũyũ wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũĩmbĩria tu.
Micemanio ya nderi gutire wega riri komboka gutire kuri komba mwana uyu wakwa keyo ni nderi umwiroreire niguo tuhurujanire tutingeria kimwe wende kianya nderi tuna kamito tawe cokia ruyo njora no menye turia nyumba imwe ka imwe tikirire kugayanio ni itonga thakame ni ndito kwi maindu imbirie tu Muthamaki Ngai atucagũrĩire Ngai akĩmũhumbaria kĩako maguta wona nĩgĩatura coka mũciĩ twekĩrĩra rĩrĩa gothogoga ũkagoga tũe mwĩhoko wende kĩanya ndere na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe ka ĩmwe tĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ ĩmbĩrie tu Papagoya ngioroka njokagia na muci wona ngiogoma nũgaga ngiorona wendo tũrĩa kwithuothe mwana mũremio na mũthingi naria ndanatua cira na era kaekero wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe ka ĩmwe tĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ ĩmbĩrie tu Winston Creative Media. Okay. Musabi. Mara. Yoni. Nandi pirale. Netwale. Twali. Twedane. Rietoyo. Oh yeah, so tumwita mudogo itwo LJ na rwimbo rũu nĩ rwega nĩ rũnjakaga mũno rwĩtagwo ndĩakĩhanya kana twendane rwimbo rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 8:09 ngũririkania tu ndĩ na mbia kũrĩa gwa cheza cheza star 779 hash. Oh yes, star 779 hash kaingĩra gwa cheza cheza ngakũnengereria bonus tondũ kwĩna bonus nyingĩ mũno iria we mwenye ũngĩhota gũkorwo ũgĩgĩcagũrĩra na wĩhotanĩre star 779 hash. Niĩ nĩ njũĩ wega no ũhote gũkorwo ũgĩkĩingĩra hau star 779 hash thiĩ wĩingĩra hau maũndũ makorwo me chonjo. Oh yes, tũraria ũhoro wa ngiraji na ndaigua ngiraji cianyu ta irangenia by the way. Hello. Halo bwana Sam. Vipi kiongozi? Aya, munaongea na mwihoko Pramba kutoka Fitiri. Kwero atia thufiri? Gũtirĩ na ũrugi. Ndikeragia karama njĩtagwo Ezekiel Mungai. Nĩciaingĩra ndokainaine. Nĩma. Rĩu rĩ wekora wĩna ngiraji? Aya, kĩrĩa gwĩkaga rĩ. Mũndũ nĩ akoragwo mũrakaru no ũrakario nĩ mũndũ. No ũngĩenda kũrũa mbara ĩrĩa njega. Rekera mũndũ Ngai akũrũĩrĩre. Ũrekere mũndũ Ngai akũrũĩrĩre. Ngai na mbara ĩrĩa Ngai akũrũagĩrĩra rĩ. Akũrũagĩrĩra nginya we mwene ũkagega. Agakũrũĩrĩra wega nginya ũkaenjoy. Nginya we ũkagega we ũkaigua ũhoreire wega. Ũguo kaba kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Na bwana Shohi niĩ njĩtagwo Ezekiel Mungai. Na nĩ ndĩracenjiria rĩtwa YouTube. Aya, ndĩreĩta mwĩhoko Pramba na hena rwĩmbo rwĩna wikia Ngai igĩrĩ. Atĩ ũreĩta ũ? Ndĩreĩta mwĩhoko Pramba.
Mwihoko Kianda. Mwihoko Plumber. Mwihoko Plumber. Ya, hero po ndaikiria ku rwero pio. Nĩ kũina winaga. Nĩ nyinaga. Rwĩtagwo atĩa rwĩmbo? Wewe mũthuri ũrĩa watũhũrĩire. Nĩ rĩcio ndĩreta Mwihoko. Ndaruona rwa wiki igĩrĩ thiru. Good watho wa Ngai. Rwa kĩrĩa rwa mũkũrino. Nĩ rĩcio. Good. Rĩu na ndĩretha rĩu na no nyenda ũndũmĩre namba yaku. Aya, nĩ ngũgũcaria mũthuri. Na ubarikiwe sana. Asante Mwihoko Plumber. Ya, nĩguo ndĩreita. Good, thank you very much. Ũgeithania Thofiri? Nĩngũgeithania. Asante sana. Na ũmenyererwo nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Good. Etagwo Mwihoko Plumber. Waratwĩretagwo na ndĩhega hau. Rĩu rĩ, we nĩ ũrĩ wekora wĩna garage. Nĩ ũrĩ wekora wĩna garage na mũndũ. Ushaijipata uko na garage na mtu, kuna mtu mnasumbuana, hampelekani vizuri. Mũndũ ũigĩire marking niĩ ũyũ rĩrĩa tũgacemania nake ũyũ. Nĩ akamenya. Nĩ akangũra. Na he mũndũ wikarĩte ũguo kauga Ngai ũyũ. Ũtondũ ndaramenya ũyũ ndanjũĩ ũyũ. Harĩa tũgacemania nĩ ũndũ ũrĩa anjĩkire nĩ tũkũrorana wega. Ndĩrenda twarie. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria. We he mũndũ wigĩire garage kana he mũndũ ũkũigĩire garage? Hiyo ndio swali nafaa nikuulize bwana. Na ndĩrenda ũnjarĩrie harĩa ha 0722 200 720 0722 200 720. Garage yaku ĩkoragwo ĩna hello. Ndĩ mwega mũno Njoroge. Ucio nĩ Njoroge Mũgatũndũ Cera na Ithaca. Garage rĩ. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na nĩ mũndũ mũkĩgu. Aja, nĩguo kuga. Tondũ ĩnogagia mũndũ. Ĩkarwaria mũndũ. Na mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte garage nake arathio wega. Ĩgakũnogia. Ĩgakũrwaria. Na ĩgagwĩkĩra mũrimũ. Rĩu ũgakorwo we wĩ mũndũ ũtaramenya nĩ atĩa. Nginya maitho ũkora. Nĩ tondũ rĩu ũrĩgeragia kũmũrora we ndũrenda maitho macio mone. Na tondũ nĩ wombirwo nĩ Ngai wĩna mũrĩ. Ũgakĩrigwo nĩ gũkĩmaruta. Nĩ kũmainga kana ũkarigwo nĩ mothe. Rĩu mũndũ nĩ gũkĩgaga. Kaingĩ garage mũndũ nĩ ambĩte kũnene. Ũkahoya Ngai ta mũthuri ũcio wauga hau mbere rĩ. Ũkahoya Ngai akwĩhereria kana akehereria mũndũ ũcio yũndũ ũcio. Ũguo nĩguo woni wakwa ũtariĩ. Good, thank you mũno Njoroge. Nĩ wega mũno. Asante sana. Etagwo Njoroge Mũgatũndũ. Garage nĩ ĩrĩkũ yo wĩnayo we? Wĩna garage? Wacha tuongee. 0722200720. Ũkĩingagĩra kũrĩa gwa cheza nĩgetha ona niĩ ngũbanga. Makona ta matiganĩirio ao manake otone atĩ mena no ihinda inini ma mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩkũ? Mũrata wa ma nĩ Mwathani, ũcio nĩwe mũrata wa ma ona rĩrĩa wĩna thĩna. Ihinda inini ma mũrata wa mũndũ nĩ ũrĩkũ?
Yes, ucio etagwo muthuri gwitwo Mwihoko Pramba ni kada ya kuria thubiri na kigeitheke muno niwe tuma nake hau na ni atuhunjerie ni atuhe kiugo kiega muno ti Ngiraji uria wigaga ni ti mundu muge tiganayo. Hello. Yes, we mwega. Good. Ona ni ndagikena witagwo atia? Maina kuma Thika. Maina wa Thika, thank you very much. Yes. Riu ri Ngiraji iria wi nayo ni iriku we? Ti tora Ngiraji. Ngiraji gudwa nayo mutumia akoi. Ni mutumia waku ari na Ngiraji? Ni. Nawe kana nao? Niye. Na kunitenda. Agwikire atia? Akijawara mujiothe. Atia agigwika atia? Akijawara mujiothe. Gukwaura mucii ni kuga atia? Kujawara mujiothe kuga atia ayirathi tari kuo. Agiuka agichota indo ciothe agithie nacio. Ni agitara tukarite. Gai kari ki wa mwikite meni? Kumucenjeria wira. Kumucenjeria wira? Ni agitara na yofi. Wanadia kimuruta Nairobi. Kimuruta Nairobi ukimurehe ku? Weka. Na ndendaga. Mugia ndendaga. Riu hau niho thina wokire? Hau niho thina wokire. Oni datu wayero uwe de ro kagira. Na ndarie. Na ndarie. Tokire tukido wewe tari eko. Iko de morado wewe tari eko. Gai. Ni ode wo goda wewe tari kuo. Kiro waumite wira kana? Jara kari ya dhukuru we. Uwe kari kwa dhukuru wa dhukuru. Waka weekend. Waka Friday after dhukuru ya waka Friday. Riu ugika mwari na ciana? Jana azo wako Januari kwari Januari ndio iba dhukuru we. Akeva awa kaya kia shopping. Atana ya tauni. Iwe kuwa agasiana. Ya kanya kipi? Shopping day. Ujana waje na kiore. Aro ni nyadaro. Haya, neguo. Gai. Riu no wahikanirie ringi kana? Kala digesi ya kuhigania ni. We ndungĩenda ũhoro ũcio ona hanini? Ndathiĩre marua kana rĩ. Tũracingiaga morega gũka gũkũ. Acio no ngĩmatwara ona matwarĩrie China rĩ. Acio korwo nĩ gũkũ. Nĩmoĩ. Hihi nĩ ndakũigua. Ngai pole sana. No we ndũkĩrĩ na Ngiraji nake? Nidi Ngiraji nake na hanini. Ojene nyina ajira giakwa. Ode tuzabi watanake no de mohere. Okay, all the best. Aondo makiagire. Thank you brother, thank you. Ale na ba kudira rogo nyite. Riu nie na badige kiheanira ha no nyandikire kuria gwa 22989 no ndiraruta wira tha ici na gathina na mbeo ya SMS. Kana unjethe Facebook. Tondu ndingĩkĩheana mĩtambo-inĩ. Asante. Thank you. Good. Yes. No tũrathiĩ wega thaa 8:23 ngakũririkania ndiona mbia kũrĩa gwa cheza star 779 hash star 779 hash. Ũgĩtĩkĩra wĩingĩre hau nĩ ngũkena. Ũgĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash cheza turauga nĩ cheza box ũgathiĩ ũgacagũra box yaku ĩmwe hau maũndũ magaikara wega star 779 hash. SP check it. Coño.
kurora Nyeri kaire tugo thakara kumbwo wega etugo notere awandarageria kuvaire riu gwakwa ni kanyanga torero kienda guka mwena mwene nosario ki wako ng'ethagia nake enyumite ligi iyo ndi muthuri koigagira safiru waine torero kienda guka kuona movie demwedoke utona kamfuti keinoka koranuka kwa mahuti vaiveri wakwa ni kanyanga torero kienda guka kwena mwene nosario ki wako ng'ethagia nake enyumite ligi iyo ndi muthuri Jose Tonito Geitheria Toto Kairetu gaito Yaka meike aga kerugira Tago komago getia mota kafe Nore ugo kwandera kora irete Ingera nego tugo na konanio vaiveri gwakwa ni kanyanga torero kienda guka kwena mwene nosario ki wako ng'ethagia nake ninyumite ligi iyo ndi muthuri MC JC Geitheria Dayo wadite Soso ke maga ugatuka Elete kinyangari ya yeduka Atumia atake na tatanduta Magerengu wa menyo dana kuga Uva iweri wakwa ni kanyanga Torero kienda guka kwena mwene Nosario ki wako ng'ethagia nake Enyumite ligi iyo ndi muthuri Johnny wa Fortress Geitheria itiniade Best Kenya Vira Akine gura jokie guoko Ingenda gukinyia thaina togoko Nokinya menye uria gwakwa gwatinda Ona mwene kuongo igua ngimumisa Vaiveri gwakwa ni kanyanga torero kienda guka kwena mwene nosario ki wako ng'ethagia nake enyumite ligi iyo ndi muthuri John Steve Nitira Isaac wewe kiarie ndagĩtarĩ niwona Kiara Kiajoki Dani Neil Doctor niwona Tegojo Mureithi Wakweru Studio 56 Dani Sunset Homes Mombala kuhana atia Iko holiday Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo SP Chege. Oh, very nice. Rubaro rwatukinyiria wega thaa 8 ina ndagika 28 turathie wega Oh yes, na no ndirona ni muraigira kuria kwa star 779 hash ndagika itari kura ntugukorwo tukinegereria mundu ungi umwe ngiringi makuria kwa cheza nigetha maundu magikara wega na mundu ranjira shohi kwerwo atia tumwitaga ati uyu Oh yes, uyu ni mundu gwitwo
Kanyingi wa 100 mzee Kanyingi wa 100 alikuria tima warajira mitambo-ini arajira nie ndire ngiraje na mundu no angikorwo kuri ni dam angikorwo ni kuri ni ndamurekera Kanyingi wa 100 angikorwo ni kuri ri ni ungimui no angikorwo he mundu wina ngiraje nawe ni ungiwi tondu mundu wa ngiraje nake agwikaga uru any minute ndendaga ati undu ungi mundu wa ngiraje ni hau by the way ndika ni uyu ati andu a ngiraje agwika kiundu nawe ugaikara uguo karigwo ni ati ndika ni mundu wa ngiraje no agwike kiundu turi uririkanaga we ni uri ngiraje na mundu uko na ngiraje na mtu hello Inoro hello we mwega nie ndi mwega ona nie jitagwo cohi wa ithe Bethi we tugwite atia nie njitagwo Gathu wa Gathara riu Gathu wa Gathara ri ndirakuigua ndiroria atiriri ngiraji iria winayo Gathu wa Gathara ni yao ati ni yao nduraiguika Gathu wa Gathara ati ni ya madam no ni uragithio kora tajira madam ni ki murorania ati mureka ate wewe ukiria na toko ni hatu na hilo tutoni ndate provider yana ta yani ukiabiria kuya kama dito kanyo kama the wala tuweza tuli arona ri rai tuliweza na wakora dinyo English jada shina lena I understand more mission hamwe wako basi ndio na wale ndikia mudanyo ko yuruhi ugira kana okawale dinya ngarangu nenda kinyenge tagumara kidogo ona kwenda kumena kwa mulo wabia kwenda kuhura bimo darakuria anda tiyeta kifade ku mushie ate ndatiyeta kifade ku mushie hello nende akuigua yako ndatiyeta kifade ku mushie kiuga ndumanira kifade kijuria ndathia gatikara na kifade hari mundu jigine ndarenda kumenya ndathira na ground iko kana agitumete nyuma gare nie giona ri odi mujitogiaka tuikarete makiria miaka 10 we ukiumagara ugitigana nake nagiuka nakiambĩrĩria wĩra kũndũ kũngĩ ndaikaria thutha wa kĩndũ mwaka ũmwe na nuthu kĩbandĩ ati aya agũtũmanagĩra gĩbandĩ thutha wa mwaka ũmwe na nuthu ithuĩ ndamũragia ona korwo no gũgĩkua ndagĩkuaga rĩ kana okorwo nĩ gũkĩnyitwo ndakĩnyitagwo ndingĩkĩrĩ mũbunjĩru njera ũngĩrĩ muohe ona rĩu mũndũ ũcio nginya ndarĩ na bata nawe koguo we warĩkanirie nake piũ ungikona handu mundu ndagakũbatara ndagagũtaga mathabu wewe nĩwe ũkũmũtarĩra mathabu aca we onawe nĩ ũkũrĩkania ũrĩkanagia niĩ ona ndakĩigire mĩrigo thĩ kiuga rĩu niĩ ona ningĩranjia ndigũkua kiuga reke naniĩ ndĩrelaxere o kũrĩa ndĩ na ũkĩrĩkania nake biũ nĩ tũimanirwo rĩu no ciana ĩgĩkĩhũragĩrwo ngerwo mwana ũrenda kĩna ngatũma no ndaga ngakĩmwandie ndire nona rĩu ndiĩ ndatũkĩgia noguo nĩguo nĩ ndaigua ũhoro ũcio ngiraji ũngĩ ngiraji ndatigire kũmĩiga tondũ nĩ ndonire rĩu ũngĩkona mũndũ ndarĩ na bata nawe rĩ ũkeherera ũkeherera wega
kiatha tukana yesterday ndio ama mutumia yule ya temerigo meritori bururi ni munana muno na kamwe ya gune kani udida onganganete na bururi o ni mano uremererwo haya thengio muno ntwakena onagira no njokeririe ri amenya mundu tumeire tega na wandau arikana mundu tumeire na kwira na beo o tananina niwe mwaria nate haya niwe Ngai mahinde ndina komarite ndirakiuga niwe kiore good thank you ni igutaithie na munyaka ucio giukirire naguo kiroko ri no njukiria na ndienda komarite ugutindie ona ugutwarithie mbere niguo thank you muthuri asante good no turathie wega turathie very nice tire tena kaundu kage turathie o kahora o niguo roho arera kanitha mwihugei mwigwei hoya nyuko madarakoma Gaida nyoro ragio taigwai Gaine mwakio sinagatigwai Erire Musa atere tware ake Retigweta gona itero Retigweta gona itero Ide no tinyomba ya ihoero Mutuite kuruka ya tunyani Amwe magorage na wake makedia Mwehubete kuwa siothe terie Mukanyararithia kigoko Gaida nyorora giotaigwai Gaine mwakio sinagatigwai Erire Musa atere tware ake Retigweta gona itero Retigweta gona itero Ario aeri manyararangai Makomire na andũ aja hekaru-inĩ Na makariaga nyamũ ĩrĩa noru ĩrĩa ĩrehetwo ĩrute igongona Ngai amũragithĩirie mbara-inĩ Gaida nyorora gĩotaigwai Ngai nĩ mwaki ũcinagatigwai Erire Musa atere tware ake Retigweta gona itero Retigweta gona itero Ngai tuiguire tha roho tucaire roho nĩ aracaĩra kanitha tondũ aingĩ matirahunjia Ngai marauga rutai roho uga mũrute akorwo nĩ mũkwenda kũhonio no matirahunjia ndũmerire Gaida nyorora gĩotaigwai Ngai nĩ mwaki ũcinagatigwai Erire Musa atere tware ake Retigweta gona itero Retigweta gona itero Ngometuĩte mũraika wa ũtheri Atonyete nginya harĩa hamũre Akagemia mehia kamatua matheru Andũ marehia matekũmaka Makiugaga Mwathani
mwĩtigĩre Ngai ũrĩa wamũmbire mũkarongoragia ngai cia mĩhianano mũgacinamĩrĩra nduma no theri itirĩ ciagĩa ngwatanĩro ihiko cia hũra ũmwe nĩkĩireka nyũmba-inĩ ya Ngai kuona thamaki wanyu ũgĩthira nĩũndũ wa kũnyararithia Ngai Belishazaru na atumia ake manyarara ikombe cia hekaro Ngai aninire thamaki wake Ngai ndanyororagio taigwai Ngai nĩ mwaki ũcinaga taigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwo na itherũ rĩtigwetagwo na itherũ ũngĩgũtha mũrĩithi wa ng'ondu nĩkũhurunjũka ihurunjũkaga athĩnjĩri Ngai mwĩhũgei mũno thũ yanyu komandarona toro arenda kũhurunja kanua ikare twĩhũge Ngai ndanyororagio taigwai Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwo na itherũ rĩtigwetagwo na itherũ Ngai ndanyororagio taigwai Ngai nĩ mwaki ũcinaga tigwai erire Musa atĩ rĩtwa rĩake rĩtigwetagwo na itherũ rĩtigwetagwo na itherũ rĩtwa rĩake mũndũ wakwa ĩnĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779# ũhoro wa smartphone airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra *779# ũgacagũra option 2 na kiugo inoro na game ĩkambĩrĩria ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira ya cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana na mapilot a cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles rĩu kĩrĩa gĩ gatagatĩ gaku no hotani no kũhũra *779# o rĩu cheza kuwa mjanja cheza smart ciothi no igũkuĩre meciria gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856 Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Nada que güero, ahora llena cana y damos ya.
Yes, etagwo Rachel Ngige, rwimbo rwitagwo horeria ngoro. Oh, very nice. Ugetukinyeria wega riu thaa ici ni thaa 8 na ndagika 48. Kumaanisha cetigario ndagika 12 nigetha thaa kenda ihande. Thaa kenda ikihanda twina Reverend Grace Keru nigetha tukorwo tukiamukira kiugo kuma kuri we. Ona nigetha nawe ukorwo ngoro yaku igikirwo hinya na maundu makorwo memega tugie na kiambiriria kiega kia wiki na maundu magikorwo me sawa sawa. So ni tuguikorwo twina Reverend Grace koguo ndenda wikare ro hau na ni njui ni ithariega tondu we nawe ni gukiarahuka urarahuka. We ni njui wega ni itharia kuria kwarahuka riu ni itharia kuria gukorwo ugithi ukihoya ucoke werekere wira-ini na no wega ngikuririkani kuria gwa star 779 hash kuria gwa star 779 hash kou ndirenda gutigirira ni ndakunengereria mbeca kwa cheza ni tondu kwina mbia na ndirenda gutigirira we ni wakioya mbeca ciaku na maundu maku ni magikara wega. Star 779 hash ndeuga uguo ni tondu andu aria marahuka ndagika ino mundu utaiguite ici ndina mbia kuria gwa cheza na no nyende muno jigua ona we ni wakorwo giciamukira jigua ni wakorwo giciamukira na nie ndirakwira urathio haria uhuragira thimo wona wathie hau ukahihinya star 779 star 779 hash wona wahinya uguo ri ugakorwo ni weka atia ugagicoka ugacagura cheza box. Wona wacagura cheza box ugatigirira ni wacagura ka box gaku na ugagikorwo ni wekira pin yaku sawa sawa. Star 779 hash star 779 hash deda kama ira tuigirite na Reverend ngoro ni dana ya nagirie game 1000 Kenyan shillings riboro detio ni Tito Ashai arajira thakire andu aria matari marekanira andu matura na garage ni mathakire rwiboro Tama marekanira na mayaterere Ndare mwana niende kagota mwana Kariota mwana nigeke siriota mwana Ndara okire Ndagi marira Ndegea mutumia na ciana riu ndi muthuri Waina ite kweitha Mundu wothe jiva mundu rienda na eteria Raoya ndekere na mundu wana eteria Ndenda murekero Ngoro wakwa wothe ndaiga moka-ini makai
ando makumagire ikundo cioke muturire okuhuthire umire weru wanja nikiandaiga mundekere koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrenda nahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Andũ metherie tũrĩ ciana ine twaimagaraga maina kĩgwa kĩnene ndũa thuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Mũkiri wa matunda ũrĩa Kĩambu Eithaka niĩ ndĩ cukuru nĩndarakara kĩarimũ aroa na twana ona gũthirĩ kĩarimũ mũnini nĩ mũru maya nĩmo ndĩrarĩa rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Mwanake ndĩigua ndĩna ũrugarĩ tũkĩhĩtaire tu kamera nĩngũmaikia arĩa ndahenagia kamera nĩngũmaikia na ndiamaikirie twaiga mandekere koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Acio ndagweta mandekere tondũ matingĩiganĩire gwakwothe wanake-inĩ na ngetwĩka kamatimũ mũndũ nĩaingagĩria muoyo gwatinĩ ciana iria na kĩondo kĩmwe no nginya magĩkomoranie nĩndoko theri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Icinga ngotero gĩthiĩ na ngĩcoka ngathiaga itekũĩkwo mũndũ ũngĩkorwo iarĩ na ũru na niĩ ndĩrageria rĩtwa nĩkĩngeithie na iceithie koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ya muthanga ya wakamoto wajenie igua wega yana wa ng'ombe na gatongo na wa mere Wabataire maine
oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Menya maria wekite mbere no twendana ukigwa kigeranio nikung'anagira ciaria monendana nao niwarigirwo waniye niwarigirwo tondu ndehiraga ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe ngonawe ta wa mamicaga boaga waniye ne wa boaga na boekaga muno ukiheng'ano icio ne wa boaga uima ihativina na boekaga muno na nokio ukuona ndoimirire kepepea kumeria kanda yaku ya mbere yendete mũno kwĩhumba thuti ya jini ũkanjũragia njagaga gwĩka guo nĩkĩ na no wende mũno kuona ũrĩa ingĩhanĩrwo wanjũragia nĩkĩ kĩagiragia rĩrĩa ngũthiĩ ndaci nĩngwĩre tũthiĩ nawe ũkanjĩraga kande ngĩmwarĩ ndũgũ gũtirĩ handũ wĩngĩathire mũtarĩ hamwe boaga waniye ne wa boaga na boekaga muno ukiheng'ano icio ne wa boaga uima ihativina na boekaga muno na nokio ukuona ndoimirire your house not more sharpshooters sokoira nire hanini waniye oyaga rugamu ukerorera bisa ciaria mone dana na ukavere aigua wairu moike na guthire kamunongoro ne wanjiraga kaike waniye ate tore na wendo naganie de sexy tore kajoria asiake maredo maesiria kai mageturagiro hau ne waboaga waniye ne waboaga naboekaga muno ukiheng'ano icio ne waboaga uima ihativina naboekaga muno na nokio ukuona ndoimirire waboaga korwo wamenya rĩrĩa wanjĩraga ũrĩa mwathiĩte Dubai na kanda yaku okũrĩa happy na ndamenya ndirĩ hinya mahĩthia ngona ta itatũmaga ũiganĩre gĩtige kũnya ndĩkĩra marũa ũkĩnjũragia kahihi wanjĩkire atĩa nĩ watũmire ũmenye na kĩmenyũkia ona tũrĩ nawe ngaiguaga henekete boaga waniye ne wa boaga naboekaga muno ukiheng'ano icio ne wa boaga uima ihativina naboekaga muno na nokio ukuona ndoimire oya zirobora ugwetetie na muthuri witagwo pale pale ni murata wakwa muno wa kuria Nyaikuru ajira Evara okite Nyairobi endagia bao na arajira erekeire Nairobi mena mundu witagwo Terry
ero wako ndani kabisa nuo gwitetie rwimbo ruu wega na kakiuga hatiri ati unduge ero amutwara thia wega riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika igiri ndenda turugie ithaa ona twarugie ithaa ri tugicokereria ri twina mutungatiri ugwitwo Reverend Grace Kero koguo wikare ro hau ni ngwenda wikare ro hau nigetha tutwarithanie wega tuhoreire tutari na maundu maingi na maundu magikome sawa sawa guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugino Tana. Good morning, thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria ithaa riri ni njui ni hindi wokira ni njui ni hindi urathie kwaria na Jehova. Riu nguririkanie mbia iria ndi nacio ni nyingi muno ni ciringi ngiri cigana ngiri 8 taho tukihete andu eri. So andu aria megukorwo maingirite kuria gwa *779 hash na turikaniire ni kuhihinya hari ohuragira thimu gathie ho ukahinya *779 hash hau uhuragira thimu gathie ukahinya *779 hash wona weka uguo ugagicoka we mwenyewe ugakorwo ni wathi hau niwe ni wacagura ka box gaku to ni to box tuna ugacoka ugeka atia ugacoka ka box kau kamwe gaku ugaikorwo ni waekira pini na ni wagicagura ugeterera tondu nie ndi na mbia nyingi niko na pesa mingi kuria gwa *779 hash ndenda wiki ugo maundu makiagire na makorwo me maundu mega. Good. Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwambiriria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterio ta kiayo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 496 hash. Baba mamenyende waku kindu kareke ithe witu magenerere tukaithe wathio waku ndanyamarika inamereria gutu waku njigwe musayoria jayaga Ngai maende makwa maeteta giciga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikawa nginya ngaremwo ni kuria. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811 496 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhe nawe
Shabikia wako kishabiki ujisotla over atari ucheza ni dhamite riu kodi ya kuhotana ni *779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya uraura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu niwe ragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Shiothi no gukubere meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 cheza ni jitikire na ga telefone BCLB license number BK 0000856. Shabikia World Cup kishabiki ujisotla over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotukania werweni haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Oh yes, rwimbo rwega muno rwa Shikoali, rwimbo rwitagwo Jaura. Icokire rwimbo ruthaka muno rwimbo rwa gutombiriria ithaa riri. Ndirenda tukorwo tukinyitanira na ndungata ya Ngai Reverend Grace Kero. Mutungatiri, good morning. Morning to you. Mwathani agocwo uri okuo. Mwathani akumye muno nyite okuo so yitu. Tutikwiriga nikio ndirakiuria kana uri okuo no urahunjia kuria kundu gugwitwo Nyahururu. Niguo tutirigaire. No Ngai akire mwihokeku ni agituma tukionane muthenya uyu. Niguo. Na twaukiona ni tukuigua na tondu Ngai akire na hinya. Niguo. We ari okuo. Ni ndi okuo die na kauru. Thank you. Ngai agakorwo mwega na tugagicokia ngatho. Niguo. Good. Karibu sana. Ndenda ugeithie muthikiriria wona warikia ri. Utuhoithie. Niguo. Nigetha tuingire thiini wa kiugo. Thank you muno. Karibu sana. Nikwenda kugeithia Parediko tirushini rwo muti arahurira kajani ajetereire muno. Nikwenda kugeithia muthuri witagwo ithe wa Mofa. Muthuri witagwo Ikue kuria Ng'arua. Mutumia wi haha maini witagwo nyina wa Gaku. Na mutumia witagwo wa Diana. Na atumia othe itura riri ritu na ngigeithie kanitha wa Nyahururu KAG. Yes. Na ngigeithie muthikiriria wa kurera thikiriria rushini ruru. Niguo. Na nigukienda gukimunyita ugeni muno rasmi nigetha tuigue kiugo kia Mwathani rushini. Niguo. Tondu Ngai ni atuma twarahuke na mihumu ya muoyo. Niguo nima. Na gitumi na no tuigue ri privilege kunengerwo ihinda riega
na ria goro nigetha Ngai witwaranirie na ngoro citu niguo nima riu nigukienda gukihoya nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Mwathani. Karibu sana. Na nĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ tũkũgoca rĩĩtwa rĩaku na nĩ tũkũrĩthathaiya, nĩ tũkũrĩnenegia nĩ tondũ makĩria ya mothe wee wĩ Ngai wa gũtĩo kũnene, wa gwĩkĩrĩrwo mũno na kwambarara. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũngĩthura rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, no tũgũthurire Ngai we wombire igũrũ na thĩ, na nĩ tondũ Ngai we nĩwe ũtũigĩte muoyo, na rũcinĩ rũrũ Ngai waroka gũtũtuga nĩgetha tũgĩe na mĩhũmũ, na nĩgetha Ngai witũ tũtũũrĩre twĩ muoyo na gĩtũmi gĩaku. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Ngai nĩ tũharĩrĩirie neza, na nĩ kũrĩ na kiugo kĩrĩa Ngai ũrenda gũtwarĩria rũcinĩ, twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarĩria, tũhũthĩre na cohi, na nĩgetha ũkinyĩrĩria theru waku, wendo waku na mũbango waku, tondũ wĩ Ngai twakũnyita ũgeni rĩu rũcinĩ rũrũ Ngai tũkĩnyita mũthikĩrĩria ũgeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrungu Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Karibu sana, karibu sana. Thengiũ mũno cohi witũ, na korwo mũthenya ũcio twatuire tũtiakorirwo mĩtambo-inĩ nĩguo, no mũthikĩrĩria nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa ihiko citũ, tũkaria ũhoro wa kũrĩkanĩra, tũkaria ũhoro wa kũririkana kũrĩa andũ moimire, rĩrĩa twĩrĩgaine tũkĩaria ũhoro wa mahinya nĩguo, the forces against our success, maroho marĩa maigiragia tũkinyanĩre na gũtherema gwitũ nĩguo, na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno, tondũ rĩngĩ mũndũ anakĩgeria no gũgakorwo nĩ gũkĩrĩ mahinya magĩgũcokagia thutha, akorwo nĩ kĩhiko wahika rĩu harĩa wathi kũgacĩra ũkagĩa na mahinya ma gũcokia thĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa maroho macio maingĩ biũ, tũkĩaria ũhoro wa kwĩtia nĩguo, tũkĩaria ũhoro wa kũigĩrwo mĩhaka, wa gũcerithĩrio, ona wa gũtũũra rũkũngũ-inĩ tũkokĩra tũgathiĩ na mbere nĩguo. No rĩu tũrathiĩ na mbere cohi witũ na kwaria ũhoro wa ihiko, kwaria ma noguo matũ maitũ maraigua maũndũ ũrĩa marekĩka bũrũri-inĩ, ũkaigua matũ maku nĩ mararaka, no ũkaigua biũ maũndũ maya nĩ maritũhire mũno, na in fact ngakorwo na kĩũria kĩritũ ngeyũria, Ngai tũngĩka atĩa nĩgetha tũhote gũtũũria ihiko citũ, na tũngĩka atĩa nĩgetha nyũmba citũ irũgame. Tondũ rĩu wathikĩrĩria nginya rĩu ihiko-inĩ cia arĩa akũrũ, cia arĩa nini, rĩtwa nini marahika, nĩ ũraigua biũ biũ ũrĩa marathiĩ makoragana, ũkarora mũciari ta ũcio marĩngĩ mũciari ũrathika mwana, agathika mũtumia na agathika ciana ciake, ũgakorera maru nĩruo ũtangĩhota kũmbĩa, nĩruo rũritũ mũno coĩ, nĩguo ruo gũthika mwana. Na in fact ndakora kiugo kĩa Mwathani ndĩrenda ũthomere, tondũ rĩu kĩrĩa tũngĩka na no tũigĩrĩire moko-inĩ ma Mwathani, nĩngwenda ũhumbũrie hamwe nani coĩ nĩgetha ũthomere nĩguo, na tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 24 kuma mũhari wa 3 nginya mũhari wa 6. Thimo 24 mũhari wa 3 nginya wa 6. Thimo 24 mũhari wa 3 nginya wa 6 nĩho ndĩ. Ikauga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ, ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande, nĩ ũmenyi ũiyũrithagia mathegi mayo, ũmathi wothe ũrĩa wĩ bata na mwega. Mũndũ mũũgĩ nĩwe wĩna hinya, ĩni mũndũ ũrĩ ũmenyi nĩwe ũkiragĩrĩria ũhoti. Amu ũgĩthiĩ ita thiaga ũrĩ mũtarĩrie o wega, kũrĩa kwĩna aheani aingĩ a kĩrĩra gũtũraga kwĩgangarĩte. Good. So
coka rĩu ũhumbũrie thĩ cukuru ya thaburi tondũ wa mathaa tũthome o rĩmwe ũhumbũrie thaburi 127 thaburi 127 ũthome o kamũhari kau kamwe. Okay, thaburi 127 ya mbere mũhari wa mbere ũcio tu atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ itũũra rĩ guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova rĩ mũrangĩri araraga ehũgĩte oro mana. Amen. Nĩke tũkinye hau cohi nĩguo nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani nĩguo tũkĩaria ũhoro wa mĩciĩ kwaria macohi gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno rĩu nĩguo na gũtũria kĩhiko tũgakorera nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nginya mũtũrĩre-inĩ na ngwĩciria nĩkĩo mwandĩki ũyũ wa thaburi arorire akĩona tiga nyũmba yakirwo ma nĩ Jehova amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ ũguo nĩgetha tũhote gwaka nyũmba nĩgetha tũhote kũrũgamia ihiko nĩgetha ciĩhande nĩguo rĩu no twĩtĩkĩrire Jehova atuĩke we nĩwe mũmĩaki nĩguo na kiugo kĩa Mwathani twathiĩ na mbere twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo gĩatwĩra atĩ nyũmba yakagwo nĩ ũũgĩ na yaria ũhoro wa ũtaũku na ũmenyo nĩguo yaria ũhoro wa maũndũ matatũ yaria ũhoro wa ũũgĩ ũtaũku na ũmenyo na tũkĩaria ũhoro wa maũndũ maya matatũ nĩgetha mũndũ ahote gwaka nyũmba ĩno tondũ Biblia yoiga tiga Jehova amĩakire amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ rĩu tiga Jehova akire na njĩra ya gwaka no nginya mũndũ agĩe na ũũgĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo mũgwanja mũhari wa 24 no tũtigũgĩthoma no tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩthomaga na kũu tũrathiĩ na mbere Jesũ nĩ araheana ngerekano ya ũhoro wa mwaki ũrĩa mũũgĩ na akaheana ngerekano ĩno akaria ũhoro wa mwaki ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩ rwaro rwa ihiga na akoiga rĩrĩa rũhuho ruokire na makũmbĩ nyũmba ĩyo ndĩamomokire na agacoka akaheana ũhoro wa mũndũ wakire nyũmba yake igũrũ rĩ mũthanga na ikauga ũhoro wa nyũmba ĩyo ũrĩa rũhuho ruokire nyũmba ĩyo ĩkĩmomoka ũguo rĩrĩa rĩothe tũraria ũhoro wa gwaka ona mũndũ wothe ũthiaga gwaka nyũmba nĩ ekaga thogora wa kĩrĩa araka na no wega tũrũciinĩ rũrũ na njarĩrie ciana citũ iria iraingĩra ihiko-inĩ na ndĩcire mũndũ agĩthiĩ gũtua itua rĩrĩ no wega kũmenya atĩ itua rĩrĩa wathiĩ gũtua nĩ itua rĩa gũtũũra tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo nginya wĩna ciana citũ nĩ gũthiĩ kũgeria na mũndũ arathiĩ kũgeria ageciria kĩhiko ũrĩa kĩhana atagĩkĩire mathabu gĩathiĩ kĩamũrehera nguo ĩngĩ akaria karemwo nĩkĩo ũguo no wega mũndũ agĩka thogora wake na meciria na kĩrĩa arathiĩ kũingĩra thĩinĩ wakĩo nĩ tũcoke kiugo-inĩ kĩa Mwathani cohi witũ Biblia yoiga nyũmba yakagwo nĩ ũũgĩ naguo ũmenyo nĩguo ihũragia tũnyũmba twayo ũguo nyũmba ĩno kĩrĩa kĩrabatara nĩgetha ĩihũre indo rumu ciothe Biblia yatwĩra ũndũ wa mbere no nginya mũndũ akorwo na ũũgĩ na mũndũ angĩgĩa ũũgĩ cohi witũ in fact angĩgĩa ũũgĩ nĩ ahotaga kũmenya na nĩ ahotaga kũhota gwaka nyũmba tondũ mũndũ angĩgĩa na ũũgĩ na ibuku rĩa Jakubu rĩoiga wega mũno mũndũ ũrĩa wagĩte ũũgĩ nĩ ahoe Ngai nĩgetha amũhe ũũgĩ Biblia ĩgacoka ĩkauga atĩ gwĩtĩkĩra Ngai nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo
Niguo. Uguo gwitigira Ngai. Yes. Na nikyo Biblia yatwira nyumba no yakirwo ni Jehova. Uguo ma ithuothe nigetha tuhote guturia ikoci. No nginya tũrĩre kũrĩ Jehova. Na no nginya tũneane thikũ citũ kũrĩ Jehova. Nigetha Jehova atũteithie gũtura. Nĩguo. Na nĩbatiĩ rũciinĩ rũrũ ruothe ndirĩ na nganja ngiuga. Yes. Mũndũ wothe wĩtĩkagĩra gwĩta Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wake. Nĩahotaga kũũtũria. Nĩguo. Tondũ mũciĩ ũcio rĩrĩa warehe Ngai. Ngai aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Ngai aingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mũciĩ ũcio atũmaga gũtũre kĩndũ gĩtagwo wendo na gĩtĩo. Na kũngĩgĩa wendo na gĩtĩo, nĩ kũrĩ maũndũ toguo Biblia iga ũmenyo nĩ wĩihũragia tũnyũmba twayo. Kũngĩgĩa wendo na nĩ rĩrĩa andũ maneana kũrĩ Ngai nĩgetha we atuĩke nĩguo mwaki wa nyũmba ĩyo. Na inibati nĩngenagio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joshua thĩinĩ wa Joshua 24 na mũhari wa 15. Biblia ĩrauga Joshua akiuga niĩ na nyũmba yakwa niĩ ndĩtungatagĩra Jehova. Nĩguo. Ũguo nĩamenyire rĩrĩa oya nyũmba yake amĩtwara kũrĩ Jehova. Yes. Nyũmba ĩyo nĩ kũrũgama na nĩ gũtũra. Na inibati ũkĩneana bamĩrĩ yaku kũrĩ Jehova nĩ kũgĩaga na mwako kana mũthingi mũrũmu. Na ndaheana ngerekano njega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Na nĩtũgagĩthoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Na kiugo gĩkaria ũhoro wa mwaki mũũgĩ. Yes. Nĩaroraga hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa makũmbĩ. Mũndũ mũũgĩ aneanaga nyũmba yake kũrĩ Jehova. Tondũ nĩamenyaga matukũ nĩ maroka. Mũhunjia ũgwĩtwo Koherethi akiuga o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩguo. Kũrĩ ihinda rĩa kũhanda nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũgetha. Nĩguo. Kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkena. Ũguo mahinda maya mothe mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ hĩndĩ matagoka. Na no wega inibati kiugo kĩa Ngai athomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa mũhunjia Koherethi 9 mũhari wa 18. Na kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ ũũgĩ nĩ mwega gũkĩra matharaita ma mbara. Atĩ ũũgĩ nĩ mwega gũkĩra matharaita ma mbara. Na yathimwe koiga atĩ ũũgĩ nĩ ũkĩrĩte thahabu na ũgakĩra betha. Nĩguo. Ũguo kĩrĩa tũrabatara nĩgetha nyũmba citũ irũgame na cihande nĩ ũũgĩ. Nĩ Ngai atũhe ũũgĩ. Nĩguo. Na ũũgĩ ũyũ ndumaga kũrĩ mũndũ umaga kũrĩ Ngai. Na twathoma tondũ twagie mũno ũhoro wa thimũ ici twakinyia mwari wa 6. Yauga mũndũ mũũgĩ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Nĩguo. Nake mũndũ ũrĩa ũmenyo nĩ akĩragĩrĩria kũgĩa na hinya. Ũguo rĩrĩa wĩna ũmenyo nĩ ũgĩaga na hinya. Nĩguo. Na ũmenyo ũyũ Biblia harĩa ningĩ mwari wa 4 yatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũmenyo nĩguo wĩihũragia tũnyũmba. Nĩguo. Ũngĩgĩa na ũũgĩ nĩ ũgĩaga na ũmenyo. Ũngĩgĩa na ũmenyo nĩ ũgĩaga na ũtaũku. Nĩguo. Na so hivi tũ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha atũhe ũũgĩ. Tondũ ũũgĩ nĩ ũteithagia mũndũ kuona nginya makĩria ma mathĩna. Tondũ reke ngũre thikũ ici nini waigua nĩ kũragĩa na njũragano. Nĩguo. Mũndũ ũcio nĩ akaga ũũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte mathĩna marĩa tũragerera ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ wĩho rũciũ. Nĩguo. Na inibati mũndũ akĩgĩa na ũũgĩ nĩ ahotaga kuona makĩria nĩguo ma ũmũthĩ na akona ũgwati wa rũciũ. Tondũ biũ rĩrĩa kwaga ũũgĩ wa gwaka nyũmba ĩyo nĩkĩo ũrakorerera manginya kũrĩ anake aitũ na airĩtu aitũ
tondu andu aya matiri na ungi mararaniria kiundu ugakorera mundu ucio we akiaria uyu ungi arona tari theru niguo no undu ucio ugakinya tutheriari na in fact kiugo kia mwathani thiini wa ibuku ria thimu imwe na mwari wa 5 kiuga ati mundu uria uri ungi ni ahotaga na umenyo wa kwaranĩria na wendo niguo na gakena tondu ũngĩaria ũhoro wa kwaranĩria gũkũ kwaria ũhoro wa kwaranĩria kwaga kwaranĩria nĩ rĩrĩa kwaranĩria kwaga wendo nĩ gũthiĩ ũthiaga ũgĩkuaga niguo ũguo nĩgetha wendo ũhote gũtũũra ũtũũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaranĩria na kwaranĩria nĩguo tugire nĩ ũhoro wa ũmenyo niguo tondu rĩrĩa andũ maranĩria nĩ magĩaga na kũmenyana ũkamenya mũndũ ũyũ niguo na ũkamenya ũrĩa ahana na ũrĩa endaga na reke ngwĩre kwaranĩria kĩhiko-inĩ niguo kũhana ta ũrĩa mũndũ atangĩtũũra mwĩrĩ wake ũtarĩ na thakame mwĩrĩ ũtũũraga nĩ tondũ nĩ kũrĩ thakame ĩrahũra mwĩrĩ ũcio ũguo no taguo kwaranĩria niguo kũhana thĩinĩ wa kĩhiko nĩma rĩrĩa kwaranĩria gwathira kĩhiko kĩu nĩ gũkua gĩkuaga kana nĩ gũthira gĩthiraga niguo na in fact no njarĩtie nginya anake na airĩtu arĩa maraingĩra iko-inĩ kana arĩa me kĩhiko-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kwaranĩria gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta kwaranĩria nĩ wega andũ aya mahĩtania cohi witũ magaikara thĩ makaranĩria na makerana wĩira wa ngoro niguo ũkera mũndũ ũyũ na niĩ nĩ ndiendete ũũ no ũnjĩkire nĩ wahĩtĩria na no wega kũgĩa na ngoro ya ũgĩ ya kũnyiha niguo na no wega toguo njugire kiugo kĩa mwathani kĩraria thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 10:18 atĩ ũgima nĩ ũkĩrĩte matharaita ma mbara niguo na tondu ũgĩũkĩrĩte matharaita ma mbara rĩrĩa wĩ ũgĩ wĩna ũgĩ nĩ ũkũhota kũmenya kĩhiko-inĩ na no wega nginya anake tũmamenye na airĩtu nĩ mbara mũndũ atangathaga niguo na mbara-inĩ mũndũ athiaga no ũtuĩre kĩhiko-inĩ kana ũtũũre na nĩ wega ũmenye atĩ rĩrĩa wĩna ũgĩ no ũtũũrie niguo no ũngĩaga ũgĩ gĩkuaga nawe ũgakuĩra rĩngĩ ho niguo tondu nĩ mbara ũtangathaga na rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya Jesũ ũyũ nawe no ũnjĩre nĩ ta mbara ũrũaga tondu mũndũ ũcio mũtiaciaranĩirwo niguo nĩma mũndũ ũcio mũtioyaine thakame ti ĩmwe niguo so mwaingĩra mwanjĩrĩria kũmenyana na in the process ya kũmenyana ũgakora kwĩ maũndũ ũthũrĩte niguo na kwĩ maũndũ marĩa athũrĩte na no wega niĩ no advice andũ ndĩmere atĩ rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya ũrĩa twĩkaga birthday niguo na tũkaririkana mũndũ rĩrĩa aciarirwo o mwaka ona kĩhiko-inĩ andũ nĩ mekũbatara makaririkana niguo kuma rĩrĩa moyanire na harĩa manjanĩrĩirie na makinya haha kũririkana rĩ no wega mũndũ akandĩkĩra mũndũ maũndũ marĩa etete akamũririkania niguo na maũndũ marĩa thũire na akĩra mũndũ ũngĩnjĩkona niĩ no ndakare niguo na niĩ nĩ thũire ona nona nĩgetha andũ aya makahota gũtwarana niguo nĩma na mahota gũtwarana kĩhiko gĩkĩ gĩkahota gũtũũra tondũ nĩ waririkania mũndũ niguo na no wega ũkawona wahĩtĩirio tiga kũiga maũndũ macio tondũ mathiaga magaciara kĩũndũ gĩaikara mũno na nĩ kũririkana twaragia ũhoro wa kũrekera niguo nĩma tondũ rĩrĩa waga kũrekera nĩ ta kaburi ũthondekaga thĩinĩ wa yani maũndũ macio gatũũra ũthikaga no ti kaburi ka mirere nĩ kaburi ũngĩthiĩ ũthikũrie niguo na nĩkĩo ũrakorera mũndũ mũtumia ũgakora nĩ atigana na mũthuri nake mũthuri nĩ atiga mũtumia ũyũ tondũ kwĩ maũndũ arathiĩ akaririkana akĩnjĩka maihũra korwo ndũkũraga mũndũ
ugakorerera mundu ucio ni kwagĩa na ndigano niguo na in fact na kunu aguo mwana kereke anake anini maragitania arainifesti kwĩ mũirĩtu yes na inifesti kwĩ mũirĩtu ugakorera nĩ akinya handũ nĩ igua ũiru niguo tondũ rĩrĩa rĩngĩ mwanake ũyũ nake akikanagia na wega kũmenya tũtũraga nĩ tondũ wa matua marĩa mũndũ atuaga tondũ rĩngĩ mwanake ũcio witũ arĩ na itua rĩa gwaka mũciĩ niguo arĩ na itua rĩa kũhikania nake mũirĩtu ndarĩ na itua niguo tũrathiĩ tũgĩtukanagia no nĩ tũkũnyita raini ndarĩ na itua ndatuĩte itua ndatuĩte itua rĩngĩ mũirĩtu ũma rĩngĩ nĩ ndakĩkĩra to rĩngĩ cukuru niguo ndarona mbeca cia kũmũigana na no wega mũndũ angĩgĩa na ũũgĩ kũmenya ti mbeca ciakaga mũciĩ niguo ona arĩa twĩ thĩinĩ wa iciko yes nĩ ũũgĩ wakaga mũciĩ nĩma na no wake kĩhiko kĩu gũtarĩ na mbeca na kĩhiko kĩu gĩtũre tondũ gĩtũragio nĩ wendu niguo no ũhike kĩhiko-inĩ kĩu tondũ wĩna ũũgĩ wa gũgĩtũria gĩtũre na gĩkenagĩrĩrwo nginya nĩ ciana iria ũkagĩa niguo tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo ũũgĩ na rĩrĩa andũ magĩa na ũũgĩ airĩtu aitũ na atumia marĩrie twana tũitũ twa tũirĩtu mwana ũcio agĩe na ũũgĩ wa kũmenya rũciũ rwĩho na amenye gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhu maroragwo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhu nĩguo nĩma we wathire nĩ tondũ wa kĩrĩa ũraneo yes nake mũndũ ũyũ kĩrĩa arakũnengera nĩ kĩramũtura rĩrĩa ũkakinya kũmũtiga nĩ ũkarĩha na angĩ makarĩha na thakame ciao nĩguo na mĩoyo yao nĩ wega kũmenya ĩna mĩoyo ũgakorera na nĩ ate muoyo nĩguo ũgakorera mũtumia ũcio maruo rũrĩe na ruo tondũ rĩngĩ atwarĩte mũirĩtu ageteithia nĩma na agateithia mũciari ũyũ yes no nake athiĩ nĩ kũrĩ maica thiona nĩguo nake nĩ igũrũ nĩ mwarenda gũikara akaga gũikara maica make nĩguo na reke ngwĩre ona twairĩtu ona ihiko iria twĩ nacio kũrĩ mũndũ wakaga nyũmba ta ya ũrĩa ũngĩ nĩma no ũgakorerera rĩngĩ ona mũtumia ũcio atũraga oigaga mũthuri ng'ania nĩ arĩ hakiri gũgũkĩra tondũ nĩ areka nĩguo nĩ wega gũikara maica marĩa marĩ maku na nĩkĩo Jakubu arauga mũndũ ũrĩa wagĩte ũũgĩ nĩ ahewe Ngai amwe ũũgĩ nĩguo nĩma tondũ ũngĩgĩa ũũgĩ to nginya ũkorwo na indo ciothe tondũ ona nĩ kũrĩ menacio no matirĩ thayũ cothi nĩguo na in fact kĩhiko ti nyũmba nene aca gĩkeno gĩa kĩhiko ti ngari ona ti mĩgũnda nĩ thayũ ũrĩa wĩkuo ũngĩgĩa na thayũ ũngĩgĩa na ũũgĩ nĩ ũhotaga kũrehe thayũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩguo na ĩgakũhe gĩkeno gĩa gwaka mũciĩ ũcio nĩguo na nĩ tuuge kĩrĩa gĩtũmaga twĩtĩkĩre gũtũũra mbara-inĩ ĩno ya kĩhiko nĩguo nĩ tondũ ma nĩ tũroraga rũciũ rwitũ na njoke njarie ũndũ ũngĩ no mũthingi tũrara nĩ tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo mbica itũ tondũ na mathaa no magĩtũteng'eragia nĩguo nĩma nĩ wega kũmenya nĩ mbara-inĩ na twĩtĩkagĩra gũtũũra mbara-inĩ ĩyo tondũ nĩ tũroraga rũciũ rwitũ nĩguo na hĩndĩ ĩyo tũkĩaria ũhoro wa twana na ngĩcoka ngĩra mũthuri wĩ haha ũrathikĩrĩria no wega kũria twana twaku twa tũirĩtu-rĩ tondũ nĩ tũkũroraga-rĩ no tũhoe mũthenya ũmwe Ngai agatũhe mũthuri ũhana tawe ũmũthĩ sincerely ciana citũ ciĩrutaga na ithuĩ tũrĩa twĩrutaga na aciari aitũ nĩguo rĩu ũgakorera mwana ũcio wa mũirĩtu ona agĩthiĩ kũhika nĩguo arathiĩ gwetha mũndũ ũhana ta baba wao nĩguo tondũ nĩ baba wao ũrĩa aikaraga na mami wao ũrĩa endete mami wao na ũrĩa aikara thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩguo
the same kore twana twatuhi yes twana twatuhi na tututhia gucaria tumia aria mahana ta mahina niguo na no tuthie mutumia wi hau mwanake waku no akire murucini rumwe eriririe kana akwire niĩ tendaga mũtumia ũkũhana tondũ nĩonaga mamu wao rĩikaraga na baba wao ũrĩa atĩaga baba wao ũrĩa enyihagĩria baba wao na ũrĩa ahoyagĩra mũciĩ ũcio wake mwanake ũyũ akerirĩria gũkagĩa mũtumia ũhana ta mami wao nĩguo na kĩu nĩ kĩũrĩtu wothe tũrĩ kĩhiko-inĩ rũciũ nĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩ nĩ matua marĩkũ twagĩire namo rĩrĩa twathire ihiko-inĩ tũcoke kũrĩ kiugo kĩa Mwathani tũtugie nyũmba ĩtangĩakwo nĩ Jehova nĩguo arĩa mamĩakaga marutaga wĩra wa tũhũ nĩma andũ a Mwathani rekei twĩrutanĩrie gwaka ihiko citũ na kũrehe Ngai nĩguo tondũ rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa ihiko icio andũ aingĩ tũthiaga kũrora nĩgetha itũbĩbe na rĩrĩa tũrarora itũbĩbe ithuĩ tũkaga kũrehe Ngai na Ngai angĩkorwo atarĩ ho mũndũ etwaraga na meciria make na mũtugo wake ũguo cohi witũ no Ngai ũngĩhota gwaka kĩ mũciĩ ũyũ naguo mũciĩ woiga no nginya tũcarie ũngĩ kuma kũrĩ Ngai wa gwaka kĩhiko gĩkĩ na mũciĩ ũyũ nĩgetha ũrũgame na nĩgetha wĩhande ũthiĩ na mbere na rũciinĩ rũrũ no njarĩrie mũthikĩrĩria ndĩmwĩre ti wega kũnyarara kĩrĩa we wathurire nĩguo tondũ biũ nĩ mũndũ wathurire kũhika nake mũthuri agĩthura kũhikania wathurire kũgĩa na mũciĩ nĩguo na rĩu nĩ thura rĩega wathurire no ũngĩtĩkĩra Jehova ake kĩhiko kĩu gĩaku nĩ ũtũũraga ũtĩaga itua rĩu watuire na gũtĩĩa itua nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ũmenyaga kĩhiko nĩ Ngai wakĩambĩrĩirie mũgũnda-inĩ wa Edeni ũkaigua ona kĩngĩritũha nĩ ũkwenda gũgĩtũũria na tondũ ona kĩngĩritũha nĩ ũrĩ na Ngai wanengerire mũndũ athiaga mbere ya Ngai agakĩneana ho ũguo rũciinĩ rũrũ ruo mũthĩ nĩgetha ihiko citũ citũũre nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame na ĩhande no nginya twĩtĩkĩrie Ngai atuĩke mwaki wa mĩciĩ ĩyo atuĩke we mwene wa kĩhiko kĩu na Ngai akĩingĩra cohi witũ gũtirĩ hĩndĩ matũ maitũ mangĩigua maũndũ marĩa maraigua gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthika ciana citũ tondũ mũndũ angĩgĩa na ũũgĩ anengerete Ngai kĩhiko kĩu Ngai nĩ amũteithagia nginya gwĩta ciana ciake na no wega mũtumia ndakatiganĩrie mwana wake wa mwanake atĩ tondũ nĩ ahikania rĩu haha mũhari wa ithathatũ twĩrire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ agĩthiĩ mbara-inĩ nĩ abataraga gũtara na nĩgetha ahotane nĩ abataraga kĩrĩra tondũ thĩna ũngĩ ũramomora ihiko citũ arĩa maraciaka arĩa marathiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ o nĩ andũ arĩa mateire atumia mũtumia arathiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa watigire gwake na gũtirĩ hĩndĩ angĩgũteithia tondũ kĩrĩa we ũrabatara ndarĩ nakĩo ũguo no akwĩrire thayũ wa ngoro wonekaga mũndũ ũrika no wega kwaga gũtuĩka ruca thĩinĩ wa mbara ĩno ya kĩhiko ĩkĩritũhaga cohi witũ na ndũngĩkĩrwo nĩ ũgũkĩũragwo ũikare o hau no wega gwĩta Mwathani kũmwĩra Ngai nĩ ndoka na kĩhiko gĩkĩ ndeithia nĩgetha ndĩgĩtũũrie no ngĩnengera Ngai nĩ egũgĩaka ũguo nĩgetha ũhote gũthiĩ mbara-inĩ ndũngĩthiĩ kwĩ mũndũ wahotirwo mbara-inĩ
mundu athiaga kwĩ mũndũ wahotanire na inifati korwo andũ aitũ mamenya ũtanatigwo gũtiganĩria kĩhiko kĩu gĩaku nĩ ũrabatara kũũria mũndũ nĩ tondũ na mũndũ angĩitũrũra nĩ agĩaga na ũmenyo na nĩkĩo tũrutagwo nĩgetha ũkaigua mũndũ wahotanire ũgakora mũndũ tanika kwĩra atĩ kĩhiko nĩ mĩaka 28 no nĩ gũkiranĩrĩria tũkiranagĩrĩria ti tondũ tũrĩ ahonoku no nĩ tondũ wahonoka waneana kĩhiko gĩaku kũrĩ Ngai Ngai akũhe ũũgĩ ũkamenya gũkirĩrĩria wakirĩrĩria ũkahota gũgĩtũria mĩaka 28 so nawe mĩaka ĩrĩa wĩnayo waneana kĩhiko gĩaku kũrĩ Ngai Ngai agakũhe ũũgĩ ũkagĩa na ũmenyo wa gũkirĩrĩria wakirĩrĩria ũgagĩtũria mĩaka ĩrĩa wĩnayo na in fact tondũ wa kũigua mũndũ wakĩte ta rĩu niĩ ngĩthiĩ gũkua ngoro-rĩ ndoraga mũndũ wĩna mĩaka 40 kĩhiko-inĩ ngarora mũndũ wĩna mĩaka 35 kuga atĩ korwo ũyũ nĩahotete gũkinyia mĩaka ĩyo-rĩ why not me nĩkĩĩ kĩngĩgiria niĩ tondũ mũndũ ũrathiĩ mbara-inĩ nĩ arabatara gũtarwo nĩgetha ahotane mbara-inĩ ũrabatara kĩrĩra kĩingĩ nĩgetha ũhote kũhotana nĩgetha ũhote gũgĩkinyanĩria-rĩ nĩ ũrabatara kĩrĩra na ti andũ othe maheanaga kĩrĩra andũ arĩa maheanaga kĩrĩra nĩ arĩa mahotanĩte nĩ mũndũ ũngĩgũteithia ngĩkirĩrĩria ngĩhoka Ngai ngĩĩta Ngai akĩrũa mbara akĩhotanĩra ngĩhota gũkĩhanda na mũheani kĩrĩra ũrĩa mwega nĩ kiugo kĩa Mwathani na kiugo kĩa Mwathani co hivi tũgũtirĩ hĩndĩ gĩgatũte tondũ kiugo kĩa Mwathani kĩrakwĩra nĩgetha nyũmba ĩhande no Jehova ũngĩhota kũmĩaka nĩguo ũgũkorwo ithuothe tuorĩra kũrĩ Ngai korwo ithuothe twathura kwĩneana kwĩ Mwathani na kũneanaga kĩhiko kĩu kũrĩ Ngai hingo citũ na nyũmba citũ no itũũre tondũ nĩkuo kwĩna kĩrĩra kĩrĩa kĩama na kĩrĩra kĩama gũtirĩ hĩndĩ gĩgagũte ũngĩthiĩ na irĩra cia andũ ũgũkorwo ngĩakwĩrĩte mũtumia egũkwĩra ti 12 ta arutwo a Jesu no ũkaga kũmenya atĩ mĩaka no ĩrathiĩ tondũ sincerely ũngĩikia mũtumia ũmũthĩ mũgĩe kana ta ũgĩe na twana twĩrĩ mũtumia ũcio waku ũngĩtua itua rĩa kũmũtiga ũmũthĩ ũthiĩ nĩ ithe ũgacaria mũtumia ũtarĩ twana nĩ mĩaka ũtĩkĩte kũgĩa twana kũu na harĩa ũthiĩte nĩ karũgendo ũthiĩte ũguo wathiĩ gũcaria ũngĩ wacoka thutha ma ũngĩgakinya haha ũrarĩ nĩ gatĩna kangĩ wahikanithia na mĩaka 25 wĩna mĩaka 28 ũgakora rĩngĩ wĩna ciana igĩrĩ rĩu wamũte na mĩaka 28 ũcoke ũthiĩ ũgacaria ũngĩ rĩngĩ ũkagĩa na mĩaka 30 so mĩaka yaku no gũthiĩ ĩrathiĩ no ĩrathiĩ thongete no gũthiĩ ĩrathiĩ no gũcererwo ũracererwo ũguo ũkorerera haha ihinda rĩaku inenĩriũra ũguo no njarĩrie mũndũ ndĩmwĩre kaba gũthondekerwo nĩ Ngai kĩu wĩna kĩo na angĩkorwo Ngai nĩ ũngĩhota gwaka mũciĩ nĩ ũngĩhota gwaka nyũmba Ngai ndangĩremwo gwaka mũndũ na Ngai no athondeke mũndũ nĩgetha akwagĩrĩre mũtũrĩre-inĩ nĩkĩĩ tũinibũbũ Ngai ũngĩthondeka kĩndũ na nĩgetha kĩagĩre rekei tũinibũbũ Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ kũhotana mbara-inĩ
kirira kia Ngai nima na ndakwira kirira kingi mundu ahoyaga kwi mundu uhotanite mundu ahotanite ni ahotaga gugutara niguo ekiri atia nigetha ahotane ema ekiri atia nigetha akinye hau tondu kundu kungicohi witu ukoragirira niguo undu uria we urakuhota yes mundu ungi ni ahotanire niguo anagerera hau anagerera hau ni kitu kiake kiroiga atiriri yes mutire mwagerio na magerio matari magerio mundu ungi niguo nima uguo igerio riria riothe rigukoraga riria mageria mundu ungi kuri andu manarituhanira mwaka magacebari niguo magacokania na magaka mucicio riu mundu ucio ngimukora niegukwira onani ni twatiganite niguo nima mwaka umwe na tugicokania eterera Ngai niguo ira Ngai ingire kiko kiu gicokania ugacoka ugakora ungi nake agakwira ona muthuri wakwa ni obanaga agakwira ndarehagio gatumia thiini wa nyumba niguo ngikiririria thiini wa muciĩ ũcio muthuri wakwa ni acenjirie Ngai akimuthondeka niguo mutumia ucio akomiriria akahoera muthuri ucio niguo agacenjia muciĩ ũcio ũgathi na mbere nima tondu gutire magerio yes matari mageria mundu ungi niguo niguo na no gukorwo kiugo na regi kiritu muno he mundu ungi ni athiri agikinya hari kio na akihotana na nyajiririe gukwira bara-ini yothe ni kuri kuhothwo na kuhotana no mundu uria uhotanaga ni uria uhutagia karũigi niguo tondu ni amenyaga ni bara-ini kana no ni ihenya-ini yes uguo mundu ucio agiteng'era yes tondu ni amenya ni ihenya-ini aroraga haria mbere ni gukagira niguo no ngarikia wega na tondu no ngarikia wega mundu ihenya-ini ma ni oragwo ni hinya no wega kihiko-ini ndũgetikire kũrwo ni hinya niguo gĩa na hinya ũmĩrĩrie ũhotane wahotana ũhutie karũigi niguo nigetha rĩrĩa ciana ciaku ikagĩa hori ikoiga angĩkorwo aciari aitũ nĩ makiranĩrĩirie na niĩ nĩ ngwĩrutanĩria njake mũciĩ wakwa ta wa aciari akwa ũguo rĩrĩa tũrakirĩrĩria tũroraga rũciaro rwitũ niguo na tondu turoraga rũciaro rwitũ tukiragĩrĩria nigetha tutue kondi ĩno ya kũremwo tondu tũngĩremwo matikahotana cohi ũmũthĩ kĩko gĩaku kĩngĩrema ona tũirĩtu tũu twaku nĩ tũkaremwo tondu we nĩ waremirwo gũkahotana nigetha nao makahotana tũhotanaga nigetha makahotana na in fact ndirakorereire mathaa maitũ nĩ magĩthira cohi witũ no ndirakorereire kĩrĩa ithuĩ tũremagwo niguo arĩa me thutha witũ matihotanaga niguo nĩma ũmĩrĩrie ũhotane tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ tiga itũra rĩrangĩirwo nĩ Jehova arangĩri marutaga wĩra wa mani niguo nĩ wega Ngai atũnengere ũũgĩ rũciinĩ wa gwaka ihiko citũ na nigetha ihote gũthiĩ na mbere niguo njĩtĩkĩrie cohi witũ tũkĩigĩre foundation mũthenya wa ũmũthĩ niguo na nigetha tũkahota gũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niguo nĩma tondũ mahinda maitũ matiragĩtwĩtĩkĩrie niguo no tũkinyie hau nigetha tũkoerera hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ magũtirĩ ũndũ twauga twaria o hanini mũno niguo maũndũ marĩa maumaho nĩ maingĩ mũno nĩma no njĩre mũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ ruo mũthĩ tũrĩkie na kũmwĩra
iga nyumba yakirwo ni Jehova niguo wineane kwĩ Jehova nĩgetha Ngai aniake nĩgetha Ngai atũrie kĩhiko kĩu na Ngai nĩekũrũa mbara ciaku na Ngai nĩegũkũhe ũhotani amen ĩtĩkĩria ndagĩka ici igĩrĩ hoya mũthikĩrĩria niguo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagwĩta Ngai nĩ tondũ wa ihiko citũ na tũcitũ Mwathani nginya cia ciana citũ anake aitũ na airĩtu aitũ Ngai arĩa maranjĩrĩria ihiko twagũthaitha Ngai watwĩra nyũmba yakagwo nĩ ũũgĩ Ngai nĩtwetĩria ciana citũ ũũgĩ wa gũtua matua ma kũingĩra ihiko-inĩ nĩtwagwĩta nĩ tondũ wa ihiko citũ ona ithuĩ Ngai ta aciari tũhe ũũgĩ wa gwaka na gũtũũria ihiko ici Mwathani tũteithie tũtikana kwagĩre kanya ihiko-inĩ citũ nĩgetha irũgame na ciĩhande Ngai kũrĩa igwĩte nĩtwagũthaitha ũka Mwathani nĩgetha ũcioe Ngai tuoneana ta mũmbi wa rĩũmba ta mũmbi nĩgetha Ngai tũkũnengere twĩneane kũrĩ we twĩ rĩũmba nĩgetha Ngai ũmbe na ũthondeke ihiko citũ na nĩgetha cikare tũrĩa Ngai we ũngĩenda na nĩgetha irũgame na ithiĩ na mbere Ngai Biblia ĩratwĩra nĩ ũthũraga ndigano na tondũ nĩ ũtũrĩte ndigano Mwathani nĩtwagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũthũrĩria ihiko ici na ciothe cia ihiko we Mwathani twagũthaitha ta ũrĩa wanyitire Amisiri na mbarathi ciao makinyĩrĩte Isiraeli tũnyitĩre thũ cia ihiko nĩgetha ihiko ciothe kũrũgama na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twathũkagia mĩgambo yothe mĩũru ya nario kinyume na ihiko citũ twathũkagia na tũunanga magongona mothe marũgamaga nĩgetha marũgame na ihiko nĩgetha itikarũgame na itikehande Ngai tũma gĩkeno gĩa kĩhiko kĩgĩe kuo tũma mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria rũciinĩ na thĩinĩ wa kĩhiko gĩake Ngai nĩ kwagire thayũ na gĩkeno kũndũra gĩkeno Ngai kũndũra thayũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo aka nyũmba ĩyo arĩrĩ nĩgetha ĩhande na ĩrũgame tondũ wĩ Ngai twatangatha rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai gũtikũgĩa ndigano no nĩ gũkũgĩa na gũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya ithenya rĩaku rũciinĩ rũrũ oya ithenya rĩaku nyũmba-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na nĩ twetĩkia nĩ yarũgama na nĩ yehanda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Amen. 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 Thank you very much, Reverend. Asante. Nĩtwakena mũno hihi tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũngĩenda kũhoya nawe kwaria nawe angĩkũnyita atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 40 64 79 Good. Thank you mũno we ũgĩtũgeithanĩrie kũrĩa Nyahururu nĩ kũgeithania cohi witũ thengi nĩ tũgathiĩ na mbere gĩtĩ yes God bless you. Good. Thank you mũno ũgĩe na ihinda rĩega. Thank you nĩguo mũno sorry. Good, asante sana. Thank you. Ũcio tuma nake etagwo Reverend Grace na nĩ ũcio twagĩtwarithania nake wega nginyagia rĩu ndagĩka ĩno wa Karura nĩ arĩkĩtie gũkinya. Good morning. Karibu sana. Asante. Ndio umeingia. Ndio hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũkĩgĩa na ihinda rĩega na karibu sana thĩinĩ wa Thererũka. Niĩ nĩ ndarĩkia mwaro rĩu mwĩna mũndũ gwĩtwo nyina wa Gecirĩ mũkorwo mũkĩoerera hau hangĩ. Have a good day. Ngai akũrathime na gwĩke wega mũthikĩrĩria tũcemanie nawe rũciũ tene wona Ngai enda. Tindia wega. God bless you. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matongo ithuĩ tũrĩ
Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya no ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme ndakuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ma ithuĩ tũrĩ Ngai ũcio ũrũgamagia makũmbĩ nĩkĩo tũtangĩhotwo tũtingĩhoteka hinya wake guoko gwake guturaga kuri iguru rito. A very good morning to you muthikiriria wa Inoro haria hothe ukiri thini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana thini wa theruka rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunengereria atutumatigari make nie nawe nigetha tuke tumugoshithie na kuona page ne twaheo njeru uria tukwandika muthenya wa umuthi karamu kau ke moko-ini maitu na tukiambiriria muthenya wa umuthi no wire ni wega twire Ngai atwarane hamwe na ithuĩ maundu-ini maria mothe tukorwo tugika rucini rwa muthenya wa umuthi mandiko maratwĩrire hindi ĩngĩ haha mundu arĩrĩaga ciugo cia kanua gake na koguo rucini ni kwarahuka ithuĩ tũkũrĩa ciugo irĩkũ kuga ithuĩ tũrĩ atoria kuga ithuĩ twĩna favor ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte gutire mugu wa baro harĩrĩirio iguru ritũ kugacira ithuĩ nĩ tũgũcagũra kwaria maundu maria mega nigetha tũrie ciugo citũ tũrie o maundu maria mega tukiaririe. Karibu sana tugathi kuraya na wega nguririkanĩte gũkuona watu andĩkĩra kwĩtũkĩra nenda citũ ciothe ciũkinyanĩria kũrĩ mwena wa Facebook nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma SMS yaku wathi kũrĩ mwena wa YouTube nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma rĩendekithia rĩaku na makirima maria mangĩ mothe tũgagĩũka na mbeca kĩondo kĩbemba-inĩ na to ũguo tutugagĩũka na ũhoro mwega nyĩmbo thaka karibu sana tutare na wega nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa wega thinashara cia rucini. Good morning Wanjiru. Good morning Wakarura. Ni kwega muno ngehoka wi mwega. Tuko salama? Hata mimi niko salama, ndire na uru. I thank God for another beautiful morning. Oh yes. Tondu tugaga niguo muthenya uria Ngai atuthondekeire na agatuhe o uguo tuhu niguo na ni turagicokia ngatho tondu kuri ingi mangenda gukiarahuka umuthi mangenda kuona muthenya wa umuthi no matinahota gukorwo makiwona no ithuĩ ni twakiwona koguo Ngai ena gitumi gia ithuĩ tuone muthenya uyu niguo koguo ni tugukenerera muthenya uyu
mweru muthenya uyu wa Tuesday tugakira Ngai witu ni thank you agakira muthikiririo nake karibu sana thini wa thereruka nigetha tugicokeria Ngai ngatho tukimwira ni thengiu ni undu wa wega wake tha ciake to ni cikoretwo cire iguru ritu na matha ciake cigakorwo cigituturia muoyo nigakorwo ikituhonokia tugakihoya muthenya wa umuthi gukorwo ri muthenya mwega ugutuko wega otogwo wagikia o wega tugakihoya ono gugituka no gugitinda o wega gutwariria ri tokore wa 22989 ndigwa wagweta besha ni toka na ngiri 20 toka na ngiri 20 kogo ni tugukorwo na mashini igituhe cheza bonus wa shiringi ngiri 10 kore kwa star 779 geto wa Jiro wa Fausto. Alright, tukoba kurugia itha muri ni cienda wega thaa 10 na dakika 2 ni tugucoka tucokereria na kugundu gathi kuraihu. Sesenia ondoire wito ona mburoka irete inoro noyo era sinamu nakae mothe nemutare inoro FM kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza hihi hura star 811 star 496 hash yako star 779 hash washagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigirira beti cia mubira iya cheza riu niyo iragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu cheza kuwa mjanja cheza smart Shothi nego kubere meshiria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyetie miaka 18 cheza nijitikire na telefone BCLB license number BK0000856 kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash baba mamenyere waku kindu kareke ithe witu magenerere tukaithe wathio waku ndanyamarika inamereria gutu waku njigwe musayoria njayaga Ngai maende makwa maeteta giciga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikawa nginya ngaremwo ni kuria kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 811 star 496 hash kwambiriria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twerute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Toto ana nitenda kayo yo, hadi
Asante sana Karamora akihera mitambo-ini ya Ino FM mushiwatu ginotana ni watafarira ya theruka rushini rwa muthenya wa umuthi we wariko mwana witu wariko riria Ngai adutagira wira hindio ndari muhunyuku hindio gutari mundu ngiendire gwetenio nanie we wariko wagakuona tuo wira uria Ngai aduteire wagakuona kuria Ngai adutete na ni kuri nandu makoragwo na mutugo ucio wa njiru wakora mundu ni anyuaga njohi indi atiga kunyua njohi ahonoka makanjia kuria ni ahonokithia wari kutuhindi iyo kora mundu ari mundu moru acenjia atuika mwega na no wega ndu mamenyete mwathani ni arutagira andu wira thutha-ini wa hema niguo ndathoma karugano kangi ka mundu gwitwo Saul uria anjirie kuratha na nabii rimamuna makanjikurania aikara atuikire munabii no wega ndu mamenyete tutaramba kuria ariko Daudi abaga akoraga miruthi na nduba na kuu thutha wa hema agikuka kuraga Goliatho ribura thaka muno makirira tukinyire wega ciandite wega thaa 10:11 nima ni thaa 10 tukitie ndagika 11 tu na turehoka uria wothe wetikira gukora kinyitana na ithuĩ rucini rwa umuthi
ni hariirie nigetha atuigue kiugo kia Ngai, ni hariirie nigetha atwambararie Ngai uyu watwarahura rucini ruru, Ngai uyu watukinyia haha tukinyite muthenya wa umuthi, na tugakihoka ati ona muthikiriria uria uragituthikiriria haria hothe ari ni arikitie gukorwa akimenya ati Ngai ni wa magegania, na ni arikitie gukorwa akimenya ati uria wothe ukoragwo ari wa gukaira Ngai, uria wothe utwikaga wa kwihokera Ngai maundu make, muturire wake na mifango yake, na maundu make mothe na iroto ciake, Ngai ni atumaga maundu macio magakorwo na kiambiriria kiega na kirikiro kia magegania. Koguo karibu sana, ona ithu turauga Ngai niwe alpha na niwe omega, ona thiini wa thereruka umuthi tariki 23 mweri uyu wa gatandatu mwaka wa 2026. Itagukiriganirwo ni gukira muthikiriria witu ati aingire kuria kwa *779# tondu nitukwenda kindu thaa 10 tukorwo turi na muhotani na tuko tukeneo ni machine ya cheza bonus ire gukorwo gitunengereria we uri muhotani witu wa mbere wa muthenya wa umuthi wa ciringi 10,000. uria tutungikwira ni ati wikire kio mwena uria wa kwicagurira ithanduku riaku, no nginya wingire kuria kwa *779# uhure na beno ucoke ucagure box, cheza box, na warikia kuchagura ithanduku riaku, tondu hena mathanduku mana ugucemania namo na mandikitwo box 1, box 2, box 3 na box 4. ithanduku riro gwicagurira no ucemanie na ithanduku rina mbia, tondu hari maya mathanduku mana ni wega tukuririkanie meri mbeca, meri matiri na mbeca. Ona ukiamukira ithanduku ritari na mbia ndugakue ngoro, tondu ritwa riaku ri ni rigutwarwo mwena uria ungi wa kuhota kwihotana bonus ya muthenya wa umuthi. Tondu twina bonus makereka meri, kereka riria mbere 10,000 na ikereka ria keri 10,000. uria tungikira muthikiriria witu ni ati agikira kio na ukihote gwicagurira mathanduku maku maita maingi ta uria ungihota ukiongerere nginya mieke ya kwihotana bonus ya 10,000. Yes, nundu muhuthu muno makiria wakorwo gutariria wega muno makiria uravatara kuhinya *779#. *779#, cheza chagua box ugacagura imwe na ndeto igakorwo indeto thaka muno makiria. Mundu gitwo MC Chris Kirubi Senior ni umwe wa TikTok rajira gwira welcome back. Ndageithika muno MC Chris. Salimika sana. Mitambo ini muno makiria. Na regi yothe maratwandikira kwitukira nenda cio kinyanĩria ri. Ngiye marathime na meke wega. Ameni. Ushike hadite wega thaa 10 na dakika 14 no wega tumaririkani mathaa. Tucoke wona twacokereria ntuguthi mbere-ini ya Ngai na mahoya. Ririkana ni mathaa meri magukorwo tukunegereria mbeca, mathaa meri magukunegereria kiugo kia Ngai, mathaa meri magukorwo tukira Mwathani kuona ni watwarahura, kuona ni watunengereria mihumu yaku muthamaki mwega. Tutware riu ithuĩ twetongoria ni tukuhotwo, ithuĩ twetongoria tutigukinya uria kana kuria wanenda tukinye, na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ithuĩ ni tui ni kurituka thayo twina Ngai. Ikana ate Wanjiru. Amen. Niguo na you can never go wrong with God. We cagurira kwihoka Ngai, ugakorwo we ucagurite haria hega. Yes, ucagurite guikara hema-ini iria itamomokaga, hema iria ikoragwo na muthingi urumite wega biu. Na Ngai witu atwiraga ati mundu ati ahenanie, uguo niguo erire ciana cia Isiraeli, ni ndikire mundu nigetha hote ngorwo ati ni nguhenania, kana ngagikorwo ati ndi mwana wa mundu nigetha njenjie nginya meciria makwa. Auga undu ni agwika ni ekaga, na auga undu ni akuhingia ni ahingagia. Koguo arakwira ni ugutura muoyo ndugukua. Amen. Waikara thiini wa hema yake. Alright, cirikite kuhanda wega thaa 11 dakika 15 tukuririkani oro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwamukira memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Gakinyeria ciana wĩya wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha
maria manyenda na makaigua uge wakwa nari korongai wanginyeria tha ciaku tondu ningwendete ona gutwika ndi mwihia ningi utigirire ningarikia wega angikorwo ninjitikirekite niwe ndahoya Ngai ugatigirira nindarikia wega mudori nari thorita rinjererie ugatigirira nindarikia wega moya kwa watu kuna muthenya ugatigirira nindarikia wega ikikahenerio ni ikeno ciathi maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩkĩtwo ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega moya kwa watu kuna muthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũngũ wakwa watu kuna muthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya tarĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa watu kuna muthenya
ndarĩkia wega mũndũ linari thorita linjererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mbũrũmbũ yakwa wotuko na mũthenya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ twarĩkia wega tu angĩkorwo twanetĩkĩrĩka harĩ we kũna angĩkorwo baba ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte na kũrĩ we mũthamaki mwega ũkareka rũgano rwitũ rwa kũrĩkĩrĩria rũkandĩkwo rwĩ rũgano twarĩkirie wega ndũkanarekwo mwathani kwĩragwo nĩ mambĩrĩirie wega mũno makĩria nĩ matungataga mũno Ngai mũno makĩria makĩambĩrĩria nĩ marĩ atongu mũno makĩambĩrĩria marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ makĩambĩrĩria woiyeia wakwa Ngai angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ũkareka tũrĩkie wega mũkĩrĩkanĩro gĩaku kĩraiga kũrĩkia kwa ũndũ nĩ kwega gũkĩra kĩambĩrĩria mwathani ũkareka tu maroho maitũ marĩkie wega ũkareka tũrĩkie twĩtanĩtio nawe ũkareka tũrĩkie na andũ ũthamaki wa igũrũ thĩinĩ wa Kristo Jesu thaa 10:23 ningĩ tũwakarũro wa nyũtũ Nima ina dakika 23 thaa 10. Good morning. Ni jitagwo Wanjiru wa Fausto na turagoca ritwa ria mwathani kiroko kia umuthi. Yes. Tondu ni turamenya ati Ngai uyu wa Jakubu gutiri hindi atiraga. Ngai wa Jakubu ndanogaga gutuigua ndanogaga guthikiriria mahoya maitu na ndanoga nginya gutucokeria na ni ari na njira nyingi muno cia gucokeria o mundu mahoya make. Niguo na twiraga ati tuthie na mbere na kuiga mwihoko witu hari we na gutire hindi akareka tuconoke kana tunyururio muno ndarekire hana anyururio muno aca ni arekire andu mone uria Ngai wa hana atarie ona we muthenya wa umuthi ni akureka andu mone ni akureka aria magikorwo mahuthitie muturire waku makorwo makimenya ati ni kuri Ngai wonaga na ni kuri Ngai we hinya wabararagia mundu utumaga mundu akauma gikiro giki akamutwara gikiro kiria kingi kwoguo tukurugama na ciraniro ciake herwe botinaga stoinaga Sunday school standing on the promises of God kwoguo ici nicio tukwenda kurugama nacio umuthi ciraniro cia Ngai iria ciri cia na amina. Oh yes, na bado kumakiuga ati Ngai tu amaheni ciraniro ciake tithiru ni na amina. Amen. Ruga magaciraniro ciake tu akareka tukarikia wega. Niguo. Ndakanareke tukahurunjuka. Ndakanareke Wanjiru ciana citu ikarikia uru. Amen. Amen. Gutiri kindu kiuruta kurikia uru. Niguo. Na ndina magatagati-ini gaitu o mundu anona mundu arikitie uru. Karugano gakoragwo gagithii muno nende nicio kinyaniria ka mutumia umwe anga wari jaji na agicokire agikua agikuma barabara-ini atari nginya na gwa guikara. Ngai ndakanareke maundu macio mandikwo rugano-ini rwitu. Ngai akandika rugano rwitu wega akareka tukarikia wega tukarikia tumwendete tukarikia atuhete meriri ma ngoro citu tukarikia tugitanagio nake thiini wa Kristo Jesu angikona tugithie etondu turi andu Wanjiru aone tugithie uguo tufuerie agatucokereria na gwake nigetha rugano rwitu rukandikwo wega thiini wa ritwa ria Mesia Yashua kihandite wega thaa 10:25 mathaa mega muno makiri Wanjiru ni ugugitongoria thiini wa mahoya muthenya wa umuthi no mbere tuhoete no wega tumaririkanie ati mbeca twina cio ona maigira kuria gwa cheza ni waigira kuria gwa cheza turario horo wigie shiringi 10,000 na tukamenya ati 10,000 ni mbeca ungihota gukorwo ugika maundu matiganite ciringi 10,000 ni ukuhota gukura shopping yaku ciringi 10,000 ni ukuhota gukorwo ukigurira mwana shopping ya gucoka kuma midterm ndona matiragikara niturakimenya ciringi 10,000 muthikiriria ni mbeca ungihota gukorwo nginya ukiongerera stock wira-ini waku ona he mundu unginyita ciringi 10,000 na ambiririe biashara no turagikwira atiriri nigetha utanarota iroto ici cia ciringi
ngiri 10 wamukirite thimu-ini yaku ri ikinya ria mbere no nginya wambe urikinyukie na mundu wothe ikinya riria kinyukagia ni ria kuhura namba ino ya *779# agikorwo nduhurite namba ino nduri mucerere tondu macini ndikirira agikinya gutuhe muhotani no ni njui tugigikinya mbere ya thaa 11 tigaritie ndagika ta kuota uguo ri ndagika ta 15 ri ni ndiamenya nitukuona muhotani wa ciringi ngiri 10 uria tungigikwira ni *779# hura namba ino warikia kuhura namba ino ndugakue ngoro ona waingira kuria gwa cheza box wicagura ithanduku riaku wona ithanduku ritari na mbia menya ati ritwa riaku ri niraingira kuria gwa kuhota kwihotanira bonus ya umuthi no nginya wambie cagura ithanduku rimwe hari mathanduku maya mana meri mebesha meri matire na mbia *779#. Oh yes, kaida gatari kurani jwe wajiru ni ukura gitunagiraria muhotani ona kana hotani aito a muthenya wa umuthi wona weka togu akora gikwira ni kuhinya hari *779# cheza ugachagua box washagura box imwe igakorwo ina kigina egithe tiguo muri wa theuri niguo tware breni ya Ngai na mahoya shinirwa muthenya wa umuthi twe Ngai ni igua kana ni acokagia mahoya ni gutucokeria ni gutwika wega ni guturathima aria mainamite ngoro ni akumainamura aria makinyite mwisho tumanianaga moko-ini ma Ngai igithe tiguo thio no gukaya tukayaga na akiari gitini giake kionane agatuigwa agatwika maundu mega na mamagegania nikoguo rucinirwa muthenya wa umuthi nie tugitikia na studio tuna Wanjiru onawe hari hothe uratuthikiriria no twende gukorwo ugitikia ati Ngai ni gukuigwa Ngai ni gugwika wega Ngai ni gucenjeria muturire waku tondu ni Ngai mwega wiguaga na gacokia mahoya. Amen. Na tugakihoka muthikiriria witu ni wihariirie nigetha atukorwo atugithagathaga mbere ya Ngai ari thaa 10 riu na ndagika 28 na tukihoya reke tuhoe twina witikio na reke tuhoe tugitikagia ati mwathani ni agutuigwa na mwathani ni agutucokeria. Nitoka mbere yaku rucini rwa umuthi we mumbi wa thi na iguru nitoka mbere yaku rucini rwa umuthi tukimenyaga ati we niwe wombire kiria giothe ki muoyo we ni wokiheaga mihumu Ngai we ni womenyaga kiambiriria akia muturire wa kiumbe o giothe kiria wombire Jehova ona ithuĩ rucini rwa umuthi we niwe wikiambiriria gitu Ngai niguo na nikio rucini rwega twenda gukorwo tukiambaniriria nawe Ngai nikio twoka mbere yaku rucini rwega twinyihitie Ngai tuturitie maru tutirite maitho maitu na iguru Ngai tukimenyaga gutire Ngai ungi tawe tukimenyaga gutire ungi ungiahota gutuhe mihumu na gutuhe rucini rungi kirathimo giki kia muoyo Ngai we niwe watuhe kiroko kiega na ni undu woguo mwathani tutingienda kuona kana gukorwo tukiona tari undu wa kawaida na kukua tu na njira ya uhuthu Jehova nikio twenyihia mbere yaku rucini rwega ngoro citu ciurite gucokia ngatho ngoro citu cinyihitie muno makiria tondu ni turamenya tutari nawe mwathani tutingiahota kwarahuka na tutingiahota kuona utuku wothe na makiria gukorwo tukiuga ati uyu ni muthenya ungi muthenya uria watuhe Jehova ni twoka mbere yaku rucini rwa umuthi Ngai tukimenyaga ati we ni wotumaga riũa riare Ngai na we ni wotumaga riũa rikara na gukagia nginya na nduma Jehova gwakinya mathaa motuku mwathani ugatuma mweri naguo ugakorwo kiruta wira Ngai ni twoka mbere yaku rucini rwa umuthi we uterefaga maundu mothe na wa materefa Ngai magakinyanira we waterefa mundu Jehova maundu make magakinyanira ni twenyihia mbere yaku rucini rwa umuthi ni turamenya Ngai ni twikaga maundu matari ma gugukenia Jehova ni tugiaga na nganja riria twacemania na moritu Ngai ni tugiaga na gwicokia mwathani riria twaga gukorwo tucaguritwo Jehova ni twenyihia rucini rwa umuthi Ngai ciugo twaritie meciria twiciritie gwicokia twicoketie Jehova nitwahoya rucini rwa umuthi Ngai utwike wa kuturekera Jehova igua kiroko kiega mwathani tugigukaira Ngai uturekere mehia maitu Jehova nigetha tutwike agwitikirika mbere yaku agikorwo mwathani nitwihitie na kuona nitwihitie na kwaria na tukehia na ngoro citu Jehova twahoya kurekerwo niwe mwathani nigetha tutwike agwitikirika mbere yaku rucini rwa umuthi nituramenya twina nyimbo nyingi tungikuinira rucini rwega Ngai
Ngai no tutari hakuhi nawe mwathani citingituika cia gwitikirika Ngai nikio twahoya rucini rwa umuthi mehia maria mangituma tukorwo tukiraihaniriria nawe Ngai utuike wa guturekera rucini we mwathani ni urekagira aria omokaga mbere yaku marina kwinyihia na marina uma na marina kwirira Ngai ni twerira rucini rwa umuthi Jehova tuiguire tha mwathani tuiguire tha rucini rwega Ngai mehia maitu mwathani ndukareke matuike magutuma urata witu nawe okorwo uri wa kuraihaniriria Ngai indi rucini rwega Ngai nitwenyihia mbere yaku nituoka kiroko giki tugikucokeria ngatho ni undu wa micirio tuhete mwathani micii mwathani utuhete o uguo tuhu Ngai ugaturathima na ciana ugaturathima na aciari ugaturathima na andu aria othe tugaga ni aitu Ngai nitwakwinyihiria rucini rwa umuthi tugicokia ngatho nituramenya mwathani we niwe ui micii itu makiria ya uria ithuĩ tumiui Ngai twahoya rucini rwa umuthi uiguano uria we Ngai uheanaga thayu uria uheaga micii Ngai gikeno kiria uheaga micii Ngai twahoya rucini rwa umuthi utuike wa guturathima utuike wa guturathimira mwathani kiroko kiega nitwahoya rucini rwa umuthi uririkane mawira maitu nima mwathani we ni woheaga mundu wira we ni woheaga mundu biashara we ni woheaga mundu haria arirutaga uboco wake wa o muthenya Ngai we ni wokoragwo turathimite mwathani na haria turokaga Ngai tugacokia ngatho nituramenya nitukuroka mawira-ini Jehova nituramenya nitukuroka biashara-ini citu Ngai na nituragubatara mwathani tondu tutari nawe no kugwa tungigwa tutari nawe no kuhinga tungihinga mawira tiga ni wokoretwo na ithuĩ mwathani tiga ni wotutumagira customers Ngai tiga ni wotutumagira andu akuruta biashara na ithuĩ mwathani tutungiana tuika aguthira Ngai nituramenya he mutumia ugutureirie maru rucini rwa umuthi arakwira uririkane kio giake arakuhoya rucini rwega uririkane biashara yake uririkane wira wake mwathani uririkane githomo giake Ngai twagucokeria ngatho tondu ni urikitie kuigwa ihoya riake Ngai na nituramenya ni ukumucokeria ihinda riria urona riagiriire Ngai muthuri uyu rucini rwa umuthi uragukaira ni undu wa promotion yakoretwo akihoya kwa ihinda twahoya rucini rwa umuthi Jehova reke kiriro giake gikinye muthia Ngai reke kiriro giake Ngai gituike ati we ni uguka mugiria maithori mwathani no muhe kiu arabatara na kiu aragwitia Jehova nitwagutia muno rucini rwega tukihoya mwathani uthie na mbere na gutuhe hinya gutuhe ugi Ngai kumurika njira citu Jehova tugikinya kuria tugukorwo tugikinya muthenya wa umuthi ukorwo kinyite mbere itu Jehova aria matari na mawira maguthie kuria mawira muthenya wa umuthi makuite maratathi mao makuite CV ciao Ngai twahoya rucini rwega Jehova utuike wa gutwarana nao Ngai ni mathiururukite muno mwathani no we no utume mage guthiururuka ringi ni methete muno Ngai no kiugo kimwe kuma kuri we Ngai ni gigutuma matige gwetha ringi Jehova mahekiria kikiao na niguo twaguthaitha rucini rwa umuthi twagukaira kiroko kiega Ngai marathime na kiria gikiao Jehova tondu we warathima mundu na kiria gigiake utire mundu ungihota kumutunya utire mundu ungihota kuiya ona mucukani ndangihota gukinya ho na gukihurunja Ngai nikio twakwihokera kiambiriria gitu na kirikiro gitu Ngai nituramenya gatagati-ini gaitu kuri aria makoretwo makihinyiririka ni miri ni undu wa ndwari kuri aria makoretwo makihinyiririka na makiaga hinya ni undu wa riboti mahetwo mathibitari Jehova nitwagwita rucini rwa umuthi na twagukaira kiroko kiega Ngai tugigwitaga Jehova Rafa utuike wa kumacerera Jehova aria mari mathibitari-ini aria maguthie thieta umuthi aria maumite thieta Jehova twahoyo macerere Ngai no mahutie Jehova we ni wotumaga mundu wothe agatuika wa gukorwa gikenerera ugima mwega wa mwiri Ngai aria marakenerera ugima mwega wa
wa mwiri gutari na handu maragutura Jehova ni utugi waku Jehova ti kwagira gwitu Jehova ti kwagira gwitu na ti gukuhoya tu gukuhoya muno indi ni tha ciaku Ngai cikoretwo cire iguru ritu Ngai ni twahoya rucini rwa umuthi na ngoro citu twinyihitie aria makoretwo maria kugirika ni undu wa ndwari Ngai thengio ni undu wa kumacerera thengio ni undu wa kwaria kiugo iguru ria miri yao thengio ni undu wa kwaria kiugo iguru ria ndwari ciao manyite guoko Ngai twarana nao Mwathani nigetha makarugama mbere ya kirindi na kuga kweri nie ni ndonete ta nguthira no Ngai ndarekire nduike wa guthira mandagitari ni maheanite riboti ya guthira gwakwa no Ngai iyo tio yari riboti iria ari aheane Ngai ari na riboti yake ya magegania nitwoka rucini rwa umuthi ni undu wa ciana citu Jehova maundu ni maingi Ngai ithue tutingihota kumatereba ithue no tumaririe Ngai no tutingihota kumanyita guoko na kumonia njira toria we Ngai ungihota kumonia njira ithue no tugerie turi ta aciari kumarunga na ciugo Mwathani ithue no tuhote gukorwo turi ta aciari kumahekiria marabatara Mwathani no we Ngai we niwe uwi kiria marabatara we niwe uwi kiria kimeciria-ini mao na ngoro-ini ciao Ngai twahoya rucini rwa umuthi reke kiugo giaku giikare thiini wao reke kiugo giaku kimaterebe Ngai reke wega waku Ngai utuike wa kumaigana na tukahoya muraika wa ciana athie na mbere na kuhitha ciana citu Ngai aria mucukani atangihota gucikinyira Mwathani ithuĩ no tugerie kumahitha turi ta aciari ithuĩ no tugerie kumahitha turi ta andu Ngai no tutingihota kumahitha uria ungimahitha Mwathani ithuĩ mucukani no makinyire na remwo na turemwo ni kuhotanira ciana citu no indi we Ngai gutire mbara ikuremaga Mwathani twetana na iguru kiroko kiega turathimire ciana citu tuhonokerie ciana citu Ngai turirikanire ciana citu Jehova na waya mothe tukaririkana gucokia ngatho guturia maru mbere yaku na gukwira ni thengio nitwoka mbere yaku rucini rwa umuthi ni undu wa kanitha rathima kanitha Ngai na wuiguano rathima kanitha Ngai na gugwitikia muno rathima kanitha Ngai na gukwenda muno Jehova reke twage gukorwo turia kwenda gwitugiria Jehova reke twage gukorwo tukienda gukorwo twina mwitio Ngai tuhe ngoro cia kwinyihia Mwathani na nituramenya maya mothe Jehova wina uhoti wa gutwikira Ngai nituramenya kwina breakthrough Jehova ugukorwo gituhe o umwe witu kuringana na mavataro make uri urahoya breakthrough rucini rwa umuthi thiini wa mbeca ciake thiini wa finances ciake Ngai mucerere na breakthrough yaku ya magegania ari uri urahoya breakthrough rucini rwa umuthi iguru rigie kwao mucie Ngai twahoya rucini rwa umuthi umucerere na njira ya magegania o kiria giothe umwe witu agikorwo agitana na iguru Jehova twahoya kiroko kiega we ukaga we uiguaga na we uhingagia Mwathani utuike wa kwaria kiugo iguru rigie thina wake nima Mwathani we niwe uikiambiriria kia o umwe witu we niwe uikirikiro gitu Ngai na nikio twakwihokera muturire witu moko-ini maitu ni moko-ini maku Ngai nitwahoya rucini rwa umuthi presence yaku ituike ya gutwarana na ithuĩ presence yaku ituike ya gukorwo na ithuĩ na gutindania na ithuĩ Jehova ona mitambo ya inoro Ngai mitambo iria ikoretwo ikihunjia wega waku mitambo iria ikoretwo ikihunjia nene waku Ngai twahoya kirathimo iguru rigie mitambo eno twahoya kirathimo iguru rigie kambuni ya Royal Media twahoya kirathimo iguru rigie ene kambuni eno Ngai ona nene aria materebaga kambuni eno Jehova twetana na iguru Ngai ucemanie na mavataro mao ona muthikiriria wothe uri orokaga o rucini guthikiriria tabarira ya thereruka uri orokaga rucini kuga wega waku na kuhunjia wega waku Ngai twahoya rucini rwa umuthi uyu kinyete muthia Ngai mweruhirie muturire wake uyu kinyete muthia Ngai mugirie maithori rucini rwa umuthi reke rucini rwega
ciĩranĩro ciaku Mwathani cituĩke cia gũkorwo cirĩ ciama mũtũrĩre-inĩ wake. Na nĩma Mwathani tũtingĩhota kũgweta mothe Ngai, no nĩ tũramenya we nĩ ũmoĩ. Ithuĩ tũtingĩhota kũgweta kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩ ngoro-inĩ citũ, kĩ meciria-inĩ maitũ Jehova, no nĩ tũramenya we Ngai nĩ ũkĩũĩ. Twahoya kũhutio nĩwe Mwathani kũrĩa tũratihio, twahoya kũrĩa tũraturwo Ngai, tũhutie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hutia mawĩra maitũ, hutia mĩciĩ itũ, hutia ngoro citũ, hutia mĩĩrĩ itũ Ngai. Na nĩ tũramenya atĩ Mwathani we nĩ ũgũtũhe ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩguo tuongerere hinya Mwathani, o ta ũrĩa ũtwĩraga atĩ we nĩ wongagĩrĩra mũndũ hinya akambũka ta nderi atekũnoga. Twahoya kuongererwo hinya nĩwe Ngai. Twahoya Mwathani ũtherie meciria maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo tuthererie maũndũ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ona weaknesses citũ kũrĩa tũtangĩhota Ngai, tukahoya ũkorwo rĩ kĩambĩrĩria gitũ. Harĩa twakinya mũthia Ngai, ũgoka ũgakorwo rĩ kĩambĩrĩria gitũ. Reke tũgwĩtĩkie, reke tũkwĩhoke tũtarĩ na nganja Ngai. Na twahana ta tũkũgĩa na nganja Mwathani, tukahoya Roho Mũtheru ũgatuĩka wa gũtũteithia na gũtuongerera ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Amen. Nĩtwanyerekia moko-inĩ maku Ngai. Nĩtwetiganĩria moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩtũramenya we nĩwe ũgũtũgitĩra, we nĩwe ũgũtũrathima, we nĩwe ũgũkorwo rĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro gitũ Jehova. Wĩra witũ Ngai nĩ ũkũũrathima, kĩo gitũ Ngai nĩ ũgũkĩrathima, wega waku Ngai nĩ ũgũkorwo rĩ wa gũtũigana, ona ũtugi waku Jehova ũgakorwo rĩ igũrũ ritũ Ngai. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũigua, thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ithuĩ gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku rũcinĩ rwega, na tũgetiganĩria moko-inĩ maku Jehova, tũkĩmenyaga thũ ndĩngĩtũkinyĩra, tũkĩmenyaga thũ ndĩkũhurunja kĩrĩa ugĩte nĩ gitũ Ngai. Tũkũrũgama na tũkũhinga mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ciĩranĩro ciaku iria nĩ cia na amina. Twahoya macio na manini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twĩtĩkĩtie. Amen. Amen and amen. And amen. Mahoya mega muno makiria, mahoya very powerful. Like 45. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda, nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Ire no gĩjigĩte ngoro-inĩ, wĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ire no gĩjigĩte ngoro-inĩ, hiũhaga kũndeithia Mwathani, hiũhaga kũndeithia Mwathani. Wandiga ndirĩ wa kũndeithia, wandekia ndirĩ wa kũnyita. Ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ, ikana gwĩtĩtwo mũgarũ, ikana gwĩtĩtwo mũgarũ. Ndanatigwo nĩ andũ ndĩ thĩno, ndanamenwo nĩ andũ ndĩ thĩno, no Jehova nowe wanjoire kĩara-inĩ kĩrĩa ndatigĩtwo, nĩgetha wĩgocithie na niĩ, nĩgetha wĩgocithie na niĩ. Wandiga ndirĩ wa kũndeithia, wandekia ndirĩ wa kũnyita. Ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ, ikana gwĩtĩtwo mũgarũ, ikana gwĩtĩtwo mũgarũ.
wega uhoro uyu waithireithio kiguũrĩria arĩa matarĩ kĩoneo kiguũrĩria arĩa matarĩ kĩoneo wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ bado kadiga iwe wari na ndungata irenge nacio tũrairĩnje aketu twasitigire mathĩna-inĩ gĩtondũ we mwĩhokeku gĩtondũ we mwĩhokeku wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ magerio-inĩ wĩgocithagia ndethĩna-inĩ wegocithirie na Danieli rĩrĩa ikirio irima rĩa mĩrũthi mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ wegocithirie na Johana rĩrĩa ikirio nyũngũ ya maguta mendaga kũmũragathire mamũikia nyũngũ ndacinirwo Jehova nĩ wamũteithirie Jehova nĩ wamũteithirie wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke makinye arĩa atenderũ ikana gwĩjĩtwo mũgarũ. Thank you. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo Henry Waweru Ngai wa ndiga ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩnjoya nowe wika tu ngoro yakwa ĩhokete na niĩ nĩnjũĩ gatagatĩ kaingĩ arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na aingĩ mũno mangiuga atĩ ngoro yakwa ĩhokete o Mwathani wika wa Njirũ tũtirĩ na ũngĩ watũtiga nĩ kũgwa tũkũgwa watũtiga rũgano rwitũ rũkwandĩkwo rwa kũgwa rwa gũthira rwa gũthinikana na koguo Mwathani ndũkanatũtige na ndũkanatiganĩrie rũciaro rwitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu tikĩhandĩte wega thaa 10:50 thaa 11 yatigario ndagĩka 10 tu na nĩtũrakĩra mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũranyitana na ithuĩ thank you so much ũrĩa ũratũma SMS yake kũrĩa gwa 22989 nĩtũgũthoma tarĩu ya Michael Njogu wa kũra Kĩbĩrĩgwe nĩtũmĩonete ya mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo nao nĩtuonete ona ya makuma kũra mũciĩ wa Mũnyũ Thĩka nĩtũkĩmĩonete na tũtakũriganĩrwo nĩũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũtakũiguĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca nĩtũgũkoretwo twamwĩra
twaingira uguo ati twaingira twina ciringi 10,000 nake twamwirekere kio giake na gukorwa akihura namba ino ya star 779 hash na ni kuria gwa cheza na he mutumia wirega gukorwa akihotanira ciringi 10,000 wa miaka 80 miaka 80 koguo ni ndirona agikorwo mutumia miaka 80 ni akukorwa akihota kuhura namba ino star 779 hash na akahota gukorwo agicagura cheza box akahota gukorwo arikia cheza box agecagura ithanduku riake agacemania na mathanduku mana kuria wa cheza box karirika na mathanduku meri mebesha meri matire na bia we niwe ukumenya roho waku rakwira ni ithanduku ririku ringikorwo na bia na ririo gwicagurira nirio riaku taruhe murata witagwo mutumia witagwo Eunice Watiri na nahotanire muthenya wa ira box iramuheire ciringi 20 magana kenda ma 83 na hari ungi nake gukorwo uragurite o mibio kihinda-ini o kiu aracagura box itakiri kindu no tikuga ati we ndangiona kindu no one kindu tondu ni ikuingira riu guku gwa cheza bonus. Oh yes, na wona tweka uguo nitukorwo tukunegereria muhotani witu tukorwo tukimwetha kahinda gatari kuraya tiguo Wanjiru. Alright, no kwa ndagika eno ici ndeka ici inya ithano citigarite ri titikirite thome tukiugo gitu kia muthenya wa umuthi kiria gitwikagira hinya na ngikorwo wanakorwo wi haha muno makiria angikorwo ni uthikireirie o kahinda ni uwe nie koragwo ndi mundu umwe waria meraga andu tuikarage tukihoyaga kaingi na kaingi tondu muturire uyu ugikoragwo wi muturire urabatara mahoya maingi na nguririkania ati Jesu riria arari guku aravundithirie arutwo ake kuhoya na kugo mahoya ni mavata muno makiria ndiraria ciugo ici niki ndiraria ciugo ici tondu muthenya wa ira ndirathomaga thiini wa Atomo 23 and verse 12 ndirathomaga karugano wa Njuruge thiini wa Atomo 23 and verse 12 na karugano gaka ni karatumire ndicirie maundu matiganite karugano gaka ni karatumire njuge titheru kuna gutiri hindi nie ngetikira tu guikara uguo iteiguite mandiko maugaga atiriri tuthome hamwe nawe ati na riri kwaroka gukia ayahudi amwe magithondeka mubango na makihita mihitwa ati matingiria ona kana manyue kindu nigetha kihanike tareke tobe tukinye hau ati na riri kwaroka gukia ayahudi amwe magithondeka mubango na makihita mwihitwa matikuria na matikunywa na no wega kumenyithia ayahudi aya mari ayahudi makiria ma andu 40 makihita matikuria Wanjiru na matikunywa o nginya riria Vauru arikua ni ati ungitaukwo ni maandiko macio no rikane ungithoma wega Vauru gutiri handu amahiteirie Vauru ni kuhunjagia uhoro wa Ngai na tondu ni ahunjagia uhoro wa Ngai wega andu acio magitonywo ni uru thiini wa ngoro ciao na koguo andu 40 maikarite gakundi-ini kao na nigetha mehetanire mehitwa na nigetha matuitwa ni me kwihinga uguo ni kuga ni mambite gucirira Vauru tondu Wanjiru nigetha tuge ni tukuhinga nundu waku no nginya tewe niwe uma topic of discussion muthenya ucio mandiko magakiuga atiriri ayahudi acio 40 makihita makiuga matikuria na matikunywa iyo etagwo fasting na ni kwenda uririkane riria Jesu arutwo Jesu mathire kwa Jesu makimuria daimono no yaga kuma niki Jesu ni amerire he daimono itaumaga no ciumire ni undu mahoya ma fasting tondu fasting nere hinya muno mwana witu woiye wakwa ungikehingiro nundu wa uru no Ngai ugaguteithia na wandu aria mathondekire mubango ucio mari makiria ya andu 40 mama gigithi kuri athinjiri Ngai aria nene na athuri makimera atiriri ni twihitite mihitwa munene turi hamwe ati tutigocama kindu tutoragite Vauru. Listen, andu aya matiehingaga nigetha magacire andu aya matiehingaga nigetha biashara ciao igacire andu aya matiehingaga nigetha Ngai amahingurire mirango ya wega andu aya matiehingaga nigetha Ngai amahe kihiko nigetha Ngai amahonerie mundu aya makiria ma andu 40 maugire matigocama kindu nigetha Vauru akue haha ni honde muthikiriria wakwa rucinirwo muthenya wa umuthi oiye wakwa ni igana manauga ni mekwihinga nginya hindi ria turiuma mawira maya ni mekwihinga nginya riria biashara citu irigwa ni mekwihinga nginya riria arwaru itu magakua Vauru no uratwira akorwo ndirahitia arauga ati tutiruaga mbara ya mwiri
mwana witu agikorwo werugurwa mugambo wakwa rucinura muthenya wa umuthi niwe ugakaitaga kamucemanio niwega ukehingagira hamwe handu ukehinga ukera mwathani utore tuire muoyo nacio ciugo iria ciothe ciaritio mugaru nanie mwathani magongona maria marutitwo iguru riakwa nigetha haragane na ni ndamakiria thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndirathomaga Ngai imagine andu makiri ma 40 maugite matire na business ingi ya irio nginyagia mundu akue ekari kia mekeire rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo na mandĩko maugaga makihitanira mihitwa turatura thiini wa thĩ ĩno ũgwati munene muno makiria mandĩko maugaga mucukania canga ta mũrũthi agĩetha wa gũtambura ndĩkwenda ũmenye atĩ rũruka rwa andũ aya mehingaga hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ ũyũ marĩ o muoyo rũruka rwa andũ aya mehingaga nĩgetha Paulo athire ona ũmũthĩ ũyũ marĩ o muoyo woiya wakwa kĩrĩa kĩagunire Paulo ũgĩthoma mandĩko macio nĩ atĩ nĩ kũrĩ na kana nĩ kũrĩ na mwanake warĩ wao waiguire na mwanake ũcio warĩ wao waiguire niwe wathire agĩkunyĩra Paulo akĩmwĩra ũrĩa bangĩirwo nĩngwenda imagine angĩkorwo Ngai ndendire Paulo amenye ũrĩa bangĩirwo kũngĩacokire gũikare atĩa thutha ũcio kwaroka gũkĩ Ayahudi amwe magĩthondeka mũbango maikara thĩ ndundu-inĩ yao ndiũĩ no wĩikarĩirwo thĩ ndundu-inĩ yake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩ haha gũkwĩra mwana witũ wetena na igũrũ gũtirĩ hinya ũkĩrĩtie wa kũrĩa igũrũ gũtirĩ hinya ũkĩrĩtie wa Ngai ũrĩa wambire igũrũ na thĩ gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte thakame ĩrĩa yaitirwo ya Jesu ĩtarĩ na mahĩtia nĩ ũndũ wakwa nawe kwaroka gũkĩa nĩngwenda ũmenye ũguo thĩinĩ wa Atũmwo 23 and verse 12 kwaroka gũkĩa Ayahudi amwe magĩthondeka mũbango makĩhĩta mĩhĩtwa matingĩrĩa kana manyue kĩndũ matoragĩte Paulo ũngĩikũrũka marauga tũtigũcama kĩndũ yarĩ fasting na yarĩ fasting ya kũiguanĩra yarĩ fasting ya kũnyitanĩra ya ũrũmwe Ngai arotũiguĩra tha Mesia arotũiguĩra tha ona ngĩkwĩra kaingĩ na kaingĩ mwana witũ wĩhoyagĩre nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya nĩgetha mangĩgaikara thĩ magũcirĩrĩre Ngai akamaharagania na njĩra mũgwanja ũndũ ũrĩa kũrĩ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tũtingĩmagiria maikare thĩ tũtingĩgiria mĩguĩ ya mbara ĩharĩrĩrio no harĩ ũndũ ũmwe tũĩ hatarĩ nganja atĩ ũhoro wa kũgacĩra mĩguĩ ĩyo ndĩkanagacĩra orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua angĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa mwana witũ nĩ wega ũhoere ciana ciaku ũhoere biacara ciaku ũhoere maũndũ marĩa makũrigicĩirie igũrũ rĩa mĩario yothe ĩgĩkorwo yarĩtio mũgarũ nawe ona kana mahoya mangĩkorwo mekĩtwo mũgarũ nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo na kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete nĩ gĩgũtũra muoyo nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩa wombire igũrũ na thĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tikihandĩte wega thaa 11 cia rũcinĩ na gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana niĩ ndigĩtagwo wa Karũra Wanyũtũ. Amen na ndigĩtwo Wanjirũ wa Fausto. Thank you so much akore gwa 22989 thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciaku thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra mwena ũcio na makĩria gũgĩtwendithĩria ona gũkĩendithĩria arĩa wendete mũthenya wa kĩrathimo. Oh yes na kũmahoera mũno mũno makĩria kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu hau noho hega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai hau noho hega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia. Thaa 11 cia rũcinĩ na ũririkane no tũrĩngĩra kũrĩa kwa cheza kũhĩtũkĩra *779# *779# tũgĩcokereria tutarudi na mshindi. Noro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamu Nakae move nemotare Inoro FM kuamukira rwimbo hono wa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta cheza ora star amite rĩu kodi ya kuhotana ni star
779#. Uhoro wa smartphone, airtime ona kana bundles riu to ginya uraura *779# ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria ukigerera beti cia mubira ya cheza riu niwe ragucagurira wekire ureka no gweterera kuhotana na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779# o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciothi no igukubire meciria yuthi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Cheza ni jitikire na telefone BCLB license number BK0000856. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*496#. Ya baba mamenyende waku kindu kareke ithe itu magenerere tukaithe thio waku ndanyamarika inamereria gutu waku njigwe musayoria jayaga ngai maende makwa maeteta giciga ngoro yakwa irigikite ta nyeki ikawa nginya ngaremwo ni kuria. Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune hura *811*496#. Kwambiriria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwa
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe marũmbũirie kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakwa na gũtũra guo no nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngahingia no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete inothiragira kĩgongona-inĩ ruo rũthiragira kĩgongona-inĩ ũkombathiragira kĩgongona-inĩ wega wonekaga kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ kĩrondo mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete asante sana kigogona njikira undu nigetha ngiuma haha hunduke na hunduke ndina mitheko ithu ni tukwenyitirira he cia kigogona uguo ni kuga ni tukuregera kigogona-ini ni tukwihoka Ngai muno makire turi kigogona-ini na ni agutwika oro wega. Amen, amen. Kigogona nĩ gĩtwaragĩrĩria na nĩ kĩrĩ hinya na kigogona nĩ gĩkoragwo kĩrĩ muoyo. Kigogona kĩrotwarĩrĩria o ũmwe witũ rũcinĩ kĩrotũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Ĩna ndagĩka 11 na ithaa rĩrĩ wakarura nĩ ikereka rĩa kerĩ. Na nĩ tũgũgĩkorwo na ihinda rĩa gũkĩaranĩria na mũhotani witũ tondũ nĩ njũĩ mũhotani tũkĩrĩ nake wa ithaa rĩu ritũ rĩa mbere nĩgetha tũkĩririkanie mũthikĩrĩria atĩ mũhotani wa mbere ndananina ũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ no gũthiĩte na mbere na gũkorwo na
besha ige siri kuo. Yes. Kukaida katari kuraya netuko tugika kindu gitagwo kuhurira muhotani thimu tigwo. Tuigwe akihotana imweno riku. Twina muhotani ogwitwo agwitata muhotani ucio witu wa 10,000 Julius. Ni agwitwo Julius. Nevairo Joshua. Yes. Tuone kidogo tu. Tukimanegere namba ya thimu ya kuhura thimu 0722 Yes. Ona ithaa riri muthikiriria tiga tu guthoma ndumiriri oro tumite ona kwaraniria nawe ni tukwaraniria nawe na njira ya thimu tondu namba citu itugota gukorwo tugicihingurira wega raini citu ya 0722 200 tukwiraga no hure direct no hure na WhatsApp na makiria SMS number itu ya 22989 ona onira kiruta wira wega atawega taru ni tuona murata wi haha witagwo Nduro wa Njogu wa kuma kura Kirinyaga arauga ari mitambo-ini asanti sana na gakigeithia mundu gwetwo Mzee Mwangi Njogo wa Kamanu na Ndirangu wa Famko wa Sagana ona murata wi haha muhunjia Mwangi wa Macembe Ngai akurathime muno muhunjia no githi na mbere na gukiruta wira mwega wa Ngai Karuki Mushifi wa kuma kura Gathambi Kirinyaga ona ke ni agitugeithia na haria Ruiru Dam ni twakiona murata witu ugwitwo Esther ona keruga mitambo-ini na gakiona family yothe ya Komo mekura Ruiru Dam ni matigetwo ni baba munyinyi niwe John Jega Komo na igogona ria mathiko rigakorwo kura kanitha-ini wa Mary Immaculate Catholic muthenya wa Friday. Poleni sana kuri family ino ya Susan. JM Menge wekore mwena wa Totari ugakiuga Gathesha na Sogo ni magaithike odome na Penny na Muthoni Derito wa Ndugamano Teto Nyeri. Thank you so much acio mabite gukorwo magitwandikira ona ni mwena wakwa ndinao no mbere ndaya ni mabe magire kure kwa cheza ini gwenda tunegere andu mbeca na tumanegere matigire ati ni makorwo makirora maundu mao wega. Ni star 779 hash ino ni namba area uravatara kuhura muthikiriria na nduravatara gukorwo na credit no uganie thimu yakwa madri na credit nduravatara gukorwo na credit thimu-ini nduravatara gukorwo na wifi nduravatara gukorwo na bundles uravatara tu gukorwo na thimu iyo yaku on area ya button ni hotithitie aingi muno gukorwo makihotanira bonus umuthi turahujia bonus ya cheza tunatata munyitia. Good morning. One Julius. Jitago wakirobanyi tukuma kwa Inoroi. Na tuina Wanjiroi. Turakorwo tukimenyithio niwe wehotanira kindu. Tari na Shiro. Julius. Nuwagaithe kama murata witu. Tukehoka ni warahuko wega. Tatuiri atiriri Julius. Kana ni uigwete horo wa cheza. Ni usherete cheza. Ni ushagurete ithanduku riaku. Na riu ri cheza igakorwo igikuona nekauga we ni wewe ufataire kuinuka na 10,000 iri bonus. Ameni no hote guciona tukiaragia kana no tweterere ucirore baadaye. Julius atike Julius. Julius. Wena shiringi 10,000 thimo-ini. Ameni weko. We musieko. Julius. Aborore M-Pesa yaku. Jitagwo Akarura wa Nyutu na Wanjiru wa Fausto. Turakuhurira kuma kwa Inoro. We witagwo Julius Fairo. Joshua. Namba yaku irekete na 9 thate muico.
Wetu we muhotani wa cheza wa 10,000. Kai weko. Weko ma Julius wito. Julius no akena muno. Ni muvira orerorera. Julius rosi ne ru othema. Yeah. Ai mugeria. Julius Victory kirathimo muno. Ona ndakabe guciona. Ona korwo ntuko Julius ugo niguo riu atari Julius ndakuinuka. Haria Julius yariri. Nani rosine. Umefi kwenda maraona rathi kwezi muvira tukiwe ni kwao. Thaici yuma de Senegal. Tukiugia ati. Ndakwira Julius ndarahota riri. Julius. Okay. Ni wageithio. Ndageithika muno makiria. Ageithio ni mundu gwitwo Dominic Gakure. Thegi muno Dominic, nimesalimika sana. Australia. Nimesalimika Dominic. Ejere metaboini muno. Na wageithio ni mundu gwitwo Rachel Jega. Wakuria Iraki, Baghdadi. Nimesalimika. Na wageithio ni mundu ugwitwo Bogua kana wa Muga kuma kule mwana wa Isli. Coke wa mukirecia mundu ugwitwo Waweru wa Iria. Ajire mitambo-ini muno makiria. Gegi muno Waweru. Njoke ngunegererie cia mundu gwitwo Samithua, ngunegererie ngeithi cia mundu gwitwo Esther Karanja wa gwa Kairo, Favored K ajire mitambo-ini. Good morning wa Karuna wa Jiros, tu mitambo-ini sana etagwa Olivia Kefas ona kedi gumonete. Ngona mundu gwitwo Irene Jackson Gay mwaniki wa Hana wa Githaiga, Sarafina Kenya Jimwe Mheshimiwa othe mageithike, na mundu gwitwo Miguel Steve, na mundu gwitwo Samithua. Yes, wasalimike sana. Asanteni sana, tunashukuru. Ndomiriri o veri atukinyagira muthikiriria tutioyaga undu ucio no huthu aca no ni tukenaga muno kwa tondu ya kuhindi ciothe tukwiraga ikoragwo iri kirathimo hari ithue, na nikio tuthiaga na mbere na gukumiriria na gugikwira ni gukwagira angikorwo gutikarite uria we ungienda ni gukwagira tondu Ngai witu no ikarire giti giake kionene, ni gukwagira tondu Ngai witu ni oi kiria turavatara. Na gakena tondu mundu gwitwo John Kihiti wa kuma kuria Rongai na Ikuru mitambo-ini, na ni araheana polish yake kuri family ya baba wa Mbogo ni matigito of Kimango. Poleni sana kuma kuria mwena wa Rongai. Ona Reverend Chaplain John Ajagi agagitugeithia na agagitwendithiria Tuesday ya baraka. Aya ndiki mwithe muno we wakona ni tuko tukiathimu ciao kahinda gatari kuraye tiguo tubithome SMS igirire tugucoka tuethimu ni tugutogoya mundu uri kundogoreti muthenya wa umuthe kunyandikira themethi ya mbere thaa 11 ni mundu gwitwo Charles Wagase kuri muno wa Kigumo Murang'a. Thengi muno makiria uranjire mitambo-ini. Gacoka ngona mundu gwitwo Wakarura Thereruka Fresh Tuesday etagwo gita wa Tarbona kenia kuingirite. Asante sana mundu gwitwo Merimeria kuri muno wa Kirinyaga. Asante sana mundu ugwitwo atia Baba Sisi kuma kuria mwena wa Mungaria rajira mitambo-ini muno makiria. Gagicoka ngona mundu gwitwo Michael Jogwa kuri mwena wa Githirigwe. Gacoka ngona mundu ngitwende Tereto wa Kamano wa Kirere. Gacoka ngona oro ungi witagwo Wanyuke mekanike Kijira ona kenera hukite. Ona mama Keni wa kuri mwena wa Barisho acoke tabi ngithi ciake kuri mundu gwitwo Mheshimiwa Sarafina Kenya Ajui na akiatabirie ndungate ya Ngai Pastor Gidi Oka mathietio nginya kwi mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo guka witu wa gukuri witu gukiuga ati nduru wa Jogo na wene twakugeithia muno makiria icio cia becuruka mire hau mundu gwitwo Mheshimiwa Maina wa Maguru. Asante betwe timushiga no na twacokereria itiguo ni na ndugakiriganirwo no tuguthie na mbere na gukira muthikiriria witu ati Julius ni agithie na ciake 10,000 na Julius ni mundu kenete muno rucine ena 10,000 ni twamenya hari no ginake ugukorwo no hotani wake wa ciringi 10,000 arikia gwicagurira ithanduku riake mwena uria wa Cheza Box. Kogo wahura *779# ndurafatara gukorwo na credit thimu-ini yaku, fata no uhure na beno ya *779# Cheza Box.
box cagũra ithandũkũ rĩaku ingĩra thĩinĩ wa mũtaratara wa kũhota kwĩhota na bonus ĩno ĩngĩ Julius atigaria ya ciringi 10,000 tokorwo we nĩwe gũkorwo nĩ mũhotani witũ mbere ya tũhingĩte thererũka Tuesday. Ona weka ũguo na nini njicirwa mũtaragĩria wega mũno makĩria rĩu mũndũ no aregire kũingĩra kũrĩa kwa star 779 hash. Frozi John iga rĩa koine.
nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo na nito hadi tokimera kero kiariri Jesu ndiwe igariri ainanere koine na hekaro dire koginya abarare ona mwete ketie dire dago meririe nyakoneire hadu thini wariri wake inyuego bosha kirigiriro meririai todo marigiririo manyune mekwagira aria makohugire guosha matangari acio no magakuhumba ngoga ciariri kene ikona ihiga riria rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ nene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kĩone ikũna ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri. Asante sana Flozi John ihiga rĩa koine rwĩmbo thaka mũno makĩria rwĩmbo wega rwatukinyirie wega ciandĩte wega thaa 11 ikahĩtũkia ndagĩka 20 na nĩ mũgwanja inana 28 minutes. Yes, mushini wotu ginotana ino FM thereruka rushini rwega ni geto wakarura wanyu tu. Nani geto ajiro wa Fausto na nwageitho ni murata wito gwetwo Mr. Wagura wakura mwena wa North Carolina yaruga mitambo-ini na tugakimwendithiria hwaini wa kirathimo. Asante sana na rĩothe mathite na bena kuga mitambo-ini Ngai wa muya murathime muno makiria mundu gitogeta wa Almagogo. Asante sana John Kihiti kuma kure mwena wa Rongai na Kuru gona mundu gwetwo kuma kure murima Tatari Moro Jemenge ajirana ke akrimita boine ithenya wa kure mwana wa Hilton memuona mwalimu Mugai wa kure Muigai wa kure mwana wa Sipili pia nimemuona. Thank you muno makirire the mathite na gutwandikira. God bless you. Penina muthoni ona we ndakuona. God bless you so much mwalimu Kimiti. Thank you so much. Washira wa kirathimo mugwa Bidani Sister Jamuma Kariuki Mushifi wa Gathabi ona mundu gwitwo John Muthoga wote wakae kwa mitambo. Asante sana. Na niturake na ginyagia ona murata wito gwitwo Esther Karaja wa kure Ruiru gwa Kairo. Aruga baba wao Karaja wapa wasodi kana ukimwonete mwena ore wate rititi kure mwena wa Mathira akire mitambo-ini. Niturake menyithio na wa Githaiga mitambo-ini agakiuga kura Saudi Arabia wako tuned. Simon Maina baba koi wa kuma kure mwena wa Gatito Nyeri arakiuga thereruka ako on kabisa. Ona baba vini nitwaona ageithi Asia kuna nitwagishamukira tukionaga ginya cia Jathiman wakora Ruby's Fly Over. Asante sana. Register tugatumirwo wega bio ni murata witu Rachel Jenga itogoretwo ni Nancy Zagethua wako ine Blessed Caro wajiko anwathite na mbere na gukina Kimotho Lefty ona Titus wa Autoguard murata witu gyo gwitwo Gicurwara ini Jogwa Trench Coats aya othe ona Mrs. Wajakoya makire mitambo-ini na ndirakimenya umuthi Joyce wa Dabu kuria kiureire no turakihoke mitambo-ini na murata ora witu wakura wa magana tetu etagwo Lucy Watwana tukiririkanaga mutumia ugitwendete wa Kamano wa kuma kuria Kirere na Panwell Wainaina wa Kirere. Salimikeni sana ona wajohi wake gogo-ini ndakirio kuo wasalimike wote. Anawageithio no ni murata waku
Murato uriko wakule Naikuru wakule Lanet. Murato waku wakule Lanet. Murato wa Lanet ni murato uyu witu wakura Naikuru Lanet. Ndagitari Kamau. Eni. Ndagitari Kamau ndagithika muno ndagitari Kamau. Arori urenda mburi cigana kurehera. Gwenda riri. Kairitu na kahi. Sorono wakinya. Ndagitari ndakinya. Ndimenya niki gitumaga nyandikire handu akwandikire. Kwanja angiona atura tuciaraga mahathari. Niuliza mimi sijui ni kwa nini niuliza mimi na akona namba yako. Utiro doige igwa ndagitari. Ni ade Billy. Utiro doige igwa. Tigigwo ndo ndage. Thank you so much. Aginya ndikirathi ati uria wa Njiro wa Fausto. Na hena namba wewe wacha hiyo maneno. Ani Kenya bedabre mundu gwetu Mugiristi original. Nigi muna Mugiristi original na 0722007220 tugakorwo tukihingurira thimo citu. Tuone kuyadore mekugera ka waru ka WhatsApp na no tugukorwo tukiya thimo ciao thini wa Kristo Jesu otukigagira kuria gwa cheza. Good morning Inoro. Wanyoto. Uyu haha. Utiona wakigaga-ini tetu Nyeri. Iro tokera wapo Alsto. Ndio haha Wanjohi murata uhoro waku. Jana tulikumizi lakini leo uko sete. Leo niko. Niko wega biyo leo rimwe rĩrĩa ũtarĩ kuo nĩ tũrigagwo nĩ atĩ no ũramenya no nginya mwĩrĩ ũikĩrie kidogo. Nima Wanjohi. Rĩu Wanyoto rĩ. Reke ngwarahũrĩra HSC ũnjithambire Dr. Patio nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ o harĩa Kĩrĩnyaga mũthuri twendete mũno. Na arĩ mũthuri ũranjĩrire mũthikagĩrĩria wĩtagwo Kĩũri wa Rubeni arĩ o kũrĩa Mũchoru mwena wa Moro wa Gaithĩke. Mwecimu mũrata witũ ndakĩrĩ o harĩa Mwĩki Kasarani Maina wa Magũrũ. Othe nginya Fantastic Gorgeous arĩ o harĩa Kĩmĩrĩgu mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ. Na ngeithĩrie Ndirango wa Bamukomu na wa mũna rĩ. Makiara huke nginya Mwecimu Aruse watu wanarĩ wa Magana. Tatu rathi gwa cheza. Mawoi. Nĩ ndaigua mwanengeria mũthuri ũgwĩtwo Julius hau nake na mũno. Koguo tũrathi harĩa *779 haci. Tutoke gũtonga thimũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Karura witũ mwena wa Boston wa Kigogo-inĩ. Cheza nĩ gũtonga. Asante. Kure kwa *779 hash. *779 hash. Shagura ithanduku rĩaku igira mwena ũrĩa wa cheza bonus. Yes. Tukire na murata wi mwena ũyũ. All right. Akakiuga we agukigera na WhatsApp number itu ya studio. Good morning Inoro. Good morning. Kwara mwana itu. Ni kwega tutire na oru Rachel Jenga. Asante sana nidakena muno niko igwa thauti yaku. Asante sana. Kuhana atia kuria Iraki Baghdad. Kwaga muno gwe thayo. Cokeria Ngai ngatho. Niguo. Igu sana niturakumisite muno mwana witu. Maricho wewe ndakuona. Mesiria ndo itirarutha. Ndio akarura. Ni Maricho. Ndio akarura. Ndio akarura hau. Ndagithika muno makiria. Ndio thae muingi muno guku. Nitutwaranite na nywega Ngai aromurathima. Ndandi tumwendete muno reke njite andu eri hau. Jarahure githua koinwa Kamacharia. Wa inaina. Yes. Naita suwa Autogat. Na Dragwa Farm Kore. Gitawa Tarubori. Blessed Karo Kimotho left na Nansiri. Othe na Olivia Kevasri. Hainoro. Asante sana. Thank you muno Rachel, nitukwendete nawe.
ndimwendete muno. Asante. Rachel akoragwo ari muthikiriria witu umwe waria tugaga loyal listeners. Yes. Gijoso wakasa maji mazuri ma Elda Maravin ari mitambo-ini na kai Jose akoragwo kuna mwena wa UK. Jose? Aya diwe. Tondu namba ya +44 Jose akoragwo ari ya mwena wa UK. Aya diwe. Jose, kaura kai Uraumagari na ndunagitwira. Jose, asante sana. Thengio no wakiumagara na uragituririkana. Ngai akurathime na akwararamirie mihaka yako. Amen. Na rio thikinya makireja wa bururi-ri. Ona maramirio mihaka yao. Niguo. Amen. 0722 thimũ ya mũico 0722 tuko tukia thimũ ya mũico riu ari thaa 11:37 37 mathaa mathiĩte mũno makiria. Mathaa matengerete. Steve Touch ni twageithika. Na twageithika muno mundu gwitwo Kimotho Lefty, tumesalimika sana. Tuchukue hii ya mwisho. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Morning Bakura. Mwega na siku itu hano. Turega muno na uruwe mwega. Ni mundu gwitwo Wamiri wa Mwashikuma Murungaru. Wamiri? Yes. Ni wahorera muno rucini. Ona ndikuga niwe. Wamiri. Ahorera coka aumiria. Wamiri ndakoragwo ahorerete oguo. Aca. Nitwageithia ni John Mutonga wa kura mwena wa Muthiga kura Kikuyu. Aruga we arorete sabasaba mathiko manyi na wa murata wake Faith Nyambura Kang'ethe. Na tugakihoya Ngai ahorerie family ino. No akiona ni ndamenya murata uyu witu Jose Kasamaji Mazuri auga currently in UK for studies. Ni ndakiona na beri atwandikira nayo ri +44 haiko hapa. Congratulations murata witu na all the best. Na Samuel Maina Mataiga wa Outer Ring Road, asante sana. Kumurahuthira iriko nigetha wagithoma mwana witu wakiona wira ugagituikagiria thithemba cita watia euro UK pounds. Waweru wa Wairia, thank you so much. Wikora mwena wa Gatundu North. Ona John waka Hidman Ngai akurathime na gwike wega. Wakamano wa Kirere amukira ngeithi cia mundu gwitwo John Gary wa Hema ekure mwena wa Kahawa West. Ani ngeithi ciothe iria cirathie na mbere na gugitukinyira na tugagikiona nginyagia murata witu ugwitwo JM Menge totari molo. Wajuru no menyaga maudi. Wageithia. Nizageithio. Morris Moga. Thegi muno Morris Moga. Yona murata waku ure mwena wa Kiria. Asante sana kure diaspora. Iwe UK yake na muno. Asante. Thegi muno Morris. Aralime
twahanda akatuma tugende twamutengera na wendo guthimboca memendi atwehererie twamutengera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano twamũtegera na wendo Ngai witũ oinere tũrathima tũrathime mawĩra maitũ tũrathime mĩgũnda itũ yothe twamũtegera na wendo Ngai witũ oinere tũrathima tũrathime mawĩra maitũ Asante sana Ngai niari turathimaga ameni karathima migunda itu karathima maundu maria mothe metainwo na ithuĩ ĩnĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ameni turero tukamutegagira turi na wendo ĩnĩ tigere ndagĩka ĩna 44 koguo yatigario ndagĩka 16 nigetha cikĩhande wega thinacara cia rũcinĩ na tũrathiĩ na mbere na kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ mũhotani witũ wa kerĩ wa ciringi 10,000 nĩ tũgũkorwo nake kahinda gatarĩ haraya na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ twaranĩirie na Julius Fairo Joshua ũrĩa wĩnũkire na ciake 10,000 atahota gũkorwo nginya tũkĩaranĩria na mũtumia wake na tondũ Julius araigwĩka auma handũ sherehe na ehotanĩra arĩ o sherehe-inĩ na mutumia yake twaraniria nake agitwira mekura mwena wa Meru na mutumia ucio ni akena muno tondu mbeca icio we ni arikia gukorwo agiciona thimu-ini yake na tugakira family yo congratulations ona ye muthikiriria witu turakuririkania ati na beo agikorwo Julius esherehe ni ahota gukorwo akihura *779# ne cagurira ithanduku riake acagura box yake aicagurira ithanduku ahota gukorwo agitwarwo mwena uria wa kuhota kwĩhotanĩra bonus ona ye muthikiriria gĩkorwo nĩ hĩndĩ wa kĩarahũkarĩ nĩkĩ ũgĩetereire wĩna mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ ĩni nĩ wĩciũthi no cigũkuĩre meciria no gũthaka na wĩigĩrĩrĩki ĩni tukaranĩria nawe ni *779#. Ona weka uguo pesa ziko mkononi we niwe wagĩte gũkorwo kĩoya mbeca githĩ tiguo ndikuona ta ũngĩgĩka ũguo ningĩ tucoke tukuime mbeca tondũ tietigeria ndagĩka 14 tuciande wega kĩndũ gĩtagwo thinacara cia rũcinĩ tigetu maririkanie mathaa nigetha magaikara makimenyaga ni thaa cigana ciatigia o ndagĩka 14 peke yake thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Asante sana mohoro makinyanĩru wega ndagĩka ici ciatigara ndagĩka 13 mũnene wakwa nderwo gũgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Reverend Chaplain John Njagi wa Eldoret ndageithĩka mũno mũtungatĩri Ngai akũrathime nda Wanjoki wa Subukia pia amesalimia wewe ajira mitambo-inĩ mũno makiria kuma kũrĩ mwena wa Subukia nĩguonete Gideon Wanyoiki akĩnjĩra onake nĩ arahũkire wega ta wega Favored K akanjĩra onake mitambo-inĩ sana na kuri mwanake murata wakwa muno makiria mwanake uyu ararugama kure mwana wa Girigiri gitikia mubunge wetagwo John Thuo uyu ni Gen Z njira ngugeithie muno makiria na ngithi aikaria kuria mwena wa Girigiri ndageithika muno ni Gen Z mwanake muge muno makiria muge be kuria mwena wa Girigiri etwo John Thuo mundu kunyonera mweshimwa John Thuo ri mukinyirie ngithi citu kuma guko kwa Inoro aini asante sana thegi nĩ ũndũ wa gũkĩtũthikĩrĩria
Nitogithe ni mutumia witagwo Mama Karo wa Juja Arcade. Kauga mitambo ina thikwisha reita Mama Cash na gakiuga ikiri othe ajuja mageithike ona dagitari patron na mudogo ito dagitari Kifisho yakimageithia muno wa Beni wa Matara ona kerage twira ni arahokite o wega na dakire na oro na tugagicokia gatho ni undu wa ndumiriri iyo mweno ucio wa 22989 na tugakigeithio nginyagia ni murata ungi witu witagwo Josiah ari kura mwena wa Mukarara kuria Kirinyaga na murata ungi arakiuga karibuni sana etagwo Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga yagitwendithirie ihinda riega mena Stephen Gaba wa Kirengero na Baba Njau wa Heho Shopping Center. Wote wasalimike, wote wasalimike sana. Ngai akimeke maundu mamagegania. Eni ona Sister Jamuma arakiuga Sister Jamuma dariganagirwo ni kugeithia patron dagitari mureithi wa Kang'ara ona ndiragwa famko dariganagirwo ni kugeithia patron jabo wa mukutano onake na mundu gwito Olivia Kefas makimwendithirie ihinda riega. Yes, wote wasalimike, Ngai amarathime, Ngai ameke wega, Ngai amende muno makiria na ndonata mathaa maya magitigaite ni manini muno magwetha muhotani witu wa shilingi 10,000 wa kere no Pastor Katifa dikwenda agicokie mena mutungatiri Johnson kama umaina wa kura AIPC mukuroine na murata witu ungi witagwo Mogristi Original na kendo ni murata witu na gagututhikiriria undomwe na murata ungi witagwo Marimo Kimiti wa Murei wa Bushana Primary and Junior School kura mwena wa Gatondo North. Santeni sana, asalimike wote ni gatho muno makiria. Ni *779# niyo turakuririkania *779# namba iria muthikiriria witu urabatara tu o gukorwo ukihihinya iyo noyo namba iria urabatara gukorwo kihura rucine rwa umuthi nigetha hote gukorwo kiamukira hotani wa bia shilingi 10,000. Julius Fairo Joshua neino kana ciake 10,000 ario kura mwena wa Meru ona etugagikuririkania ati no winuke na ciaku kana ati Darlin K ni na durabatara credit durabatara internet apana urafatara o thimu iyo yaku winayo *779# utwaro direct cheza box shagura cheza box ni tugakuhuthiria maundu muno makiria ari mathanduku maya mana ni ithanduku ririku we urona tari na besha na washagura ritari na bia ndukamake tondu ritwa riaku ni raingira mwena uria ungi wa bonus ukihota kuinuka na 10,000 rucini. Very nice. *779# cheza na ndete gakorwo ithaka muno makiria mundu gwito githire ruti othe amukawa pa leo Nairobi Tomboya Street ni wakiri theuri Kinyanjui kuma Nyandarua ni na wakiri theuri kuma Nyandarua etagwo Admiral King'ori wa Magumu. Thank you so much. Na mwenora wasubukia Deacon Kanyimweja ni atugeithia. Mundu gwitwo Mother Bob wa Makomboki ni kumonete. Mother Bob wa Makomboki nto kumonete ona Abimaina na Pius Joro wa Gituro ikani kumonete. Iri Mwalimu Jagoni. Mwalimu Jagoni ndakio tumukumia Yesu Kristo. Mwalimu Jagon wale amukulino nake ndamuona Baba Njau ni ndamuona mudogo to Buruma Tigari mudogo to Kanyiri kuma kure mwana wa Muthiru wa Thoko Michael Jogu Sister Jamuma ni gumonete Pastor Katifa thegi muno makiria Dirago wa Famco thegi muno makiria acio ni amwe aria makigirite. Ona engineer Robert wari mwekenuthia emitambo-ini ona dereva wa Embasava Sacco wetagwo Guka PC ni atugeithia. Tumesalimika sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu nundu wawe wikara mitambo-ini. Na Marimo Jago ni aragikiuga ni endete tabarira ya thereruka Ngai akimurathime na mwike wega. Marimo Jago ni Marimo Jago ni Marimo Jagon salimike sana. Ni asanteni salimike sana. Daktari kama huwa nete ndona akidumira haha ya kuheana pole dika ni umionete mwena ucio waku. Arakiuga pole kuri bishops my bishops James Kimani wa Ng'ang'a wa Full Gospel Nakuru Central District na nimehereirwo ni baba wa mzee Peter wa Ng'ang'a Kaifa wa Arimi Farm Korea Elbagon. Asanteni, poleni sana na akiwa mthenya wa mathiko ni Monday.
na rothe matigitwe ni endwa ao ngai uria tumaga ngoro ihone Marikumuga niwe kuhonia nguraro na muno makiria cia ngoro arohonia nguraro iria ciothe mugikoro mwina cio thiine wa Kristo Jesu ni kwina andu maratuthikiria magithi mabarabara-ini na to ngorohi maumagara mathi mathiko angi mauma thibitari ni makora mundu wao ni akuite you know maundu macio mothe ona tungikwira ati itakuwa sawa kiukweli haitakuwa no ngai witu niwe gwikira nguraro na niwe gucihonia cio niwe tungimwihokera inyue mutigitwe ni endwa anyu na ni njue ngai ni kumwika wega Maslin Njoroge agithike muno Gideon Wanyuke Guka PC Mwaniki wa Hana Jackson Gay Irene Kariva thank you muno makiria mathari timagukurora maundu meri kurora kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW atutumire rushine na kuhurira muhotani gwitwa Grace Wambui Kahiho acha tuone tutaanza na gani rehe Grace beto igwe kuria eri muri thomete ndumiriri ya patron wito patron wito atutumire kiugo tupatene Grace Wambui Kahiho yes star 779 hash na kuni kwa muthikiriria wito hotaga gukorokia mukiro hotani waku otoria umuthi twagikorwo na muthuri ogwitwa Julius Fairo ainuka na 10,000 na tugakiona Grace Wambui machine itu igakorwo gitwira ya muikiria 5,000 rushini rwa umuthi wihotanire hotani a beautiful morning yes ni ugakiuga ni ma ni ndetikia ni gugutinda wega ona we rucio tugakiuga no muthenya nake wa digital ekagira wega ira arekirete mashiditi brown yes mashiditi gafurana kama mashiditi kamfuto very beautiful niguo then you know kira black good morning oyu ni Grace Wambui tagwa karwani tukuma kwa Inoroi na ndirakorwo ngimenyithio ati we niwe muhotani witu twina Shiro wa cheza ni monete no age gukorwa ciona tondu gwise estimate tene ni gukirora no arore kana ni ukurora tha ici kendore ni ndware tukeragia no ageithio muno ni mbugwa mbugwa ni kagira wega ndona thengio muno na murathimo muno ni ngai asante we mwena uriku Ruiru oha Ruiru Prisons Training College haha opposite okay yana muthenya mwega na ngai akurathime thank you asante Shane Grace ni inukana wa bonus yake ya kumakure gwa cheza tugicemania muthenya wa rucio ni turamenya no tugagikorwo na bonus ira tugagikorwo tukimenyithio ni team ya cheza nigetha tuhote gukorwo tugikwanirira muhotani wa cheza bonus ya 10,000 our very own patron Dr. James Murithi wa Kang'ara patron wa mashabiki ma Kenya na diaspora atuthomithini wa Korintho wa keri 15 okay tucokerie ngai ngatho ni undu wa kiheo giake gitangi katia gitangi gereka okay unspeakable gifts unspeakable gitangi taririka Akorintho wa keri 15 okay tucokerie ngai ngatho ni undu wa kiheo giake kia muoyo gitangigerereka kiugo kiheo giake gitangiugika yakwiraga kugika na ciugo uria gitarie amen gitagigereka okay amen ni mwega hindi ciothe amen good morning Jeff atigaria kiria otai muthe dekira very sharp thank you very much muthe dekira inganisha sitawa inganisha na kapwa good morning asante sana morning mko sawa tuko salama Jeff nikorekereria all right good have a good one thank you mukigena muthenya mwega asante dida koro hakuina mundu rekira thuti
ndikimenya ringanisha thuti no ngara tukiruta no wira guko kore Inooro TV no gako roma ikoje gari no muro nekiraga linganisha hadi o magana thuti pa yes Right. Ndawega. Yes. Thank you. God bless you.